Welcome sana ni mitambo ya Inoro FM. Good morning na gakunyitogeni ino ari mitambo ĩrĩa wendete haria tukuheaga uhoro na kungikinya hari kuhotekeke tukagutha nginya itoimite irima. Good morning once again. Ni hari twa jitagwo mucwe na ndi haha handu-ini ha Jeff Kuria rodomwe na Nyox na gitumine tondu muthenya wo muthi kwina mugithi munene muno wa Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa. Wagwo ni gukorwo guku muthenya wo muthi ni gukorwo kuo muthenya wa rucio na ngayenda Friday no gagikorwo ndikuo nigetha nawe hari uri wewe kuria mwena wa Nyandarua, kuria mwena wa Laikipia, kuria mwena wa Nyeri, orana kuria mwena wa Kirinyaga, mugithi ni ugukorwo ugiuka kou wa Jipange na View sasa odo mwena matora mage. Good morning. Nigukiri maundu tugukorwo tukimurika muthenya wa muthi ni tugukorwo na uria wari governor wa kuria mwena wa Kiambu gwitwo Mr. Nyoro. Ni hindi yo kwehanda kuma thaa imwe na nuthu no riu mahinda-ini maya ni hindi tugwikorwo tukimurika mamwe mamo. Gatheti no tukumurika. Gatheti ya Nation yandikitwo na ndemwa nene, Kira link to State House. Uyu ni mundu uri ororagire muborithi wa State House. Rugano ruru ni tukuruhinyia na njira njega nigetha tumenye uyu arari una harathire atia. Gatheti ya The Standard, Duale Bule in Chief. Uyu ni mundu wa kuhahithia andu aria angi riu akinyite handu akahahithia abunge riu agetwo Bule in Chief. Uyu ni Duale. Gatheti ya Taifa Leo na wera murikoro maundu tamaya drama bungeni ni uria kurathire muthenya wa ira kuria bunge na ni ndeto irari na kiha muno makiria. Maundu megie mathako namo ni tukwendwo tukimamurike. Ni kuri airetu eri a Kenya macaguritwo gukorwo no makorwo mari athaki aria ega muno thiine wa thi. Aya ni ateng'eri eri hari Beatrice Chebet na Faith Kipyegon oro undu umwe na athaki aria angi thiine wa thi. Na ndio niki kiratuma nyone ta gikombe giki katande twene gukorwo igiuka guku bururi-ini wa Kenya. Haha ni ndirona ithuĩ twina munyaka muno tondu ateng'eri aya itu eri ni makoretwo magika wega. Ungikorwo hari uri no ukorwo hihi hari undu ungienda ukorwo kimenyithia. Namba itu ni 22989 22989 niyo namba itu ya SMS. Good morning. Riu umuthenya wo muthi ari muthenya orote riengi ni wega ngorwo ngikwira ni kuri maundu ma mwanya muno ma ukorwo makihanika na ni kuria mwena wa Nyandarua. Mugithi witu wa Jipange na View sasa ugukorwo ugithie kuria mwena wa Nyandarua na ni ugukorwo kianjia haria hetagwo Magumu area yo uguthie uguo gerere kuria gwitagwo Jafine uthie nginya kuria Nyahururu. Ni wega ngumenyithie niki kirathi na mbere. Jipange na View sasa ha ni hari ukoragwo ukioya thimu yaku uri orotoro tari ungiko witoro thaici no ukorwo kionera ng'ano njega muno cia ng'ano njega ugakorwo kionera thimena njega muno na iguru ri oguo ri gutikirio na iheo ha turari horo wa ciringi 50,000 oro kiumia ciringi 500,000 tari hari mundu uraheirwo 500,000 ira kuma kuria Kirinyaga. Riu tungikianjia oya thimu yaku uguthie hari paybill number mugithi ugiuka. Paybill number ni 724177 724177. Account ni namba yaku ya thimu. Wona warikia gwika uguo ciringi nacio ni 50 weka uguo riu no kuga mugire wa wetereri hi wahota gukorwo ni we gukorwo ri muhotani muthenya wa muthi na rikorwo hihi na wakorwo ri kuria mwena wa Nyandarua na rikorwo wakorwo ri Kirinyaga ta muhotani haria hothe ungikorwo ri gutira makania fata ni ukorwo ni ukugeretie. Good morning.
nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia maũndũ ningĩ mega megiĩ bengi ya Equity. Nĩ gũkoragwo rĩngĩ na maũndũ mamwe ingĩenda gũkwĩra, ũgathiĩ kũgũra kĩndũ handũ. Wathiĩ kũgũra kĩndũ handũ, ũgakorwo nĩ wagũra nĩ tuge nĩ kĩrĩa gĩothe wagũra, no ningĩ nĩ ũrakinya handũ ũgakorwo nĩ ũrarengwo mbia. Ũngĩkorwo ũrĩ mũhũri wa biacara ta rĩu wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ tuge wĩna kĩndũ ta hardware, nĩ wega ũkorwo na account ya Equity. Tondũ ta niĩ ndingĩgũra kĩndũ handũ hatarĩ na account ĩno. Haha nĩ harĩa harakinya handũ ũkera mũndũ ng'ania nyenderia kĩna agakwenderia. Wona akwenderia ũkamwĩra nĩ ndĩrenda kũrĩha, no wĩna account ya Equity. Angĩkwĩra ndarĩ, amba ũtige kũgũra hau, thiĩ ũgũre ũngĩkorwo wĩna account ya Equity, harĩa hena mũndũ wĩna account ya Equity. Nĩkĩ gĩtũmi? Gĩtũmi nĩ tondũ ndũkũrengwo oro na ndururu. Wahota gũthiĩ kũgũra thururu, ona rĩngĩ ũthiĩ kũgũra bataraitha, rĩngĩ wahota gũthiĩ kũgũra mbembe cia kũhanda, wĩna account ya Equity, gũthiĩ Equity ndũkũrengwo na ndururu. No account ya ũkũhe ũmwĩkĩrĩre mbia hatarĩ kũrengwo oro na ndururu. Nawe we mwene nduka-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrakorwo ũgĩka ũguo-rĩ, mbeca ciaku irakorwo ikĩiga bengi. Koguo na ndũgũtinda ũgĩtwara mbia bengi. Maũndũ maya magakorwo me mahũthũ mũno. Na Equity nĩ marakũmenyithia atĩ gũtirĩ ũndũ wa bata ta hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ wahonokia ciringi yaku, na haha nĩho Equity marenda gũkũhonokeria ciringi yaku. Na nĩ wega ngwĩre atĩ ũngĩenda kũhingũra rĩu account, no ũhingũre wĩ harĩa ũrĩ. No kũhihinya *247* wona warĩkia ũguo ũkorwo ũgĩka maũndũ macio mangĩ kũringana na mĩtaratara. Good morning, thinacara na ndagĩka 20. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa. Ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩte kĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩrwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Ũyũ nĩ mũkana kũrĩ arĩmi. Kũrĩ na ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha maku, tĩri, ona kũiga ũgima waku wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no ũgũtwarĩrĩria hathara-inĩ nene. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma, tigĩrĩra atĩ nĩ wathoma na mbere yandĩkĩtwo kuma kwa rũhonge rwa Pest Control and Products Board nĩyo PCPB, no cigũre kuma Agrovet-inĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ mũno makĩria amu namba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega, ũkũgitĩra magetha maku, ũgĩe na magetha mega, no ũgitĩre rũciũ rwaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow/CropLife Kenya ũnyitanĩri-inĩ na PCPB. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0710447777 kana ũcerere www.aakgrow.com. Na maũndũ mamwe nĩ magĩkoragwo marĩ ma mwanya mũno. Nĩ harĩ kabũrũri kanini mũno thĩinĩ wa Africa getagwo Cape Verde. Ona ti andũ aingĩ mangĩhota gũkamenya harĩa arĩ tondũ karĩ na harĩa Atlantic Ocean, kanyamũ kanini mũno getagwo Cape Verde. Na Cape Verde rĩu nĩ karaingĩrire World Cup. Nĩ gagakorwo mwaka ũyũ ũroka gagĩthiĩ gũthaka World Cup kũrĩa mwena wa bũrũri kana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Na haha nĩho ngoria gũtirĩ ũndũ kũngĩũka twĩkĩre mĩtaratara mĩkinyanĩru bũrũri witũ ũgakorwo hĩndĩ ĩmwe ũkĩingĩra thĩinĩ wa World Cup. No gũkĩrĩ ũguo, reke niĩ thiĩ na mbere na gũkũhe maũndũ marĩa mega, no mwe wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ bengi ya Equity. Bengi ya Equity nĩ marakũmenyithia maũndũ mao mothe makoragwo marĩ mahũthũ.
Uguo nĩ kuga atia? Uguo nĩ kuga atĩ kũhingũra account no hingũre ũrĩ harĩa ũrĩ na hatirĩ thogora, hatirĩ marĩhi. Account ĩno no ũkorwo ĩrĩ ya biacara kana ĩrĩ yaku mũndũ kĩũmbe. Nĩ wega gũtigithania barathi na mwene. Ũngĩkorwo wĩna kabiacara no hingũre account ya biacara ĩrĩa ũrĩkoragwo ũkĩmenya ĩno nĩ ya biacara, no ũngĩkorwo ũraruta mbia ciaku hau no ũkairuta o account-inĩ ĩyo ya Equity ũgaciĩkĩra harĩa haku atĩ family nĩ ũkũmenya ndamĩigĩra ciringi 10,000 mweri nĩcio tũkũhũthĩra. Koguo ici ingĩ ciothe igakorwo igĩthiĩ ha biacara no ũkamenya ũrĩa biacara yaku ĩragũtwarithia. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũkoragwo na kabiacara nĩ wega ũgĩtigithũkanie haha no hingũre account bengi-inĩ ya Equity no kũhihinya *247# *247# ũkorwo ũgĩka ũguo. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, ona no ũkorwo ũkĩona ngombo, rĩngĩ ngombo cia gũkorwo nĩ ũrandandũra biacara yaku. Na haha no nyende ũngĩkorwo wĩna biacara oya thimũ yaku hihinye *247 *6#. Gũcokerere *247 *6#. Wona wakorwo ũgĩka ũguo, ngombo no ũkorwo ũkĩmĩona. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩona biacara. Haha nĩwe ndĩrenda kwaria ũhoro wa biacara. Hingũra tiru. Ĩno nĩyo ĩtagwo One Equity till number. Till number ĩno wahingũra ndũrĩkoragwo atĩ nĩ ũretio commission. Ĩhĩ nĩ till number, andũ magoka makarĩha na Equity, mbeca ikaingĩra bengi na maũndũ makahũtha mũno. Wĩna Equity na njĩra nguhĩ mũtũrĩre waku na maũndũ mothe nĩ makorwo makĩhũtha. Na haha nĩho Equity kwĩraga atĩ maugaga na magakwĩra tunafanya kazi pamoja. Equity Bank nĩ bengi yaku. Good morning, thinacara na ndagĩka 25. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira oroge toine kiamo ukanywa matari marojugwo. Tondu wakiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya ngimamenyete Inoro ni ikoragwo ritangathite tutikagirira na wataukwo ndũnatigwo na nganja. Mimi muko na bahati ya yetu advice. Tukuhungagira irwa guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Tutikagirira wa mamukira me mahiũ matanarara magagae. Muhia wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Nĩma Inoro nĩ mũciĩ wa maũndũ ma kwĩhokeka.
kuria ndirathie na mbere na gukuririkania na njira njega muno na undu ungihokeka ni bengi ya Equity. Bengi ya Equity irumagirira mundu wothe o kinya murutwo. Ungikorwo wina murutwo ni makoragwo na kandi yake, ucio ni murutwo. Ungikorwo ningi mwikiama mwichama ni wega mugakoragwo mukiiga mbia mwi hamwe, na haha niho nani ngagikwira ona mwichama bengi ya Equity no ikoragwo ho ni undu wanyu. Na njira nguhi gutire handu bengi ya Equity tigagirira ati ndunakorwo ugiteithika. Riu haha hakiri uguo ngagikwira bengi ya Equity ikiri haha ni undu waku. No ndumwe wa mwanya muno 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 ingikwira thiini wa bengi ino ya Equity ni gukorwo ati ni ukwiyandikithia uri oro hari uri. Haha ureyandikithia ugathie kana ukaingira thiini wa bengi ino kurumira *247# na warikia gwika uguo riu ugikorwo ni urenda gutransfer mbia kuma hari mundu uri ungi, tari ugikorwo mamu wanyu ari gicagi mwiri akorwo na account ya Equity, ona no akorwo na line ya Equity, no akorwo na mobile app kana ona *247#. wona arikia ukorwo ari uguo uri mutumagira mbia, wa mutumira mbia ndagukorwo akirihio kindu. Haya, nawe ndunarihio kindu, athie nduka-ini handu hena mundu wa Equity, handu hena account ya Equity, na nikio no ngwire wi muigi wa nduka kana wina nduka korwo na Equity. Wakinya hau ningi hatire nganja, ugakora ningi naho hau ndurarihio kindu. Ndiuka ni uranyita ndeto yo kwagira ati kuma Equity nginya Equity gutire handu harakorwo hakirehe thina. O uria utumiire mundu mbia, o uria rithie kugura indo nduka-ini, maundu mothe marakorwo makirehe na magakorwo makiri hamwe. Riu gukiri uguo ngagikwira maundu mothe ni mega na bengi ya Equity, na Equity irakwira ni kurumagirira hingo ciothe. Equity ni matigagirira maundu maku mothe namo ni makorwo magiuka wega. Hihi we mwena uriku macio matigakumakie tondu bengi ya Equity ikiriho ni undu waku. Good morning. Thinasara riu ina ndagika 29. Ni wega twambe tunyitanire na mundu ugwitwo Muhia wa Maina nigetha tukorwo tukimenya ni mariku atuhaririirie mathai ni maya. Kuma hau tuingire magatheti-ini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikirikia kwihanda thaa imwe ruciini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati thirikari iracoka igoti-ini umuthi gwetha mwerekera wa mugomo wa arutani university uria werekeire guturukia mweri mugima. Akenya matura-ini maroiga mugathe Ruto ni amakungĩirie wara thutha wa gucokerera thirito na atongoria kuma bamĩrĩ-inĩ cia ũthamaki kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Na ikaria kuria Nyeri marenda thirikari ya gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga imathengerie giko ciara-inĩ iria ciũmbanĩrĩire mataũni-inĩ matanagumirwo nĩ mĩrimũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Yes, riu ni thinasara na nuthu ni ngumenyithie njitagwo Mwalimu Ucwe na ndiguku mitambo-ini ya Inoro FM. Gitumi ni tondu kwina mugithi munene muno wa Inoro FM urakorwo kianjia muthenya wa umuthi, na mugithi uyu tunyitanire na Jipange na Viu sasa. Ni wega we wi kuria mwena wa Nyandarua korwo kimenya nikuo mugithi ugukorwo ukirurumira muthenya wa umuthi, na no gugikorwo githie ginya muthenya wa Jumamothi. Muthenya wa umuthi mugithi ucio ukwanjiriria haria Nyandarua, hau niho gukorwo ukianjiriria, na ni haria itura ritagwo flyover. Ni ugugithie Jabi-ini, Engineer, Mawingu. Mugithi no gukinya kuria Miharati, wa Njohi, Olkarau,
kuma Orokarau nĩ ũgũthiĩ ũguo barabara-inĩ ĩyo yothe na tũrĩhingira Nyahururu. Rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheo maũndũ ma bata mũno ma Jipange na Viusasa. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna thimũ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrorera thinema cia mwanya mũno na maũndũ mega mũno nĩmo marĩ thĩinĩ wa Viusasa. Rĩu gũkĩyandĩkithia Viusasa nĩ ũreyandĩkithia na ciringi 50 na no wĩyandĩkithie maũndũ maita marĩa maingĩ mũno ũngĩhota, na igũrũ rĩa ũguo rĩ kwĩna iheo 50,000 o mũthenya, nuthu milioni oro kiumia, na mũico kwĩna milioni 2. Ta rĩu ira nĩ ndĩronire mũtumia ũmwe wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga wetirwo ciringi nuthu milioni. Rĩu ũngĩkorwo nĩ werĩ oya thimũ yaku rĩu ngĩanjia gũthoma mohoro ũmũthĩ nĩ ũgwĩtĩrwo 50,000 ngo nĩwe wĩna mũnyaka. Thiĩ harĩ paybill number 724177 724177. Account nĩ namba yaku ya thimũ, nĩ ciringi 50. Macio mangĩ kuma hau rĩu ũgĩkorwo wĩnamo. Twĩna mũhĩa wa Maina na ngwanjia na ngathĩti ya The Standard ĩkandĩkwo Duale Bull in Chief. Ngathĩti ya Nation nayo ĩkandĩka Killer Link to State House. Ngwanjia na ngathĩti rũgano rũrũ rwa Duale nake mũhĩa nĩ akuerera hau hangĩ tũgĩcoke tũthiĩ ũguo kũringana na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Duale Bull in Chief. Rũgano rũrũ rũratwĩra muthenya wa ira kũrĩa bunge-inĩ nĩ harĩ CS ũmwe wĩtagwo Duale. Duale nĩ CS ũnyitithanagio mũno na gũkorwo akuhĩrĩirie president wa Kenya Dr. William Ruto, na muthenya wa ira nĩ aretĩtwo kũrĩa nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩmũrĩkaga maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩkĩ kĩratũmĩte etwo? Kamĩtĩ ĩno ya bunge nĩ ĩrarĩkirie gũkorwo ĩgĩthiũrũrũka kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa gwetha kĩrĩa gĩtagwo kana nĩ ũndũ wa fact finding mission, nĩ kũrora nĩ atĩa kũrathiĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrathire kũrora maũndũ maya megiĩ SHA, nĩ ĩrakorire wa mbere kwĩna kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kwaga ũtheri harĩ mĩtaratara ya kũrĩha. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ĩrakora gũtirĩ na ũtheri mũiganu harĩ mĩtaratara ya kũrĩha. Namba 2 nĩ harĩ kĩrĩa gĩtagwo pre-authorization. Haha nĩ harĩa ũtanaheo ũtungata wambaga gũkorwo nĩ wetĩkĩrwo. Rĩu mĩtaratara ĩno nayo ĩgakorwo ĩna thĩna mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ system ciao nĩ kũrĩ hĩndĩ iraga kũruta wĩra. Ũgakora atĩ mũndũ nĩ akwendaga gũkorwo agĩthondekwo no system ĩgakorwo nĩ egucia mũno, mũkerwo mwambe mweterere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ gũtikoretwo na capacity building. Andũ arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra SHA ona rĩngĩ matirakorwo makĩmenya maũndũ mamwe marathiĩ atĩa. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kamĩtĩ ĩno ĩgakorwo nĩ yathire na ĩkĩona maũndũ macio meho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ harĩ mbia ciĩtagwo Facility Improvement Fund ciumaga gwa SHA. Ici nĩ iria iteithagia mathibitarĩ gũthiĩ na mbere makĩongagĩrĩra, na kũratuĩkire kana kamĩtĩ ĩno yathiĩ mathibitarĩ-inĩ ĩrona ũndũ ndũthiaga na mbere. SHA rĩngĩ nĩ yaruta mbia iria ciĩtagwo Facility Improvement Fund. For example, thibitarĩ ĩyo ĩ hau hanyu nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuongererwo na thiĩ na mbere na kũgacĩra. Mbeca ici ciakinya kaunti nĩ irakorwo ikĩdaivatwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩna inadequate civic education. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoretwo kana ithuĩ tũrĩ ta Kenya nĩ ithuĩ tũrigitagwo kũgerera mũtaratara wa SHA, no tũtirĩ na ũmenyo mũiganu ũrĩa SHA ĩrutaga wĩra, na SHA ĩteithagĩrĩria mĩrimũ ĩrĩkũ na ĩteithagĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ, na nĩkĩ gĩtũmaga tũrĩhe mbia cigana ũna. Maũndũ macio mothe maroneka. Rĩu andũ aya nĩ marendaga gũkorwo atĩ nginya andũ arĩa metagwo vulnerable groups nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa SHA, na maũndũ megiĩ dispute resolution. Atĩ hangĩgĩa na gathĩna thibitarĩ ĩno yuge nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, kana ona we wĩ mũrwaru uge nĩ ndĩragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩhwo, kũringana na gatiba, kũringana na watho nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũrĩa mathĩna maya mangĩeherio. Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ ma gũtuĩka ogo nĩ ta ambulance.
rĩngĩ hĩndĩ ũrarutwo thibitarĩ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gwakorwo ambulance itirarĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ referral services ogo nĩ ũrarutwo thibitarĩ ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ gwakorwo kwĩna mathĩna. Rĩu rĩrĩa ndeto ĩno ĩrokire thĩinĩ wa mbunge, CS ũrĩa ũkoretwo ahutanĩtie na ũrigitani wĩtagwo Duale nĩ arerirwo maũndũ maya nĩ ma mwanya mũno na nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio. Deputy chair wa kamĩtĩ ĩno nĩwe ũramwĩrire, ona kiugo nĩ kiugaga come let us reason together, twarĩrĩrie twĩ hamwe. Nake Duale arerwo reke tweherie formalities, maũndũ marĩa makuga atĩ act yugaga, tumũrike maũndũ kũringana na ũrĩa mahana. Hau niho Duale araugire we ndangĩruta wĩra na njĩra ĩyo. Maũndũ marĩa aretĩtwo gũka kwarĩrĩria nĩ mwakwarĩrĩria na nĩmo andĩkĩirwo thĩinĩ wa briefs. Njũkanĩrĩro hau nĩho eragĩũkire akĩrwo ĩhĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tiga gũkorwo atĩ wĩrũmĩtie, reke twarĩrĩrie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũtige gũkorwo tũkĩhitha igũrũ rĩgiĩ mawatho, rĩu twarĩrĩrie mathĩna marĩa mena mũingĩ. Ararega na hau niho aranjĩrĩirie gũkorwo agĩikia mĩario, kũragĩa na thogothogo, kũragĩa na thigithigi na kũragĩa na thĩna mũno. Mũmbunge ũmwe ũramwĩrire maũndũ matingĩkwo na njĩra ĩrĩa gũkorwo akĩenda nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kitutu Chache etagwo Anthony Kibagedi, na arakorwo akĩra Duale ndagũka gũkorwo akĩhũthia ambunge, tondũ Duale nĩ arakorirwo akĩarĩria mbunge na njĩra ĩtarĩ njega. We akiuga atĩ akoretwo athurĩtwo maita mana na andũ amwe na maramũria ciũria nĩ andũ a gũthurwo rita rĩmwe. Na arauga atĩ we nĩoĩ standing orders na njĩra njega na ndagũkorwo agĩcokia kĩũria gĩtarĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa we andĩkĩirwo. Rĩu nĩ kũrakĩgĩire na thĩna mũnene mũno kũrĩa bunge, ona bunge maroimũrũrũka handũ maratiga oro abunge atatũ, na abunge aya atatũ nao ũmwe wao nĩ arakorirwo akĩũria Duale kĩũria, ũyũ etagwo Madam Muge. Madam Muge nĩ arerire mũndũ ũgwĩtwo Duale ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria ciũria imwe, tondũ Duale aroririe kwĩna quorum ya kũnjũria ciũria. Rĩu haha nĩho harakĩgĩire mathĩna matiganĩte na kũrakĩgĩa na thigithigi ĩno ĩreumĩririe nĩ kũrĩa bunge mũthenya wa ira. Rũgano rũu nĩruo ndĩrona thĩinĩ wa The Standard, nake Mũhĩa wa Maina rĩu atũtware ngathĩti-inĩ ya Nation oro ũndũ ũmwe na Standard kũringana na ng'ano iria ikĩrĩ ho. Thengio mũno mwarimũ na mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩyo tũkũmũrĩka, ona ngathĩti ya The Standard rũgano rwa mũndũrũme ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũhũra kana kũratha akĩhũthĩra mũgwĩ abitha wa GSU harĩa thingira-inĩ wa Iregi Gate D. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation tũkĩambĩrĩria nayo ĩroiga mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Kĩthuka Kĩmunyi nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa mahĩtia ma kũraga abitha wa rũhonge rwa GSU na aramũrathire na mũgwĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa iyo, kwarĩ mũthenya wa Jumatatũ rũcinĩ. Kũrerĩkana abitha ũrĩa ũroragirwo aretwo Ramadhan Matanka nĩ mũriũ wa mũndũ ũmwe warutaga wĩra thingira-inĩ wa Iregi. Kũrerĩkana ambĩrĩirie kũingĩra kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi arĩ ũmwe wa gĩkundi kĩa andũ arĩa matheragia mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta o mwaka-inĩ wa 2019. Akoretwo ima thĩinĩ wa thukuru wa secondary na hĩndĩ ĩrĩa agĩthire kũu gũtheria nĩrĩo mamenyanire na mũndũrũme ũretwo Kĩthuka Kĩmunyi ũrĩa aracokire gũkorwo akĩmũraga. Thutha-inĩ mwanake ũyũ ũretwo Ramadhan Matanka arĩ mũruti wa wĩra wa gũtheria. Kũrerĩkana mũthenya ũmwe mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ oigire andũ arĩa gatagatĩ-inĩ gacio matheragia mũndũ ũngĩenda kũingĩra mbũtũ-inĩ ya borithi oe guoko igũrũ, na mwanake ũcio gwĩtwo Matanka nĩ ũmwe wa arĩa moire guoko igũrũ na magĩthiĩ kũrĩa kwa GSU gũgĩthoma mwaka mũgima. Aroimire kũrĩa kwa GSU mwaka-inĩ wa 2021 na araheo wĩra wa kũrangĩra kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Wĩra wake ndũrarĩ mũritũ, ũrarĩ o wĩra wa gũkorwo akĩrora andũ arĩa maraingĩra oro hamwe na ngari gũtigĩrĩra itikuĩte matharaita. Kũrerĩkana makĩmenyanĩire kũu, ona gũtuĩka ngathĩti ĩno ndĩrĩ ĩratũmenyithia wĩra ũrĩa Kĩmunyi arutaga arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi.
na muthenya wa Jumatatu rucini nirio Kimunyi mundurume wa miaka 56 oimire gwake kuria mwena wa Makueni agiuka na akora muthigari uyu ni athire oro haria ararutagira wira gate D ya thingira wa Iregi. Ngathĩti ĩyo igona rĩtirarĩ rita rĩa mbere nĩ arokaga ho kaingĩ na magakorwo makĩaria. Muthenya ũyũ kumũraga wa Jumatatu kurerikana Kimunyi okire akuĩte kamũhuko kairũ na thĩinĩ wako niho kurerikana niho ekĩrĩte ũta na mĩguĩ. Harĩa thingira-inĩ wa Iregi ũngĩhetũkĩra ho nĩ hakoragwo na kabuthi kana kanyũmba karĩa thigari ciũaga riũa kana mbura, na niho makorirwo magĩikara thĩ na mwanake uyu uretwo Matanga. Mekwario ndagĩka cia kinya 20 makĩrĩaga iregeca na gũtirĩ mũndũ akĩmenyaga maragia ndeto irĩkũ. Na thutha-inĩ nĩkuo ngathĩti ĩrakiuga hĩndĩ ĩrĩa runake harĩ ngari yokaga kũingĩra thingira wa Iregi mathire kũmĩrora, nĩrĩo mũndũ ũrũme ũretwo Kimunyi acomorire mũguĩ agĩikia wa mbere ũkĩhĩtia Matanka, no wa kerĩ ũkĩmũthecera mbaru-inĩ na ũgĩtonya ngoro-inĩ yake na ũgĩkorwo akĩgwa thĩ. Arunake nĩrĩo mokire makĩmuoya na magĩteng'eria mũĩkũĩrwo ũyũ wa njũragano makĩmũikia ngono. Mũthigari ũretwo Matanka nĩ acokire gũkuthũkio kũrĩa thingira-inĩ kana thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kuma kũu thingira-inĩ wa Iregi, na mahinda manini agĩcoka kũrwo nĩ muoyo wake. Rĩu mwĩkũĩrwo wa mahĩtia ma ũragani nĩ aratwarirwo igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra mũthenya wa ira, na igoti nĩ rĩraheire maabitha ũthuthuria DCI thikũ 14 makorwo makĩmũhũnga mahũri atanacoka gũkinyio igoti-inĩ. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatano o ũhoro wĩgiĩ gĩko gĩkĩ kĩa ũragani na gĩa kũguoyohia harĩa thingira-inĩ wa Iregi iratwĩra mũndũrũme ũyũ ũretwo Musiemi oimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kathiani mwena wa Makueni. Ambĩte akandĩkwo wĩra wa mũkawa kũrĩa mwena wa Mombatha, mũkawa wa Riri. Acoka atiga wĩra ũcio mũkawa-inĩ agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Wote na akĩambĩrĩria kamũkawa gake ka mbere akĩhinga, agĩcoka akĩambĩrĩria ga kerĩ na agĩkorwo agĩkahinga. Augaga atĩ nĩ mathĩna ma ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũtararuta wĩra, no kũrerĩkana andũ arĩa mamũĩ na andũ a bamĩrĩ yake maroiga nĩ arakoragwo arĩ na thĩna wa meciria. Rĩu kũrĩ ũmwe wa nyũmba yake mahoete thirikari ĩmũrekererie makiuga ararĩ na moritũ ma kĩmeciria na hihi kwaya gũkorwo nĩkĩo kĩratũmire akorwo akĩgera njũragano, agĩtabania njũragano ĩno. Karatathi ga gatano nĩ ũkũmũkora ahũrĩtwo mbica haha hĩndĩ ĩrĩa arakinyirwo igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra rĩa mũcithania wĩtagwo Christine Njage, na maabitha DCI maroiga nĩ megũthiĩ moe mbica cia CCTV kuma harĩa thingira-inĩ wa Iregi nĩguo makorwo magĩkinyanĩria ũtuĩria wao igũrũ rĩgiĩ njũragano ĩyo ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatano ka ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation. Twambe tũthiĩ ngathĩti ya The Standard hanini mwarimũ o rũgano-inĩ rwĩgiĩ njũragano ĩno ya harĩa thingira-inĩ wa Iregi. Kũrerĩkana maabitha arĩa marutaga wĩra mũthenya ũcio, abitha ũcio ũretwo Matanka oragirwo, nĩ makorirwo makĩraria wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta, tondũ kũrerĩkana itharaita rĩrĩa rĩarehirwo rĩretwo primitive nĩ matharaita marĩa mahũthĩkaga mĩaka ya tene. Gũkorio kĩũria okire atĩa akuĩte ũta na mũguĩ na agĩtĩkĩrio kũingĩra thingira wa Iregi, na mũico agĩkorwo akĩgera ngero ĩno. Abitha ũrĩa ũroragirwo nĩ wa mĩaka 30 na arĩa mamũĩ maraiga ndararĩ mũndũ mwaria mũno na ararĩ o mwana wa mũmwe wa bamĩrĩ yake. Nĩ arakorirwo akĩhurũkio mũthenya wa ira kaburi-inĩ cia Gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Kajiado, no postmortem kana gũthũrimwo kwa mwĩrĩ wake nĩ kũrekĩkire kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na kũronania mũguĩ ũrĩa arathirwo naguo waingĩrĩire mbaru-inĩ na ũkĩhutia ngoro rwere rũmwe na gũcũngĩrĩra gĩkuũ gĩake hau. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra mũndũrũme ũyũ mũragani arerĩkana oimire o kwake mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ, nĩguo mũtumia wake aroiga atĩ ageririe kũmũhũrĩra thimũ ndamenyire aumire kwao Makueni mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ, ahũrĩrwo thimũ ndoire na nĩkĩo gwagĩcokire gũkũrĩkana nĩ acokire gũkorwo akĩgera ngero. DCI nĩ marathuthuria mbica cia CCTV cikĩonania ũrĩa njũragano ĩno yakorirwo ĩkĩhanĩka, no nao andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ magĩtongorio nĩ mwarĩ ũretwo Anne Muoki nĩ maroiga baba wao nĩ arakoragwo arĩ na thĩna wa meciria na arĩ na mũndũ ũrarĩ na matũkũya maingĩ mũno o kuma tene. Kũrerĩkana kuma kwao kũrĩa itũũra-inĩ rĩtagwo Kalawa kũu mwena wa Makueni ndarĩ mũndũ ũramũragia kĩũria. Nĩ andĩkĩtwo wĩra wa mũkawa Mombatha, agĩcoka agĩtiga akĩiga tũmĩkawa twake kũrĩa mwena wa Makueni, na kũrerĩkana ahingire mĩkawa ĩyo kũringana na mwarĩ ũretwo Anne Muoki
nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩcongoirana na andũ arĩa mokaga kũrĩa kamũkawa-inĩ gake mũico agĩkinya kũhinga tũmĩkawa tũu twĩrĩ na kũrakĩrĩkana rĩu maroiga nĩ arakoragwo arĩ mũndũ ũrarakaraga na ihenya na mũndũ ũtarendaga kũũrio kĩũria nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩyo ya kũguoyohia. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ ka 4 na karatathi ga 5 ka ngathĩti ya The Standard. Na ihenya mwarimũ njĩtĩkĩria hutie rũgano rũngĩ ndona karatathi-inĩ ga 3 ka ngathĩti ya Nation rwĩgiĩ Akenya arĩa makoretwo magĩtũmwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia gũthiĩ kũrũa na thigari cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine. Heo rũgano rwa mwanake ũretwo Kevin arutaga wĩra na GSU cia Kenya. Oimĩte kũrĩa mwena wa Rift Valley na kũrĩ mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ ũyũ nĩ akorirwo akĩoha thabarĩ agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Rĩtwa rĩake ti rĩu rĩretwo Kevin no nĩ kũhithanio rĩhithanĩtio na nĩ arĩtie na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na njĩra ya thimũ arĩ o kũrĩa kambĩ-inĩ ĩmwe kũrĩa marateithĩrĩria thigari cia Russia kana mbirarũ kũhũrana na thigari cia Ukraine. Mbara ĩno nĩ yoete makĩria ma mĩaka 4 na mũndũrũme ũyũ Mũkenya aroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa athire kũu bũrũri-inĩ wa Russia ararĩhwo mũcara wa ciringi 316 o mweri. Aroiga mbeca icio ndangĩciona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na roiga wĩra ũrĩa mũnene marutaga ti mbara gũkorwo marĩ harĩa mũhari-inĩ wa mbere, ĩndĩ nĩ gũkua irio magatwarĩra thigari cia Russia kana mbirarũ na ningĩ gũkorwo na magĩkua mĩrĩ ya mbirarũ iria ciakorwo ikĩũragwo kũrĩa mbara-inĩ. Kwao rĩrĩa ararĩ gũkũ Kenya nĩ ararutĩte wĩra gũtũmwo kũiga thayũ Tana River, Baragoi, West Pokot, Turkana gatagatĩ-inĩ ka Kũngĩ na mũhaka-inĩ wa Kenya na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia. Towe wiki hena Mũkenya ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa Kasarani aroiga aheirwo wĩra akĩrwo nĩ agent ũmwe nĩ ekũmũtwara kũrĩa Russia akarute wĩra wa ICT kana IT agĩthiĩ tarĩki 15 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Athiĩ kũu ekorire marĩ kambĩ-inĩ na Akenya angĩ kĩhĩri na arĩa makorirwo makĩrwo nĩ megũtũmwo mbara-inĩ. Aroiga nĩ metirio thimũ ciao ciothe ona gũtuĩka yake nĩ ahotire kũhitha na aroiga mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩrĩo maraheagwo ihinda rĩa gũthiĩ gwĩka shopping na we marĩ na aruna ake atatũ makĩũra magĩthiĩ ũbarũthi-inĩ wa Kenya kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow na marahũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Aroiga nĩ arathitangire agent ũrĩa wamũtwarire kũrĩa Russia akĩmwĩrĩra wĩra wa ICT no agĩkora mbara-inĩ. Ngathĩti ĩno tũgĩtiriha ĩroiga atĩ mbirarũ cia Russia na kũhetũkĩra kũrĩ nyũmba cia mohoro cia bũrũri ũcio nĩ ikoretwo ikĩrekereria video cia andũ airũ Africans marĩ na gĩkeno mũno arĩa maingĩrĩtio mbara-inĩ na marerĩkana makoretwo makĩaria thiomi cia Gĩthwaĩri hamwe na thiomi ingĩ na marakiuga nĩ makoretwo kũringana na watho wa kũrĩa Russia andũ a kuma mabũrũri mangĩ nĩ maraingĩra maretĩkĩrio gũthiĩ mbara-inĩ nao atumia ao na ciana ciao na aciari ao no macoke maheo ũraiya wa bũrũri ũcio wa Russia. Ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũkaru Korir Sing'oei yugĩte kũrĩ na Akenya 29 maingĩrĩtio mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia na amwe nĩ merĩka kũnyitwo nĩ mbirarũ cia Ukraine na makĩherithio na njĩra nene. Mwarimũ, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũthomera mohoro na njĩra njega atĩ wauga kũrĩ andũ maratwarwo Russia makonganie mĩrĩ ĩrĩa yarathwo marakua mĩrĩ na gũtwara irio. Nĩ mwanake ũcio ũretwo Kevin ugĩte ũguo na mũcara rĩ mweri 316,000 nĩ ũguo. Rĩu nĩ rũgano rwa mwanya mũndũ ndangĩmenya ũrĩa kwamba kwaria tondũ mawĩra nĩ makĩagire na mangĩtuĩka nĩ makĩonekera kũrĩa thĩ ya Russia no wega na nĩ wega mũno mũno Mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũtwara ngathĩti-inĩ na njĩra njega. Rũgano rwa mũthia rwĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Mũthenya wa ira nĩ kũrĩa bunge nĩ kũreumĩrĩrie ndeto ya mwanya mũno. Nĩ kũrarĩrĩirio atĩ mathukuru me handũ haceke nginya gũkĩra rũrenda. Mathukuru maya minister kana CS ũrĩa ũhutanĩtie na gĩthomo wĩtagwo Julius Ogamba nĩ augĩte nĩ magũkorwo makĩneo capitation kana nĩ magũkorwo makĩneo mbia nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mathukuru marĩ gweterera na rĩu nĩ kũhinga marahinga mbia ici itarĩ cioima. Igũrũ rĩa gũkorwo nĩ kũhinga marahinga na mbia itarĩ ciroima kwĩna thĩna ũngĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ kĩgeranio nĩ gwĩkwo kĩrekwo gĩa standard 6 kĩa form 4 na gĩkĩ kĩngĩ kĩa grade 9. Igeranio icio tondũ irekwo mathukuru matirĩ na indo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ira ambunge matongoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ, nĩ kũrĩ Junet Mohamed, nĩ kũrĩ ambunge angĩ marakorirwo makiuga ona mũbunge wa kũrĩa mwena wa Kilifi North wĩtagwo Owen Baya
gutingikorwo gugithie tondu CS ni akorirwo akiuga ati mathukuru ni makorwo makineo mbia na ari bunge-ini kiumia kiu kirathirire na akiuga ciumia igiri thiru na akiuga ni makorwo makineo mbia. Nake speaker wa bunge ya kibururi etagwo Moses Wetangula araugire kuringana na uria kuri ungikorwo no uhote gukinyira Jesu we mwenyewe hatire bata wa gutinda ukiethana na John Mubatithania. Na arauga ati CS o erehe bunge umuthi ni thaa 9 nigetha ataririe a bunge ni thigithigi ya muthemba uriku ino mwinayo mutarahota gukorwo mukiriha mathukuru. Ndeto ino ni tukumieterera muno ati thukuru itire na mbia, githomo ni kuhingwo kirahingwo, ni kuratwikire ati gutiri undu kungiuka ministry ikorwo iratara ciana iria inacio mwaka mugima. Hihi haha harakorwo hagithia atia? Good morning, ni thaa imwe riu yatigaria ndagika 7. Mugambo wa murimi ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima munda waku ukorwo no aike mo geia uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku Karuso na Karuso igicugu guku nikuo twi na murimi na murimi uyu arimaga kahua hamwe na indo ingi. Uyu ni murimi wa mwanya tondu urimi wake ndaurimaga na itheru nake amukira muthingi wa urimi. Ndagutuma thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 wambe wone urimi wake. Alitwanjita wa David Githenji ndigatagathe kangiria mbuna Karuso ndi murimi wa kawa na nendukanagia indo ici cingi greens mathukuma maspinach nyanya indo icio ciothe nicio itumaga ngiyoboti wa kurima kawa na kio. Githenji mwaka muthiru wari na kilo cigana cia kahua? Mwaka muthiru ni ndari na kilo 15,000 ni twaribitwe wega tondu wari twaribitwe na 143 kundu gwitagwa Thirikwa na ndarora ugu ngona mundu angeruta wira na kio makiria mogu no gugia mbia kawa ni ko mwiso woboro ungingira ku na wibithio ku mwiso no gukorwo ina mbeca njega ndiuma kawaine ingo ciothe ono ngimburira thimu kongoro kawaine ona ndaumira nyumagira ranji ngacoka kuo na ni njo itina ciakwa ciothe mathina macio kiwa kingikorwo gigitanika rogu ni menyaga kiu ni kigunyo koguo riu ngoragwa ngimenya na ni kabingore karenda kugubirwo bingore karenda bataraisa uguri kamenyaga mathina makwa ni ariku. Ni waigua mwaka muthiru ndagite kilo 15,000 cia kahua na makiheo na ciringi 143 kuria twaraga na njira nguhi. Uyu ni amukidie ciringi milioni 2 kuma mugunda na wenda kumuona wira wake wi hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023. Mwaka muthiru ni ndari na kilo 15,000 ni twaribitwe wega tondu wari twaribitwe na 143 kundu gwitagwa Thirikwa na ndarora ugu ngona mundu angeruta wira na kio makiria mogu no gugia mbia kawa ni ko mwiso woboro ungingira ku na wibithio ku mwiso no gukorwo ina mbeca njega ndiuma kawaine ingo ciothe ono ngimburira thimu kongoro kawaine ona ndaumira nyumagira ranji ngacoka kuo na ni njo itina ciakwa ciothe mathina macio kiwa kingikorwo gigitanika rogu ni menyaga kiu ni kigunyo koguo riu ngoragwa ngimenya na ni kabingore karenda kugubirwo bingore karenda bataraisa uguri kamenyaga mathina makwa ni ariku. Bwana Githenji aria na mundu wi guku Gicugu uria ndingira mundu uria wi guku Gicugu angikorwa ena bandu tuo ba kurima kana mugunda ucu ni plain kana wina kaua ubaririe mugunda ucu ubande kaua ungibanda wega ni miaka 2.5 kana 3 muno tuthiete muno miaka 3 wanjie gutua kaua mundu ucu no akorirwe mundu kiguta ikorwo wina bandu ba kurima ni wagirwe ni ubarutire wira ne benya ubande onakwa ni kuota onakwa ni ithi wikira itina ciaku ira irengera bautha-ini wa no kini na miaka yaku 3 ugukorwo mundu wina mbeca. Bwana Githenji kahua ari we no uge ni gaguteithitie? Ni kandeithitie angikorwo ndi na ciana ici ithomithitio ni kaua angikorwo ndi na kindu gigwitwa karoni tondu kaua kau no kondiaga ngoca karoni nako karoni kau ndiriribirwo ni kaua na ndirenda gwikira kio makiria mogu tondu ugu ndirite ndirenda gwikorwo ndi mbere makiria mogu oguku handite kahua
ena indo ingĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ngĩ-maintain gũkorwo ndĩ gũkũ mũgũnda nĩ atĩ bingo ndĩrarĩma kaũa, nĩ ndĩrarĩma maspinaci makwa, nĩ ndĩrarĩma mathũkũma, nĩ ndĩrarĩma tũnyanya, koguo marigĩrĩrio moboro ngiumĩra ndiumagĩra moko matheri, nyumagĩra ndĩ na kanyamũ mũbuko. Koguo na ngĩrĩma kaũa ngĩeterera mĩeri ĩno twetagĩrĩria 6 niĩ ndĩ ndakorwo ndĩ na thĩna na tondũ namo maĩ ndĩ namo na ngona maya cumba ndwe tondũ no mararĩ bwai kanjagĩrwo nĩ gũgĩkara kũu bũrĩ kuna na nafasi ya kũrĩma o kũu kaũa-inĩ. Koguo ngakorwo bingo cione ndĩ busy na ndĩrenũka ndĩte na kĩng'otore mũbuko. Ta rĩu maspinaci aya o mũthenya ndĩendaga gũkorwo ngĩendia kilo ciakwa 50 maspinaci matheri na mwando mama sukuma bando ndabota kwendia kilo 100 ndabota kwendia kilo 50 kũringana na demand na koguo ngakorwo ndĩ mũndũ wĩ mbeca na ndĩ na wasiwasi. Nyanya bwana Gĩthĩnji no ararĩma. Nyanya nacio nĩnĩmaga bingo cikoragwo cite mbeca no thaa ici ciĩna mbeca ndiagaga kũrĩma kwĩ mbeca na gũtarĩ tondũ nawe ndũngĩmenya bingo ĩrĩa ciĩna mbeca kana rĩrĩa itarĩ. Koguo ngoragwo ndĩ bingo ciothe kũrĩma nyanya ona bingo ita mbeca no nyenũkaga na kĩndũ ndĩndenuka ndĩte kĩndũ tondũ na ndĩngĩaga kuona mbeca kĩmera kĩu kĩngĩ ngũbanda na no ngona kĩndũ. Koguo ndĩrendaga kũrĩma nyanya bando. Nĩ wega kuga gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta maĩ na mũno maĩ ma project. Tuna maĩ ma project yĩtagwo Kandio nĩ mũrandi koretwo ũtũteithĩtie mũno tondũ bingo rĩa tũrabũthĩra mayacu na kũba ng'ombe kũnyua mayacu no tũrarĩma namo, so nĩ maĩ matũteithĩtie na nĩmo matũmĩte rĩu tũkorwo gũtũbia. Bwana Gĩthĩnji aria na andũ a gĩcũgũ rĩngĩ. Mũndũ wothe wĩ gũkũ gĩcũgũ Kĩrĩnyaga gĩkĩ gitũ na ona bandũ ba kũrutĩra wĩra tiga no ũkorirwe wĩ mũndũ kĩgũta nĩ kũrega ũregete gwĩkĩra mbeca mũbuko tondũ ũngĩingĩra kũu mũgũnda mbeca ciĩ kũu mũgũnda na nĩ umĩra ndagĩka ya mũico wĩna mbeca rĩu no ngono ũkorirwe wĩ kĩgũta especially wĩna bandũ ba kũrutĩra wĩra wĩna mũgũnda na maĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ una mbeca throughout. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ ũndũ wa wĩra wake mwega kũndũ ararĩma kahũa na akahota kũrĩhwo ciringi cia kinya mirioni 2 njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkũnũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo 3 ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa kahũa ona to gũkũ Karuco gĩcũgũ no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karuco ĩ gĩcũgũ njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyĩtie 150 ni ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndarire mũndũ kwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Yes, good morning. Nĩ thaa ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa irehanda na niĩ njĩtagwo Mwarimũ Mũcwe na ndĩ haha handũ-inĩ ha Jeff Kuria na Nyox nĩ ũndũ wa mũgithi mũnene wa Inooro FM. No mũthĩ ũgũkorwo kĩanjia kũrĩa flyover Jabi-inĩ wĩ engineer nĩ ũgũka mawingu mĩharatĩ ukinye nginya kũrĩa gwĩtagwo wa Njohi kuma hau nĩ harĩa Orokarau mũgithi nĩ ũkĩambata ũguo thiĩ nginya kũrĩa Nyahururu ũgerere mataũni marĩa marĩ hau ta Kasuku na Njororo. Good morning ũngĩkorwo mwena ũcio nyitanĩra na atangathi njorua Inooro FM kuma mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria arĩ ho na nĩkĩo niĩ ndĩ haha. Nĩ harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore ona Kĩmiti arĩ oro kũu. Rĩu reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩkĩo ndĩ haha nĩ ũndũ wa mũgithi mũnene mũno wa Inooro FM. Inooro mũgeni mũtare. Inooro Oroshine. Thirikari ĩracoka igoti-inĩ ũmũthĩ gwetha mwerekera wa mũgomo wa arutani university Kenya matũra-inĩ kwanĩrĩra atĩ Mũgathe Ruto nĩ amakungĩirie wana thutha wake gũcokerera atongoria a bamĩrĩ cia ũthamaki na aikaria kũrĩa Nyĩrĩ marenda thirikari ya gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga yethe kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna wa gĩko kĩrĩa kĩũmbanĩrĩire na kũmaiga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ.
Mtu anakuja hapa anatuambia tunataka prime minister, deputy prime minister, sijui ngapi kiti ngapi. Hiyo ni sawa, ya prime minister ni sawa, ya deputy prime minister ni sawa, ya wabunge ni sawa, lakini ya bodaboda na mama mboga iko wapi? Riu no tuge bwana Ruto ni atuhenirie toithio ni matwetikitie ni hacura ni mwana wa muthini mwendia wa ngũkũ agatonga no riu ni tukite kuona muthuri no warara tukungia ni twathiũrũrũka tuona ndawa ciũrĩte thito tuona madagĩtarĩ ni mararuta wĩra tuona nurses ni maratendi arwaru maromba ciama mũndũ arũwĩre rĩa gĩcagũrwo no ti atĩ ni mwena wa gũteithia Wanjikũ mwena wao mũndũ arũwĩre kĩama gĩake no ti kũrũia raia kawaida. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi Otana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a kĩndini kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu nĩ meyumĩrĩtie makĩmũrĩka gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani wa mũingĩ. Ahunjia acio makanitha ngũrani oro hamwe na arunao kuma dini-inĩ ya Gĩithĩramu maracereire thibitarĩ nene ya Thika level 5 oro magĩmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makĩrĩkana nĩ marĩgĩtarĩ arĩa makoretwo maigĩte mĩro kwa ihinda rĩracũnĩrie gũkinya mĩeri 5 kĩrũmanĩrĩrio na ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe moigĩte ona gũtuĩka kũrĩ na motungata mathararĩte nĩ marakorire arigitani magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩtangĩkĩra arwaru. Maya marahanĩka rĩrĩ nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa ma-MCA kũrĩa mwena wa Kiambu manĩrĩire mũkana makiuga thikũ 7 ciathira gavana Kĩmani Wamatangi atethete kĩhonia kĩa mũgomo wa marĩgĩtarĩ nĩ mekwambĩka ndereti ya kũmũhagũra. Moses Gige agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kũringana na gĩkundi kĩa ahunjia kuma kanitha-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, ũhoro wa ũrigiti Kiambu nĩ wĩingĩrĩtio ũteti na muoroto wa kũhũra thirikari ya kaunti ya Kiambu. Atĩ nĩ twathiũrũrũka tuona ndawa ciũrĩte thito tuona madagĩtarĩ nĩ mararuta wĩra tuona nurses nĩ maratendi arwaru. Niĩ ira ndĩrokire ndĩna thĩna wa maitho macicio maya ndĩrahereirwo gũkũ Kiambu ndĩrandĩkĩrwo ndawa na ndĩraheo na maitho makwa rĩu nĩ mega. Tumeweza kutembea wachungaji wote ambao wako mahali hapa, tumeenda kwa wards na tumeweza kuingia pia katika idara ambayo madawa ya hospitali hii kuu inahifadhiwa, na tungependa kuconfirm ya kwamba tumeshuhudia number 1 madaktari wako katika hospitali hii na si wachache na matibabu inaendelea kama kawaida. Ona atongoria a dini ya Ithĩramu matongoretio nĩ Imam Mohamed Shaiba makiuga mĩhang'o ya ũrigiti makorete igĩthiĩ na mbere ota mũtugo. Tulikuwa tukisikia propaganda ambazo kwamba zinaendelea kwamba hospitali ya Thika level 5 hakuna madaktari, wagonjwa wasio hawahudumiwi, na hiyo tukataka kuhakikisha sisi wenyewe kwa masikio yetu na macho yetu kuona kwamba serikali je wanafanya kazi kweli hawa serikali ya county, na hiyo hospitali ambapo kama hawa maneno ambapo kama yanazungumzwa ni ya ukweli. Ndio tumekuja leo tumehakikisha kwamba hawa maneno si ya ukweli, ni kwamba madaktari wako na manasesi wako wanaendelea kama kawaida yao. Naini wake ũrĩa warĩ gavana wa gatatu wa Kiambu James Nyoro akĩũria bunge ya Kiambu kũrehe hamwe gavana Wamatangi na madagĩtarĩ na gwetha kĩhonia. The county assembly needs to start to be counted. I think at this point they could also be the arbitrator to tell us the truth and bring the governor and the union together for the welfare of Kiambu people. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩu na thirikari ĩrahũndũka igoti-inĩ ũmũthĩ getha mwerekera wa mũgomo wa arutani a university cia mũingĩ na ũrĩa werekeire gũturukia mweri wa mbere. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ ndagĩtarĩ Beatrice Nyangala niwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga rĩu thirikari ĩrĩmũrĩkaga ngirimiti na aruti a wĩra kabere nĩguo gwĩthema gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire rũhonge rwa gĩthomo kĩa igũrũ. Ihinda-inĩ rĩu nake mũrunawe Julius Bitok aroiga thirikari rĩu nĩ harĩirie gũtigĩrĩra arutwo othe harĩa mekũrĩkia gĩthomo kĩa junior school thutha wa gũikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA mũthia-inĩ wa mweri wa 10 nĩ magakorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Arutwo makĩria ma milioni 1.1 nĩo mareka kĩgeranio kĩu marĩo a mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩa CBC kana CBE gĩakorirwo gĩkĩambĩrĩria. Wainaina wa Kamũkwa nĩ arahinyia ũhoro ũyũ.
Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok akiuga arutwo nĩ makũheo kanya ga gũcenjia mathukuru marĩa mangĩenda gũthomera nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mathukuru mothe nĩ magĩa na arutwo. There could be learners who want to change their mind, and we are going to open a window of about 7 days or 1 week so that learners can be able to revise their cases. Just the same way we do with COOPs for the university admission. We usually we do it in a very organized way. When results are out, we are going to give learners an opportunity to revise, and some of the schools have not been chosen. Na orĩrĩ igeranio nene irĩgĩrĩirwo kwanjia guothe bũrũri-inĩ, Bitok nĩeranĩire atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũruta mabuku marĩa mahĩtũkĩtio kũhũthĩrwo nĩ arutwo a grade ya 10 itemi-inĩ rĩa kũhotithia aciari na mathukuru kũhota gwĩbanga o tene. On the question of textbooks, we are working very closely with the KIC to ensure that we provide books on time for grade 10. We have done all the processes with the Kenya Literature Bureau and KICD, and we are confident that materials required for grade 10 will be available starting January next year. Mwena-inĩ wake mwandiki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina mĩgomo ya arutani a mayunivasĩtĩ, kiuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra gũtikũgĩa na mĩgomo ĩngĩ ta ĩyo gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ. We also promise that unlike in the past where CBAs are negotiated at the end of the cycle, we will negotiate and sign CBAs at the beginning so that we take care of the welfare of the lecturers. 2017-2022 CBA. We hope that by tomorrow, the data that will be shared will be ready to be presented in court, and we should get some guidance. Ado-inĩ ha mũciĩ wotũ ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuingire ũteti-inĩ rĩu na mũingĩ wa bũrũri na mũno kũrĩa matũũra-inĩ nĩ marutĩte mahĩtia mwerekero ũrĩa woetwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto wa kwambia gũcokia thiritũ kana gũcokereria atongoria arĩa moimĩte nyũmba-inĩ cia ũthamaki nĩ ikinya rĩũkĩte thutha wake gũkorwo agĩkuhĩrĩria kĩama gĩa KANU kĩrĩa kĩombirwo o hĩndĩ ya kuma hĩndĩ ya wĩyathi na gĩkĩrĩkana nĩ ararongoreria kũrehe thirikari nĩ mũtongoria wakĩo Gideon Moi ũrĩa nĩ mũriũ wa president wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Moi. Maya marahanĩka rĩrĩ Ruto akoretwo akĩamũka na njĩra nene atongoria arĩa ananagia ta dynasty kuma nyũmba-inĩ cia ũthamaki akiuga ũtongoria wake wa thirikari ĩno ya gatano ũkarongoreirie mũno mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Hakuna vile umaskini itaendelea kama tutakuwa tunaongelea tu mambo ya watu wakubwa. Lazima tuongelee wale watu wamevaa viatu ya maskini. Ni President William Ruto hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩyo akĩgiritithania na Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ na arĩa ananagia ta hustlers. Mtu anakuja hapa anatuambia tunataka prime minister, deputy prime minister, sijui ngapi kiti ngapi. Hiyo ni sawa. Ya prime minister ni sawa, ya deputy prime minister ni sawa, ya wabunge ni sawa, lakini ya bodaboda na mama mboga iko wapi? Nĩ ndeto ĩrĩa yamũkirirwo na njĩra nene nĩ ya Kenya arĩa mananagio ta hustlers na President William Ruto akĩiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 ĩndĩ thutha wa ihuhũkanio nyingĩ kũgũmĩra thirikari ya Kenya Kwanza, President William Ruto onekete kũnyitana na arĩa ang'ethanagĩra nao arĩa ananagia ta dynasties. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa mananagio ta hustlers makiuga nĩ makungĩirio wara kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 arĩa mahũthĩkire ta ndaraca ya gũkĩria President William Ruto ĩndĩ aiyũkia matamu ma wathani agĩcoka kũriganĩrwo nĩo. Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta. Sasa ako na familia ya Jaramogi. Leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? Rĩu no tuge bwana Ruto nĩ atũhenirie
to ithuĩ nĩ matwetĩkĩtie nĩ hacũra nĩ mwana wa mũthĩni mwendia wa ngũkũ agatonga no rĩu nĩ tũkĩte kuona mũthuri ũyũ nĩ wara aratũkungia. Ithuĩ athĩni twagĩrĩire gũkorwo tũkĩorora tũgĩikia maitho maitũ kabere na nĩgetha tũtige gũkorwo tũkĩhũthĩrwo ta ndaraca ya kũringia andũ mathĩna mao. No hoe mũno Akenya othe arĩa maratũthikĩrĩria marahũke gĩthurano gĩkĩ tũrorete maiki hakura marorete mũno tondũ nĩ tũkuagwo wana mũno nĩ andũ aya tũrathura makĩĩtaga thĩni na ti athĩni ithuĩ nĩ ithuĩ athĩni nĩ kwĩhitha mehithaga makeĩta mahacũra na nĩ mĩkora. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Twambe tũhiũke kũrĩa Rware na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa onjoria oro hamwe na ikari a matũra ngũrani marathingata thirikari ya gavana Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ikorwo igĩetha kĩhonia kĩa naihenya gĩa thĩna wa gĩko kĩrĩa kĩũmbanĩrĩire mataũni-inĩ. Nĩ ũhoro maraiga nĩ ũgwati ũramaiga hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ta wa kũharwo gatema tũrĩa tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogo. Mbica ya magigi iria iratunga maitho hari mundu wothe wagena tauni-inĩ ya Nyĩrĩ, icigo iria thirikari ya kaunti igĩte keheri-inĩ gũteagwo gĩko igĩtigwo irĩ ihuba cia gĩko gĩtarĩ kĩũnganie ciumia igĩrĩ rĩu. Tondũ na rĩu nĩ tũrahaya nĩ tũrona muona mĩrĩire rwa gĩgoka haha ũguo koguo mborera ĩno rĩ ĩgĩtũhererio tondũ rĩ andũ aitũ nĩ makũrwara. Nĩ tũraigua kwĩna risk ya korera, kwĩna incidences ciraumĩra moke ma enforce kuoerwo takataka, hatutaki kukaa kwa uchafu. Gĩko gĩkĩ rĩu kĩambĩrĩirie kũruta kĩhera kĩũru kũringana na hũri biacara tauni-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ kĩambĩrĩirie kũiga biacara ciao ũgwati-inĩ na makĩria arĩa marĩ thogora-inĩ cia irio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tauni ĩranunga mũno ona tũtirahota ona rũciũ ngakorwo ndĩ harĩa ngĩhunjia koguo ndio ũrĩa ngwĩka koguo afanya haraka atuondolee uchafu tondũ rĩu ngĩrora ngi nĩ ciambĩtie gũka na customer kagetigĩra akona tarĩ gĩko kĩo no nĩ garbage ĩrĩa ĩna thĩna. Nĩ kũrũmĩrĩra ũgwati ũrĩa ũmang'etheire rĩu marenda thirikari ya gavana Mutahi Kahiga kũhĩka kũmonganĩria gĩko kĩu gũtanatũthũka mĩrimũ ĩrĩa ĩgũthararia mĩtũrĩre yao. Tũngĩthiĩ ũguo ta thikũ ingĩ cigana ona twana tũkũhutio nginya tũkinye andũ ona tũhingithio wĩra. Ĩndĩ mwena-inĩ wake gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte gĩko kĩu kĩagĩte kũnganio kũrũmĩrĩra ũritũ ũrĩa ũrĩho wa kũgũra maguta kũgerera mũtambo wa Egypt ũrĩa thirikari nene yathĩte ũkorwo ũkĩhũthĩka kũhũra biacara na honge ciothe ciayo. Ndũngĩthiĩ kũgũra rĩu ũmũthĩ atĩ ndute mbeca ciakwa thiĩ harĩa ngũre. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie, watho wĩtĩkĩrĩtie atĩ igũrwo rĩu na EGP na nĩwe tararuta wĩra. Arĩa matũkombagĩra maguta mathiĩ na mbere gũtũkombera nĩgetha tũhote kũngania gĩko kĩrĩa kĩrĩ taũni. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũmũrĩke rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũtarĩtwo gwĩthema gũthuraga atongoria na mĩthingi ya ciama, ĩndĩ makarongoreria arĩa marĩ na cioneki ciama cia gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado. Oro rĩrĩ atongoria a mĩahũ yothe mũng'ethanĩro na thirikari nĩ marethugunda ũrĩa mekũmba ngwatanĩro iria igakorwo irĩ mbathi ciao tũkĩerekera ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Wacuka wa Kĩari nĩ araikio ũhoro ũyũ Kabirũ. Rĩrĩ ciama na ngwatanĩro cia kĩũteti irathiĩ na mbere na kũmbwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matarĩirie wagagu wao mũnene wa mũingĩ matũra-inĩ kũriganĩra, makiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria meruagĩrĩra o ene ĩndĩ matitambũraga kana kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ina bata nake, na rĩu kĩrĩa andũ magĩrĩirwo wa Kenya nĩ mamenyerere, mamenye kĩama gũtirĩ kũndũ kĩngĩtwara mũndũ. Tondũ mũthĩ ũyũ niĩ njĩtagwo Maina, ingĩingĩra harĩa njĩkĩra buruni kuma ndĩo Maina, ingĩkĩra thuti gũkorwo ndĩ Maina, kĩrĩa kĩrambatara nĩ ngoro ya mũndũ. Ũguo ciama itirĩ hĩndĩ ingĩtũteithia. Kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe tũtũrĩte tũthuranĩte, gũtirĩ tũthurana tũtarĩ ciama, tũthurana na ciama. No arora ciama nginya atongoria tũcagũraga anju matikorwo na bata na mũraia. Thĩna wao nĩ mahonie nda ciao, marĩhĩre ciana ciao macukuru, mamagũrĩre makari, mamagũrĩre property. Maromba ciama mũndũ arũĩre ũrĩa angĩcagũrwo, no ti atĩ nĩ mwena wa gũteithia Wanjikũ. Mwena wao mũndũ arũĩre kĩama gĩake no ti kũrũĩra raia a kawaida. Njikũ tuge kũringana na ũguo kwanja ciama ciĩ nyingĩ, no njuge o mũno party iria nene tuge ta 90% ya atongoria matikorwo side ya Wanjikũ
on their behalf. Ciama icio kiria riu ndirarora ni ta ihocokete cigakorwo ci somehow tribal tondu onorari gwatire coalition ni iri kuguthi nayo na mbere no tukirite twirorere atiriri manifesto ire meguturehera ni iriku tondu wamenya o kiama gioka na manifesto yakio gutire kiama kirehete manifesto tugakiona kwa irita riri ni ngiuga tweterere tuone hari andu aya meguturoria tondu nona ringi ona wenyewe ringi ni marokanirira matariirie matingienda kuhorokera kana kugwa mutego-ini ta uria maguire hindi ya ithurano cia mwaka wa 2022 makiuga riu mari cemba gutigirira ni maikia atongoria kabiru kuringana na wira uria atongoria ya marutire muingi raia ni njugiriru na riu ni tuhigite riu kiria tureka turarora wira mundu uria araruta na nituronire na kiama kiu turacagurire kiuona ni mo worst ni kiuruonda gukira iria ciothe twanathura 2022 twari na Hustler Nation iria ndari thiini wayo no riu no ngiro yo Hustler Nation nita yatukiamire Hustler Nation igithie Dynasty koguo 2027 pia ni turarora ni makako makirora Wanjiku. I think how ne tureyuria ciuria will it be real kana bando tugacoka haria twari ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro Rucini Muhia wa Maina Muthia mwiri wa kamwana ka miaka 9 karia kaguire rũĩ-inĩ rwa Thagana kuria mwena wa Kirinyaga ni urarutirwo kuma mai-inĩ hwaĩ kamwana kau karia karathomaga ngirĩndi ya 3 gatũngirwo nĩ mũtino ũcio kũrĩ mũthenya wa Jumamothi akiumia gĩthiru magĩtega thamaki na mũrata we famĩlĩ ya kahĩĩ kau agakũrĩkanĩte ta Joseph Kiarie kuma itũũra-inĩ rĩa Rũriĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia iroiga karathomaga thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karĩma na mwĩrĩ wakwa ũronekanire kilomita 5 kuma harĩa gatwarĩirwo nĩ maĩ. Riboti ĩyo ya kĩeha ya mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ kwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo Muhia wa Maina. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-inĩ nie njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrarĩkirie mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup na igũtha rĩa bao 3 gwa kĩbũgũ marĩ ũgeni-inĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Alsan Watara bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Kenya ĩronirio kanyoni wa ng'ethe nĩ imwana ici cia Cote d'Ivoire, bao ciao cigĩbungwo nĩ Frank Kessie, Yan Diamonde na Amad Diallo. Rĩu timu ĩno ya Ivory Coast nĩrĩkĩtie kwĩgatĩra tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria cigathakĩrwo mabũrũri-inĩ ma Mexico, Canada na America. Cuts inside Diallo. Diallo plays the ball across goal. Lovely first touch there, and there's the opener. And it's the captain, Frank Kessie. Lovely turn though by Kona. Leaves his marker behind him. Now Diamond uses his pace, goes past one, cuts inside. Diamond! Oh, fantastic goal from Yan Diamond. And a goal that's richly deserved for the 18-year-old. And it is Diallo. Oh, great shot. Questions maybe about the keeper, but Amad Diallo won't care. A second international goal for the Manchester United youngster. And that surely is the cherry on top now for the Elephants. First goal in qualification. Nao atongoria hamwe na arũgamĩrĩri a ciama cia mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ moritio gũka hamwe kũnyitanĩra na gũkũria mathako mategũkungia ũteti thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa mathako. Patrice Mbili no wina riboti ĩno makĩria. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ anyiti itemi mwanya mwanya a mathako mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kũrĩa maugĩte atĩ nĩ wega atongoria hamwe na thirikari ya kaunti na mũno arĩa athure kũnyitanĩra na kuona mathako nĩ maranyitĩrĩrwo na njĩra ĩkũraine mũno gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ na arĩa nĩ aingĩ matanaheirwo na iheo ici nĩgetha kuona nĩ maratharwo kũingĩria ciĩko-inĩ njũru na
kenya kwiguna kwitukira iheo ciao cia mathako. Njitagwo David King'ori, tuonete andu meku mathaka mupira mwega muno, angi matire mundu ungimamenta, uguo twagira kuhoya atiriri anake matuike andu matithia rucio twina tandi ciao ciurire nguragirwo maundu turenda maundu magekika nigetha tukona marari ihinda riri ona thengia wa athaki gukorwo magikaya iguru wa wagua iharo cia guthakira thiini wa kaunti ya Nyandarua gutire ikinya ona rimwe rikoretwo rikioyo ya kumatangikira kuria riu mathako maingi makoretwo magikomborerwo na guthakirwo thiini wa mathukuru ma muthingi na secondary hamwe na polytechnics. Gavana itu turakohe o turatumenyithirie uhoro gwa kaiharo tidia guhoya iharo thukuru-ini uthiru hara tukinyite tutigo tungithakira Giripotam Inoro mathako kuma kaunti ya Nyandarua ita coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Metupa wa mathako na Noro FM. Thae mweriu iri na ndagika 22 na ni mitambo ya Inoro FM. Niĩ ngakumenyithia oro ringi njitagwo Mwarimu Mucwe na ndi guku tondu kwina mugithi munene muno wa Inoro FM na ni njui riu wewe kuria mwena wa flyover ni uramenya kuu nikuo tukwanjiriria haria flyover ni handu hakoragwo he ha mwanya muno. Uyu ni mugithi wa Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa. Kuma haria flyover ni guthii uguo ni kugera kwa haraka. Kuma kwa haraka ni kuria Javini ni Engineer ni guthie Mawingu Miharati ni tukuingira kana turugame haria junction-ini ya Wanjohi. Kuma hau ni haria Orokarau ni kuhiuka uguo guthie mbere nginya kuria uigua gugitwo Kasuku Orojororok na muico tuingire tauni-ini ya Nyahururu. Niguthie ngikumenyithagia tondu rucio niguo tukauma Nyahururu tuthie gicagi kia Maina mairu mugwanja kwa Wanjiku tuthie uguo nginya kuria Marangi kuguo the no tugakorwo tugithie na Jipange na View sasa nigukwira atiriri maundu ni ukumenyithio wa mbere ni ukumenyithirio ground no namba 2 ha ni haria urakorwo ukiingira thiini wa View sasa ukerorera thimena cia mwanya muno na njega muno na iguru ria uguo ri ugakorwo ni uraria kindu uroya thimu yaku ugathii haria hari paybill number hau ni ndenda unyite wega 724177 paybill number ni 724177 account ni namba yaku ya thimu ciringi ni 50 ri yandikithia rimwe no wayandikithie meri matatu o muthenya tari wo muthi ni kuri mundu ugwitirwo ciringi 50,000 50,000 ina ni undu wa kuhinga kiumia o kiumia ni hari mundu uramukithie ciringi 500,000 wa kuma kuria mwena wa Kirinyaga. Thae mwe riu iri na ndagika 24 ni hari maundu mamwe ngoretwo ngiuria ni hari na gutire mundu utakuririkana bururi-ini uyu hindi guokite andu guku Nairobi na gutiamenyekire wega uria harathie magituika ni maroya andu mbica cia kimone kia ritho ha hairu ritho ha hairu niho hakoragwo hetagwo iris gutire iris ya mundu ihana ringi na andu acio no ndigwo na moyaga iris iyo magakorwo ni marakuriha no kona raini nene muno guku Nairobi ndiona ta ndona gatari haria KICC ni hau riu haha ngagikwira maundu ni ngurani na maundu ni makwenda kurorwo wega tondu tene tutiroe ndeto eno riu IBC iroiga ni irahuthira kimone kia ritho haha hari yandikithio tene kuroyagwo irore na irore makauga ati irore ni ibutikaga no kimone kia ritho oroguo gikorwo giikaire ni giikarite na ihinda inene muno na macini iria marahuthira kuringana na uria kuratuika kana kuringana na obitha uria munene wa ICT kuria kwa IBC witagwo Godfrey Ngonyi aroiga ati kimone kia ritho ni marahuthira nigetha gukorwo makiandikithia andu
Kiuria kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya arĩa mandĩkitha mahũthagĩra kĩmone-rĩ magĩtwaraga kũ kana mũthako ũcio wathiaga atĩa? Tũtirĩ twatarĩrio na thirikari ndĩrĩ yaimũkania, no hĩndĩ kwarehire kĩenji mũtĩ nĩ kwahanire ta kwarũgama, no niĩ no nyende kũmenya hihi handũ hau hakoragwo hagĩthiĩ atĩa. Ũngĩkorwo rĩu nĩ kwanjia kwandĩkithanio na kĩmone kĩa ritho-rĩ, arĩa marĩ na ũũgĩ na matuĩka maumĩte nja na magĩũka makĩoya a Kenya imone-rĩ, hathiaga atĩa? We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukira SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio. Nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container. Nie ndeciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Kuma ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, I&M Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. I&M Foundation, learning, growing, thriving. Wĩyonere mũtũrĩre wa Bildad Kagia, ũmwe wa oho wa Kapenguria, ũgĩthakwo kũrĩa Kenya National Theatre kuma tarĩki 11 o nginya tarĩki 19 mweri wa 10. Wĩgwatĩre tigiti yaku kũrĩa gwa View Tickets. Kagia, Kenya ĩrĩa ĩngĩakorirwo. Ũkĩreherwo nĩ Royal Media Services Citizen Digital. Nĩ thaa 1:27. Mũrĩmi niĩ nĩ ngoretwo ngĩingĩra ũrĩmi-inĩ, nĩ harĩ mũgũnda ndaingĩrĩte ngĩenda kwaria ũhoro wa nyanya. Hĩndĩ ndaingĩrire mũgũnda-inĩ ũcio nĩ nderirwo nĩ mwene tũtikwamba kũingĩra tondũ kũringana na ndawa iria ihũrĩtwo ndaingĩra kuo nĩ ngũnunuha, tondũ nĩ ndawa itarĩ njĩtĩkĩrie, ndawa itamenyekaga ciumaga kũ na ndawa njũru. Haha nĩ wega ngwĩre mũrĩmi, wahota kũhũthĩra ndawa njũru na icio nĩcio ithũkagia mĩĩrĩ itũ na igathũkia nginya mĩmera itũ na igathũkia tĩri witũ. Kũringana na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoragwo, nĩ harĩ rũhonge rwĩtagwo PCPB na rũu nĩruo rũthũrimaga ũhoro wa ndawa. Na ndawa ciothe iria njĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ikoragwo ciĩna mawatho na ikandĩkwo wega mũno maũndũ nĩ PCPB, nĩgetha ũgakorwo ndawa ĩrĩa wagũra nĩ ĩna ũrĩa ũngĩhota kũmĩhũthĩra. Rĩu andũ metagwo AAK Grow na CropLife Kenya manyitanĩire na PCPB nĩ marakwĩra ndũgetĩkĩre orona hanini gũkorwo ũkĩgũra ndawa iria itagĩrĩire. Nĩ ndawa cia ibango na nĩ ndawa cia ngungo. Ndawa ici nĩ iratũthũkia mũno mĩĩrĩ, nĩ irathũkia mĩmera na nĩ irathũkia tĩri witũ. Niĩ no nyende waranĩrie ũngĩgathiĩ kana watua kũgũra ndawa, no nyende waranĩrie na mũndũ na namba ĩno 0710 44 77 77. Aya nĩ AAK Grow, kana no ũingĩre thĩinĩ wa www.aakgrow.com nĩgetha wone ndeto makĩria ya ũrĩa ũtarĩgũraga ndawa iria itarĩ njĩtĩkĩrie. Weka ũguo ndĩna ma ũrĩmi witũ nĩ ũkũgacĩra na maũndũ maitũ nĩ magũka wega. Hihi nĩ ndĩronire kũndũ kũmwe mbura nĩ yanjĩtie kuura, na kũringana na ũrĩa kwarathĩtwo nĩ arathi a rĩera nĩ matwĩrĩte mbura yahota gũkorwo ĩtarĩ nene. Na haha nĩho ndĩrenda gũkwĩrĩra mbembe ũngĩhanda mbembe njega, mbembe cia mwanya, na mbembe ici ciĩtagwo haraka. Mbembe cia haraka nĩ maita merĩ, nĩ kũrĩ haraka WH101 na haraka WH301. Rĩu rĩrĩa wathiĩ nduka-inĩ wa mbere, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ mbura ĩratuĩka ti nene rĩ, tigĩrĩra wagũra mbembe ya haraka. Na ndakwĩra kwĩna haraka maita merĩ, haraka WH101 na haraka WH301. Mbembe ici cierĩ cia haraka rĩ, nĩ mbembe ikũraga na gatagatĩ ka mĩeri 2 na mĩeri 2 na nuthu.
riu haha nĩ mbembe gũkorwo yagacĩra na nĩ mbembe ĩrĩa ĩkũraga na ihenya mũno ũngĩcemania nayo. Mbembe ici nĩ ikoragwo atĩ nĩ irengitĩra mũrimũ wa gĩkware. Nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, no ũmwe ũkoretwo ũkĩgia andũ mũno nĩ mũrimũ wa gĩkware, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mbembe ĩno nĩ mbembe ĩgũgũtwara wega. Rĩu ngũrani gatagatĩ ka mbembe ici rĩ, ongorwo we nĩ ũrenda kũhanda Haraka WH101, ĩno nĩ ĩkoragwo ĩna cama mũingĩ mũno na nĩ ĩkoragwo ĩna mbembe nditũ, na mũno makĩria andũ arĩa makoragwo makĩenderio cia choma, mbembe ya kũhĩhio mendaga ĩno tondũ nĩ ĩrĩ cukari mũingĩ mũno. Ĩno ĩtagwo Haraka WH101 na no ĩkũhe gatagatĩ ka ngũnia 20 nginya 26. No Haraka WH301 nayo ĩkũraga na ihinda ta rĩu, na nĩ wamenya gũtirĩ na mbura nyingĩ kũringana na ũrathi wa rĩera, koguo nĩ ĩkũraga na ihenya oro nayo ĩkũraga ũndũ ũmwe. No ĩno ĩrĩ mbembe ndungatungu na yendaga mũno tondũ nĩ nditũ, yendaga mũno we ũrenda gũkendia na kiro, rĩngĩ ũrenda kwendia na ikonia, rĩngĩ ũrenda kwendia na gorogoro kana na mĩkebe. Ici nĩ igũkorwo igĩka ũguo. Rĩu ndĩragũtũma nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩgetha ndũgakorwo mbura kana ũhote gũthara mbura, ũthiĩ ũgũre mbembe ya Haraka. Nĩ ũgũkĩaria na mwendia wa hau Agrovet, we wathiĩ ndũkende maũndũ maingĩ, mwĩre ũrenda Haraka, nĩ agũkwĩra nĩ Haraka ĩrĩkũ njega, nĩ Haraka ĩno Haraka WH301 kana Haraka WH101, iria ihotaga gũkorwo ikĩgitĩra mĩrimũ na igakorwo atĩ nĩ irahota gũkorwo igĩkũra na ihenya mũno, tondũ kũratuĩka mbura yahota gũkorwo ĩtarĩ nene. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũri. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Wanjoroge njĩra mũrata, na nĩguo rĩera rĩcenjagia na ihenya rĩ, mũndũ angĩka atĩa agĩe na ũrĩmi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya? Mũndũ ũyũ nĩ ũtiagwo na thutha mũno nĩ maũndũ. Thikũ ici nĩguo okire mbembe cia gũkũra na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Irĩkũ icio? Mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nĩcio kĩhonia kĩa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩmi wa mbembe DKC 8033 nĩ ĩrakũhe magetha maingĩ kuma makũnia 34 nginyagia makũnia 36 harĩ o ĩka. Nĩ ĩkũraga wega kũndũ kũrĩ igũrũ kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikũraga kwa ihinda inini mũno. Ririkana kũhanda mbegũ ĩmwe harĩ o irima. Kũmenya wagĩrĩru wa mbembe cia kũhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana ũmũrĩkithie QR code ĩrĩ bagĩti-inĩ ũkĩhũthĩra app ya ũrĩmi ya Farmrise. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0741 282 467. Download app ya Farmrise thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩ ũndũ ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria.
niona niä ndärenda ndigithärio nä getha ngoro ngärera ciana ciakwa atä ira tå ronire nä mwamunda gå ikaikania nä harä Rigathi wa Gachagua na nä harä må ndå å gwä two wa igå rå rä u ndä rona ningä nä kwanjia kå gä a na mä rå rå ngano na nä mwamunda gå ikaikania nä harä a ngoria nä kå rä harä a hangä two common enemy kana no rarwo nake hasa rĩu haha mwamunda gå ikaikania reke niĩ mũtikanjikie na ndĩronire kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ kwanagĩa na njikaikanio nene mũno ngĩona mũndũ ũgwĩtwo President Dr. Ruto hĩndĩ warĩ Deputy President ageretie gũthi kwa Moi kagirio na akerwo ndaratonya na rĩu nĩ maranyitanire na mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi nigetha bũrũri kana nigetha mwena ũcio ũkorwo ũkĩhanda ũnyitithanĩtie kura ciao hau nĩho niĩ ingĩkorwo ngiuga haha naho rĩ haha ha munda gũikaikanio ha gũthiĩ atĩa gũtirĩ mwana na arĩa na ithuothe tũrĩ ikinya rĩmwe icitoka ciandirwo nĩ wanagĩkua na mũgambo muge ndugokagwo nĩkĩo kĩrumi thukia njogo makano thukia itimũ na ũmenye wagakua ho nĩ kũrĩa kĩrumi kĩa Ngai tondũ mwamunda gũikaikania gũtikanjikie haya tondũ mwamunda gũikaikania gũtikanjikie tondũ nĩ njoe ikio ikagieke nĩndigithĩrio mũcagaga Kariuki ndere ciana ciakwa nĩ wega mũno ndagĩka oro yothe rĩu kuma rĩu nĩ tũgũkorwo na ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa Kiambu tũkĩrung'a ũteti mũthuri ũgwĩtwo Nyoro no nĩ wega nyambe ngũmenyithie ũhoro wa ndawa nĩ kũrĩ ndawa njũru mũno ikoretwo ikĩhũthĩka bũrũri ũyũ na in fact thĩna ũmwe mũnene mũno tũkoretwo naguo nĩ thĩna wa ndawa gũgatuĩka atĩ nginya mĩrigo ĩmwe indo ta mĩcĩrĩ na indo iria ingĩ nĩ ikũgirio gũthiĩ thĩ cia kũnene nĩ ũndũ wa kũhũthĩrĩrwo ndawa na njĩra njũru na hĩndĩ ĩyo iragirio gũthiĩ thĩ cia kũnene andũ a thĩ cia kũu kũraya nĩ maramenya indo ici ti njega na nĩ irathũkia mĩĩrĩ no ithuĩ tũgakorwo atĩ tũtiramenya ũguo na tutire na thina kana nĩ kũrahanĩka ũguo kana gũtirahandĩka ithuĩ no tũcirĩaga nĩ wega ngwĩre we wĩ ta mũrĩmi ndũgetĩkĩre kũhũthĩra ndawa iria itagĩrĩire tondũ ndawa ici nĩ irathũkia mĩĩrĩ itũ igathũkia nginya mĩmera na igathũkia tĩri witũ na rĩrĩa tarĩu tĩri wathũka ona ũkĩcihũthĩra nĩ igũkorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkona magetha marĩa magĩrĩire nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũno andũ magũre ndawa ici nĩ gũkorwo atĩ ndawa ĩrĩa yagĩrĩire rĩngĩ ĩrauma ciringi 1000 mũndũ agakwĩra ĩno ĩngĩ nĩ ciringi 150 ũgakĩgũra ĩyo ya gũtũroga na ya kũroga tĩri no nawe ya gũkũroga tondũ hĩndĩ wahũthĩra ndawa ĩyo no rĩngĩ ona ũmĩhũthĩre na njĩra ĩtarĩ njega nĩ thĩna mũnene mũno ici nĩ ndawa cia ibango na irĩ kuo thoko-inĩ citũ rũhonge rũrĩa rũramataga ndawa ici rwĩtagwo PCPB nĩ rũrakũmenyithia rũnyitanĩire na AAK Grow atĩ ndũgetĩkĩre orona hanini kũgũra ndawa icio ũraigua cia ibango no ngĩthi wone handũ hena ndawa cia ibango no waranĩrie na namba ĩno 0710447777 0710447777 rekei tũhũthĩre ndawa na njĩra njega ningĩ nĩ wega ngĩkũmenyithie atĩ kambuni ya Western Seed Company nĩ koragwo ĩharĩirie gũtuga mũndũ kana kũrora wega mũno ũhoro wĩgiĩ mĩmera na kĩndũ kĩmwe ĩroraga nĩ kũnyihia ng'aragu na ĩna mbembe ya haraka kiugo haraka nĩ raithi mũno mbembe kũraga haraka mũno na ĩna haraka WH101 na haraka WH301 mbembe ici cia haraka ikũraga na mĩeri 3 koguo ngĩkorwo wĩ handũ na nĩ ũrenda mbembe gũkũra na ihenya mũno nĩ ya mĩeri 3 ĩyo nĩyo mbembe ĩrĩa yagĩrĩire mbembe icio na irenda handũ hena ũraihu kana altitude ngĩrora ikinyĩte ta 1200 gũcoka na thĩ na njĩra nguhĩ kũrĩa gwaraga riũa mbembe ĩno nĩ ĩgwĩka wega mũno tondũ ĩkũraga na mĩeri 2 nginya mĩeri 2 na nuthu no imagine mĩeri 2 nginya mĩeri 2 na nuthu tarĩ kũratuĩka gũtirĩ mbura mbembe ĩno nĩyo yagĩrĩire mũno ĩno ĩtagwo haraka WH101 na haraka WH301
no hande oro yothe no ino WH101 muno yendetwo tondu wa sukari muingi na nĩ yendetwo muno nĩ andũ arĩa makoragwo makĩhĩhia, na eno ĩngĩ ya WH301 nayo nĩ njega no nĩ ĩrĩ mbembe nene, kwoguo hĩndĩ ĩrĩa iraingĩra harĩa gorogoro-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda cia kwendia nĩ igũkorwo ikĩbanga wega na ũgakorwo ũkĩona mbia makĩria. Rĩu nĩ wega ngũtũme Agrovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, tondũ kũndũ kũmwe na mbembe nĩ mbura nĩ yurĩte, ũkĩgũre mbembe ici ciĩtagwo cia Haraka. Haraka WH101 na Haraka WH301. Maũndũ no marathiĩ na mbere makĩgacĩrĩte, na nĩ wega ngakoragwo rĩngĩ nĩ ndĩrakwĩra maũndũ marĩa makĩagĩrĩire mũno, na ũndũ ũmwe nĩ atĩ niĩ ndĩ haha tondũ kwĩna mũgithi mũnene mũno wa Inooro FM. Mũgithi ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo kĩanjia harĩa hetagwo flyover, ũgũkorwo Nyandarua na njĩra nguhĩ. Nĩ kwanjia flyover ũthiĩ Njabini, ona ũtanathiĩ Njabini ũkinye kwa Haraka. Kuma kwa Haraka nĩguo cio kũrĩa gwĩtagwo Njabini, Njabini ũringe ũguo ũthiĩ Engineer, hau ũhiũrie ũthiĩ nginya Mawingu, Mĩharati, nĩ ũgũthiĩ harĩa junction-inĩ ya Wanjohi, mũgithi ũthiĩ ũringĩte ũguo nginya kũrĩa Karau, kuma Karau nĩ ũgũgĩthiĩ ũguo ũkinye kũrĩa gwĩtagwo Kasuku, Njororoko, mũico nĩ kũrĩa Nyahururu, na ndeto ĩrĩa ĩ haha nĩ njipange na Viusasa. By the way, tonga hihi wĩna thimũ, handũ ha gũikara rĩngĩ ũkĩonaga indo rĩngĩ itangĩgũteithia, gwĩ thinema cia mwanya mũno gũkũ kwa Viusasa. Kwĩyandĩkithia nĩ 50 na 50 ĩyo yaku ĩrĩ thĩinĩ wa draw. No imagine draw nene mũno. O mũthenya kwĩna 50,000, o kiumia nĩ 500,000, na mũico hena 2,000,000. Rĩu nĩkĩo gũkĩna mũgithi ũyũ ũkorwo ũkĩmenya maũndũ ground-inĩ. Jeff Kuria rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo mebangĩte. Jeff Kuria kĩrĩ hau, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, na no kũragĩthiĩ na mbere na maũndũ makĩrĩ mega, tondũ Joyce wa mama nake akĩrĩ oroho thĩinĩ wa mũgithi ũyũ, mũgithi mũnene mũno wa Inooro FM. Tũnyitanĩire wega mũno na njipange na Viusasa. Nĩ ngwĩrire ũhoro wa I&M Bank. Rĩu I&M Bank nĩ ĩkoretwo ĩkĩrora na ĩkona atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka. Ũgĩkorwo mwena-inĩ ta rĩu wa gĩthomo, I&M Bank Foundation ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya rũhonge rũrũ rwa bengi ĩtagwo I&M, nĩ ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ arutwo aitũ nĩ mateithĩka makĩria. Na njĩra wa mbere nĩ ĩkoragwo ĩgĩtigĩrĩra nĩ kwagĩa na maũgĩ ma kĩrĩu, digital skills. Ta rĩu nĩ ũraiguire ira president akiuga nĩ areyandĩkithia nĩgetha president witũ akorwo nĩ agũthoma kĩndũ gĩtagwo AI. Maũndũ ta maya meho, na ningĩ no kũrĩ indo ciĩtagwo scholarship nacio nĩ ikoragwo irĩ kuo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ mathoma. Na ũcio tiguo mũico, ningĩ no makoragwo magĩtigĩrĩra arutani nĩ makorwo magĩthomithio na nĩ magĩa na ũgĩ mũingĩ makĩria. Rĩu nĩkĩo I&M Bank nĩ marakorwo magĩkwĩra atĩ nĩ maranyitanĩra nawe nĩgetha gũkorwo mĩaka ĩno magĩkũngũĩra mĩaka 5 nawe ũkorwo nĩ wateithĩka, tondũ I&M Bank maugaga is learning, growing, thriving. Na ngakwĩra ngagũtũma bengi ya I&M Bank ĩrĩa hakuhĩ nawe, ona no ũingĩre thĩinĩ wa inmgroup.com nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra nao na nĩgetha ũkorwo ũgĩthoma maũndũ mũno makĩria. Itanawariganĩrwo rĩngĩ, nĩ wega ngũhe ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra ndawa ũru. Ndawa nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩcihũthĩra na njĩra njũru mũno mĩgũnda-inĩ. Na in fact ngũririkana hĩndĩ ndathiĩte handũ Roytoktok, mũndũ akĩnjĩra kũrĩ ndawa onire yagũrĩtwo ĩkĩũraga mbũkũ. Mbũkũ ũngĩmĩona mbũkũ ya gĩthaka, kĩndũ kĩramĩũraga nĩ kĩndũ ũgwati mũno. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ nĩ tũhũthagĩra ndawa na njĩra njũru mũno, no kũna kũrĩ indo irahingwo. By the way, ta rĩu tene nĩ twa exportaga mĩciri mĩingĩ mũno, na rĩu mĩciri mĩingĩ nĩ ĩraregwo nĩ mabũrũri ma nanja, no ithuĩ yaregwo tũtirona tarĩ ũndũ no tũramĩhũthĩra. Rĩu ngagĩkwĩra ũngĩkorwo ũrĩ mũrĩmi ndũgetĩkĩre ona hanini gũkorwo atĩ no ũkorwo nĩ wahũthĩra ndawa na njĩra ĩtarĩ njega,
tondu ndawa ici guthukia mĩĩrĩ itũ ithukie mĩmera na nĩ maũndũ matakĩrĩ mega. Rĩu niĩ reke ngũtũme thĩinĩ wa nduka, na wathiĩ kũgũra nduka kũgũra ndawa, harĩa hothe ũragũra ndawa tigĩrĩra wagũra ndawa thĩinĩ wa Agrovet, tondu kuri ingĩ ciendagio nginya na nduthi. Mũndũ wa nduthi akarũgama haha, wona arũgama agakwĩra ndĩ haha, ũkagũra ndawa tondu nĩ irakũgucĩrĩria na ũraithi. Ndawa ĩyo nĩ ĩgũgũthũkĩria tĩri, ndawa ĩyo nĩ ĩgũthũkia nginya mĩĩrĩ itũ, na nĩ ĩgũthũkia rĩngĩ nginya mĩmera yaku. Tigĩrĩra wagũra ndawa ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku, na wagũra ndawa ĩyo njĩtĩkĩrĩku rĩ, tigĩrĩra nĩ warũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo hau nĩ PCPB, nĩgetha maũndũ maku makorwo marĩ mega na tũtige kũgũra ndawa cia ibango. Good morning, rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩrĩ na ndagĩka 46. Niĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu, Mũthuri ti Nyoro, na haha nĩho ngwĩraga ũndũ na ũgakĩhinga. Kwĩrwo atĩa bwana Nyoro? Kwega mũno. Ũrĩ okuo? Wega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe. Nĩngũĩ Mũcwe. Rĩu rĩ worĩire kũ? Niĩ? Ti njĩra-inĩ citũ no ndĩrĩ o gũkũ. Yes. Ithuĩ tũkoragwo tũbirĩbĩte atĩrĩrĩ, ũngĩrwo ngũ ũrĩa ngũ, andũ tondũ nĩ matwĩrire Kiambu twambe tũthiĩ tũhurũke rĩ, tũgĩthiĩ kũhurũka, no tũtikoretwo na ũru, tũrĩ okuoro wega, tũgacokeria Ngai ngatho. Ndũkĩambe ũkĩgeithie andũ arĩa wanatũmĩkĩra Kiambu na bũrũri wothe. Ndĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka. Reke ngeithie andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria, o bũrũri witũ wothe harĩa warũma, na mũno mũno ngeithie andũ a Kiambu. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndaririkana wĩra ũrĩa twarutire na andũ a Kiambu o ũrĩa gwagĩthire. Mĩaka 2.5 ũguo, na nĩ mĩaka yarĩ mĩritũ mũno tondũ yarĩ mĩaka ya COVID. Njĩtagwo gavana wa COVID. Tondũ ndatuĩka gavana ndaikarire o mweri ũmwe tu COVID ĩgĩũka. Koguo wĩra ndarutire wa mwaka na nuthu warĩ wa kũhũrana na COVID. Na nĩ twarutire wĩra mũnene mũno na mawĩra mangĩ, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũririkana na ngacokeria andũ a Kiambu ngatho tondũ nĩ maheire kahinda ta tũkĩruta wĩra, na Ngai agĩtũteithia tondũ kwarĩ kũũru na COVID nĩ yarĩ njũru, na no nĩ twahotire gũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe. Na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ twekire, nĩ twarĩ na maĩ, na no tũrĩkĩaria maũndũ mau. Kiambu ona wona ĩ hakuhĩ na Nairobi ndĩrĩ maĩ, no Ngai amĩrathimĩte gũgakorwo gwĩ kũndũ ahete maĩ, gũgakorwo kũndũ kũu no ũrutire maĩ kũu ũtware kũndũ kũngĩ. Kũndũ ta Ũndirĩ gũgakorwo kwĩ maĩ, no ĩrĩa yothe surroundĩte Ũndirĩ, Gĩkũyũ, Ũthĩĩrũ, gũthiĩ na kũu Sigũna, gũthiĩ Ndĩia gũtirĩ maĩ. Ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Roromo na kũrĩa Rari, handũ he maĩ maingĩ mũno, no ĩrĩa surroundĩte gũtirĩ maĩ. Ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Jacaranda. Rĩu koguo rĩ nĩ twarutire mawĩra manene mũno tũkĩambia project icio, na nĩ ngenagĩra mũno andũ a Kiambu. Koguo mũgeithĩke na mũmenye atĩ tũrĩ okuo, ti gũkira twakirire, nĩ kwamba twambire kwĩrorera. Gavana Nyoro tamba ũtwĩre kũringana rĩu ũtakũhutia Kiambu rĩ, mũndũ ũretwo gavana rĩ no na gavana na MCA hathiaga atĩa? Constitution itũ ya 2010 nĩyekire kĩndũ gĩtagwo devolution, na yeka devolution rĩ nĩ ũraririkana ona hau ũguo before hau ũguo twagĩa ũhuru oro ũguo rĩ, andũ nĩ mecirĩtie ũhoro wa gũcokia ũthii wa na mbere kũrĩa macinani na ũgĩtuĩka majimbo no magĩtuĩka political. No rĩu ũhoro ũcio no wapikirwo nĩ constitution ya 2010 na ĩkĩruta wĩra mwega mũno wa gũcokia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa county, na nĩkĩo twĩna county 47 na mũnene wa county kana president wa county ĩyo nĩwe governor. Na tondũ county ũrĩa ciathondekirwo ta thirikari nene, nĩgetha governor akorwo hana ta president, acoke akorwo ena bunge. Rĩu bunge nĩyo county assembly. Rĩu ũrĩa ũiguaga maũndũ ma bunge, ũhoro wa representation, ũhoro wa gũthondeka mawatho na ũhoro wa oversight, o ũrĩa wonaga national government, ta rĩu ũrĩa ũronire ira ongorwo nĩ CS wa health nĩetwo nĩ health committee agakĩũrio ciũria tiga hihi kũrathire kũrathire, nĩguo nayo county government ihana atĩ county assembly nĩ kũhota gwĩta national government ongorwo nĩ CCs arĩa rĩu makĩrĩ mawaziri
na ma-CEOs arĩa mahana ta PS, ona gavana we mwenyewe nĩ wakĩonire ona gavana wa Kiambu akĩheana the state of the county. Koguo rĩ ihana o ta thirikari nene no rĩu ĩgakorwo atĩ ĩ thĩinĩ wa county. Tareke tũke ndakũria kĩũria kĩu tondũ rĩu we ndũkwaria ta gavana ĩ handũ nĩ ndutĩte rĩu koguo rĩu we wĩna ũira harĩ gavana wa harĩa hagwĩtwo Meru ũrarĩ ho ũretagwo Kawĩra Mwangaza ona atananina mĩeri ĩrĩ ũguo rĩ gwatuĩka ningĩ nĩ athukio rĩa mbere agathukio rĩa kerĩ ona mũico nĩ mweherie andũ aya metagwo MCA na gavana rĩ nĩ mathukanagia mũno na thĩna wĩha tondũ ona mĩeri ĩtatũ nĩ ũkĩmenyete ũrĩa kũrathiĩ. Tuge atĩrĩrĩ andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutithania wĩra hamwe na to MCAs na gavana magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutithania wĩra hamwe nĩ ũtongoria wothe wa county. Nĩ ũramenya county rĩ ta rĩu ũngĩrora county ya Kiambu rĩ tondũ nĩyo njũĩ gũkĩra Meru rĩ ũngĩrora county ya Kiambu ĩna constituency 12 acio nĩ MPs arĩa mathurĩtwo 12 ĩgacoka ĩgakorwo ĩna senator ĩna women rep rĩu andũ acio mahinga 18 githĩ tiguo rĩu rĩ ĩgacoka ĩgagĩkorwo ĩna governor na members a county assembly ta rĩu Kiambu rĩrĩa ndarĩ kuo marĩ 92 tondũ 60 nĩ elected 32 nĩ nominated gwĩcia rĩu nĩ 80 kĩndũ 87 hau ũguo andũ acio othe me kĩondo kĩmwe rĩ magĩrĩirwo gũkorwo tondũ nĩ gũthurwo mathurĩtwo gũtirĩ mũndũ nominated hau magĩrĩire gũkorwo makĩrutĩra Wanjikũ wa county ĩyo wĩra na koguo rĩ magĩrĩirwo gũkorwo makiuga atĩrĩ we gavana wĩra waku rĩ nĩ executive wona wanengerwo mbeca nĩ national government treasury rĩ mbeca iria wanengerwo rĩ ũgatũrehera budget tũkahĩtũkia budget rĩu nĩ county assembly ĩkahĩtũkia budget yahĩtũkia budget ĩkanengera gavana nĩgetha athiĩ aka-implement budget ĩyo ĩkamũria nĩ project irĩkũ ũrekĩrire thĩinĩ wa budget nĩgetha makahota gũthiĩ gũcerera project icio makona kana nĩ njĩke okorwo nĩ rami okorwo ĩrerĩtwo ĩgwĩkĩrwo inji 2 kana rĩrekĩrirwo inji 2 ũcio nĩ wĩra wothe wa MCA nĩyo oversight magacoka makoiga nĩ tũkwenda gũthondeka watho tũgũthondeka watho wa avocado tũgũthondeka watho wa kahũa magakĩoya views public participation magathiĩ magathondeka rĩu rĩ gĩtũmi kĩa ngwĩre atĩ no mũhaka county officials leaders a county marute wĩra na leaders a national government MPs na senator na kĩrĩ nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ handũ haha nĩ tũrenda kwa identify harĩa tũgwaka thoko wanaigua thoko ĩrakwo nĩ andũ erĩ ona ta rĩu ũguo Kiambu nĩ ũiguĩte wathiĩ kũndũ ũkaigua atĩ MP nĩ arenda gwaka thoko o harĩa nake gavana arenda gwaka thoko kaĩ tangĩgĩakwo ĩyo ĩmwe hau ĩyo ĩngĩthiĩ gakwo harĩa hangĩ koguo rĩ coordination ya maũndũ mau nĩ more important na nĩkĩo county assembly marute wĩra na governor na county government irute wĩra na members of elected no rĩu rĩ thĩna ũrĩa ũkĩte rĩ ndũĩ nĩ tuge he kĩndũ gĩtagwo teething problem nĩ kana gaciarwo rĩ tũmagego tũkiumĩra rĩ nĩ gũkoragwo kwĩna karuo karoka na rĩu tondũ twĩ ihinda rĩa gatatũ rĩa kũ-implement constitution ĩno rĩ nĩ twagĩrĩirwo democracy itũ ĩmachue nĩgetha rĩrĩ tũngĩaga kũiguithania nawe mĩcue rĩ tondũ nĩ tũracemania na hau ũguo mbaĩ-inĩ kana na hau ũguo tũraga kũiguithania rĩ tũtiagĩrĩirwo kũrehe maũndũ mau thĩinĩ wa thirikari-inĩ ya county koguo rĩ hangĩkorwo hena difference ya MCAs na governor tondũ governor rĩngĩ nĩ arakĩregire MCAs mathiĩ Arusha kana mathiĩ Dubai kana ĩyo ti enough reason ya kũrehe governor nĩgetha atuĩke impeached. Constitution nĩ very clear nekoiga maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo governor akĩ-impeachĩrwo na gũngĩkorwo ũndũ ũcio atĩ andũ hihi makorwo nĩ maracafa nĩ ũndũ wa existence ya governor gwĩka maũndũ rĩ marĩa matarĩ morĩ hau nĩho county assembly yagĩrĩirwo nĩ gũka na nĩkĩo wonete
county assembly nyingi ona te oroiga ni maita meri matatu guo Kawira Mwangaza atwarirwo thiini wa Senate no akaga kuonekanira mathina ni undu andu acio matiambite guikara thi makamenya mathina maria mothe magirirwo gutuika reflected in the constitution. Ni wega muno tukwamba guikiria na tugicokereria thutha wa thaa igiri hari undu muingi ndotwire korwo no wirwo wandike uria county yagirirwo ni kuruta wira ri tugicokereria thaa igiri ungiandika ithiatia tondu we ndanaigua we mwenyewe ukiuga ni wahingicwo muno we muhingise muno ni waititwaga kuri hindi utarutaga nginya wira hari ati muniombe muniombe nginya tukuneane na kuya mahoya-ini kabla tugicokereria nitukorwo tukimurika ndeto iyo Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Onjoria ingi guku bururi-ini ni monanitie wagagu wao wa mirurungano ya kiuteti thiini wa mwaka twerekeire wa 2026. Oni kuringana na riboti ya kambuni ya kimabũrũri ya World Security onyitanĩri na kambuni ya G4S ya mwaka uyu kuri gicunjĩ kia 45 harĩ igana kia atongoria kia ũgitĩri maugĩte guoya wao mũnene nĩ ithagathago ciumanĩte na ũteti gũkũ gĩcunjĩ kia 43 harĩ igana maretigĩra gũtharara kwa wonjoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya G4S Lawrence Okero augĩte kambuni nyingĩ nĩ iragacĩrithia mĩtaratara ya kũgitĩra biacara ciao kuma na ithagathago cia kĩũteti. Gĩcunjĩ kia 79 harĩ igana kia ene biacara marenda kuongerera bajeti ya kũgitĩra wĩra wao mũno kũhĩtũkĩra njĩra cia technology. Nĩ ndeto ĩrĩkanĩte nĩ kũhutia wonjoria wa gũkũ bũrũri-inĩ kuona bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie harĩ mĩrũrũngano gĩtarũ-inĩ kia Sub-Saharan Africa. Ngorono ya wonjoria. Onjoria kuma thoko cia taũni cia Rumuruti na Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ macakaĩte gwĩkururia harĩ waki wa thoko icio. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra magathĩnĩka marĩ mĩhang'o-inĩ ya wendia ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbiri aratarĩria. Kũrũmĩrĩra gweterera kwa kahinda kanene mone hakwendagĩria kana gwĩkagĩra biacara ciao. Onjoria a irio mũciĩ-inĩ wa Rumuruti gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro no mathiĩte na mbere gũkaya na gũcakaya igũrũ wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrakwo mũciĩ-inĩ ũyũ gũkorwo ĩtarĩkĩte nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria kũmĩhũthĩra. Yuria gavana witũ Joshua Irungu na ũmũthĩ ũyũ thoko ĩyo no mĩtaro mĩtheri o ũrĩa atigire njũ mahigo ũrĩa matigire maitwo kagoto na ndũĩ ciothe iria hau no kwanangĩka iranangĩka. Nĩ kahinda ka mĩaka ĩrakinya 5 ĩtũrĩte ũguo ĩtarĩ. Twĩna thoko igĩrĩ harĩ thoko ĩno ya mahiga harĩ thoko ya mwarĩro. Harĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na onjoria a thoko ya irio mũciĩ-inĩ wa Nyahururu o kaunti-inĩ ĩno nao mathiĩte na mbere kũria thirikari ya kaunti gũkorwo ĩkĩnenehia thoko ĩno makiuga nĩ ngunderu na nĩ maragiginyana mũno kuona handũ ha kwenderia. Amarĩtwa njĩtagwo Moses Theuri ndĩ mũhũri biacara gũkũ Nyahururu. Twamaka mũno thirikari ĩke kaũndũ ka naihenya andũ matige gwitũ kũumia. So icio ciothe nĩ ciũria tũreuria tondũ tũrĩ arakaru na tũtirĩ akenu. Inoro ngorono ya wonjoria njĩtagwo Patrice Simbili. Na macino mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩu ndĩrona cihandĩte wega thaa ĩmwe nĩ weno yatigaria tu thaa igĩrĩ yatigaria ndagĩka in fact thaa igĩrĩ yatigaria ndagĩka ĩmwe. Nĩ wega ngũmenyithia atĩ twĩna ũrĩa warĩ gavana wa gũkũ mwena wa Kiambu niwe wĩtagwo Bwana Nyoro na nĩtũkorwo tũgĩcokereria nake thutha wa thaa igĩrĩ no niĩ ndĩ gũkũ tondũ Jeff Kuria na Nyox matirĩ gũkũ tondũ kwĩna mũgithi mũnene mũno wa Jipange na Viusasa na Inoro FM. Rĩu we wĩ kũrĩa flyover kũrĩa mwena wa Nyandarua Jabi-inĩ Engineer Mawingu kũrĩa mĩharatĩ barabara ĩyo ũguo nginya Karau kuma Karau nginya Nyahururu kũu nĩkuo mũgithi ũgũkorwo ũgĩũka na nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma maũndũ matiganĩte nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩnyitanĩra nginya na atangathi a Inoro FM ona nginya inita Joyce wa mama nĩ ũkũmona
na nä ngå thaka rwä mbo rwä tagwo nainai ciaku ti ithaa rä nä ithaa rä u rä ngä tondå nä rwä mbo rwega må no na nä å korwo å kä rå igua ä mwe kwa ä mwe rä u gå kä rä å guo maå ndå magagäkorwo nä mega må no na twambe tå nyitanie na må hia wa maina nä getha tå menyithie marä a atå harä rä irie kuma hau tå coke ningä tå wanyitanä re na å rä a warä ngavana wa Kiambu na no ngå må ria nä ndä raigua thigithigi ä tarathira kå rä a Kiambu thutha wa ithaa rä u rä ngä no ngå må ria kä å ria kä u nä kå rä njå ä nyingä må no kå rä a mwena wa Kiambu ona harä handå hetagwo å ceke-inä hau nä nyonaga ta harä njå ä mwena å yå na å yå no wagå gä tå tarä ria no rä u nä thaa igä rä Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ marutĩte thirikari mahĩtia makiuga nĩ ĩtirikĩte arĩmi a mũcere magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP maugĩte gwĩtĩkĩrio gwa thũgũrĩ ya mũcere ũrarehwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ igũtha inene kũrĩ arĩmi kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Meri yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa gĩcigo kĩu Kamau wa Mũrango akĩhinyĩrĩria ona barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda ya mũcere ithondekwo tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Ongori kaunti ya Kĩrĩnyaga mũthenya wĩra nĩ marathire na mbere na gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũrĩmi wa mũcere kuma gũthũka kwa barabara o vamwe na wagi wa maĩ. Ũũ nĩ seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango akĩaria mũthenya wa ira. Ũrĩte marĩmĩtio 5,000 eka itonekagwo wĩra ĩrutaga mbeca ici igacoka igatwarwo e-Citizen igacoka ikinyĩrwo Nairobi. Wona wakorwo mbeca ici ndigũcoka ituthondekere barabara na kana raro tũgũcoka tũregũciĩruta kana tiguo andũ aitũ wakorwo nĩ maraciĩria tũregũciĩruta. Ũndũ wa kerĩ ta rĩu nĩguo tũrarira nyoni nĩ twatiganĩirio gũkũ tũtũraga mĩgũnda tũreraga nyoni na kũna ndege ciagĩrĩirwo nĩ kũrera nyoni na mbĩa ikĩiyũra gũkũ tũtũrĩte tũgiagwo nĩ irumbwa kemuri mbere yathira. Nake warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra thirikari vamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkũ akiuga nĩ matiganĩirie mũrĩmi wa mũcere. Tulifungua pale Ziba Dam, maji ikuje hapa ya kutosha, maji inafanywa rational ndio watu wa Mwea waumie, ndio wakuwe maskini. Ate magavana wanyu na MP mara ikadiriana na Ruto mara heo mbeca mchere urewa kuma Pakistan nigetha muone thina. Mimi nilikuwa nimepanga pesa nikiwa deputy president shilingi milioni 400 ya kuja kutengeneza farm roads yote hapa kwa mashamba yetu ya mchele Mwea. Tangu nitoke wamekula hiyo pesa. Akiaria mwena wa ngurufa ni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra thirikari ya William Ruto na njĩra nene gũkũ akiuga mũrandi wa kemuri wa makĩria ya ciringi bilioni 20 na ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Uhuru Muigai Kenyatta nĩ watiganĩirio. Atongoria arĩa mararĩ na Rigathĩ Gachagua magĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango o vamwe na seneta wa Nyandarua magĩũkĩrĩra gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mombi wa Igũrũ. Mimi jana niliona mtu anaitwa gavana anaambia kina mama ndio niwapatie pesa shilingi 500 lazima mlale kwa barabara na mtigaragalie. Kiriboti Noro FM kuma tauni ino ya ngurufa ni Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua na aruti a wĩra matanyihĩire 900 thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu nĩ mambatĩrĩtio ngathĩ ikĩro-inĩ ngũrani harĩ ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Gavana wa gĩcigo kĩu Kĩariĩ Badilisha aroiga itacũkia rĩu rĩrongoreirie kuongerera aruti a wĩra mĩcara na iguo magacĩrithie motungata mao kũrĩ mũingĩ. Nĩ Simon Igũrĩ ũrahinyia ũhoro ũyũ. Mũigana wa aruti a wĩra matanyihĩire 330 nĩo maramũkĩrire marũa ma kwambatĩrio ngathĩ mũthenya wa ira. Gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha akĩmoria gwĩkĩra kĩo nĩguo kuongerera mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua yonganagia kũhĩtũkĩra igoti. Nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka policy, nĩ tũgũthondekete budget, tũkwamba promote directory
Oguo mwarimu acio 195 o mundu kwanjiriria mweri uroka ni ekuona akaunti-ini yake an additional 5,000 cia arias ni undu wa miaka iyo yau twetereire muthenya uria turi gwita haringi tukunengere marua ma permanent and pensioner. Na wacio angi mahau thutha ona no tona maire ka promotion kanini. Wacha tujitoe kwa hii kazi. Mungu ndio akona baraka zetu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua riu ni irikitie gukinyia gicunji kia 35 harĩ 100 kia aruti wira aria marikitie kwambatirio ngathi kuma riria gavana Kiarie Badirisha ayukirie matamu ma wathani ta gavana wa gatatu wa kaunti ya Nyandarua, na oho kuri mandikitwo wira kuihuria mathenya maria makoretwo kuo. All of us, this promotion letters you're going to receive, it means that it's an incentive on you from the respective departments you're working in. It's an incentive for you to make it better and do good work and become an incentive also for those who have not received the letters today, isn't it? Such that they will be envying and will be looking forward to be promoted like you are going to do today. There has never been any promotional amount given to the ECD teachers. And today, we are witnessing a record across the ECD teachers having also been considered just like other employees. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa igiri rucini amukira mohoro maya na mangi maingi na njira guithirana wega ona ciarikia kwihanda thaa ithatu. Huyu ni mucii wa Tugina Otana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ rĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka uyu mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Biacara nini nicio munyiginyigi wa bururi wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mugithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mugithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabini, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Thaa igĩrĩ ĩrĩ na ndagĩka 9 nĩ mĩtambo ya Inoro FM. Nĩ wega nyambe ngũririkanie kwĩna Mai Mombi. Mai Mombi nĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, haha nĩ ũkoragwo ũkĩamũkĩra ngombo, na ngombo ĩno ũkoragwo ũkĩamũkĩra ũrĩhaga mweri ũyũ ũroka. Hihi nĩ ũrutaga wĩra na thirikari, ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari, oya thimũ yaku hihinye *531# uingire thĩinĩ wa Mai Mombi na mathĩna maku nĩ makwamba gũkorwo magĩthira, na nĩkĩo Mai Mombi makwĩraga Mai Mombi uko sorted.
nĩ kũrĩ hihi ũngĩkorwo na ngari na ũgakorwo rĩngĩ ndũrona wĩra nĩ tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa app ĩrĩa yagĩrĩire, no nawe ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkuo nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki, Wigo nĩyo ingĩkwĩra. Ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ũthiĩ harĩ Play Store kana App Store, waingĩra hau ũkorwo ũkĩ-download app ya Wigo. Wigo yandĩkagwo WEEGO, na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo nĩ waingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, na mũtaratara mwega na wa mwanya. Rĩu harĩ kĩndũ gĩtagwo Jipange na Viusasa. Wa mbere nĩ wega ngwĩre kwĩna mũgithi mũnene mũno, na nĩkĩo niĩ ndĩ haha, ona ingĩrĩ kũrĩ arĩmi ngĩethana na arĩmi, no nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndĩ gũkũ tondũ Jeff Kuria erĩ thĩinĩ wa mũgithi marĩ hamwe na andũ angĩ ta Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, na no ngũgĩthiĩ na mbere ngũtarĩirie ũrĩa kũragĩthiĩ. No rĩu nĩ Nyandarũa ũmũthĩ, rũciũ nĩ kũrĩa Laikipia kuma harĩa Nyahururu gĩcagi kĩa Maina kwa Wanjikũ gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa mwena wa Kĩnamba, kuma hau nĩ Marang'i gũthiĩ ũguo nginya kwa Jebi, kũu guothe no tũkagera. Mũthenya ũcio ũngĩ naguo nĩ gũikũrũka na bara ya Nyahururu nĩ kũrĩa Mairũ Inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, gũthiĩ ũguo nginya na Rumoro, nĩ gũkinya na Nyuki, gũcoka na thutha nĩ Chaka, Mũiga nginya Nyĩrĩ. Naguo mũthenya wa Jumamothi we wĩ Kĩrĩnyaga kuma Nyĩrĩ, Karati na kũrĩa Kĩangai, Kagumo, Kĩrĩnyaga, kũu guothe no tũgũkorwo tũgĩũka tũkũhe ũhoro wa Jipange na Viusasa. No tũtanakinya hau rĩ, ndũreke ngwĩrĩre rĩu haha, wĩna thimũ thimũ ya gĩcicio no wĩrorere maũndũ mega, ũkerorera thenema njega, telenovela njega, ũgakorwo ũgĩkena. Na igũrũ rĩa ũguo weyandĩkithia kwĩrorera rĩ, ũrĩyandĩkithia wĩna points, kũrĩa ũrĩkoragwo ũgĩĩtĩrwo mbia. Ta rĩu ũmũthĩ no kinya na no mũhaka mũndũ ũmwe amũkĩre 50,000 o kiumia nĩ 500,000. Ta rĩu ira harĩ mũtumia wa Kĩrĩnyaga we ũrekire ũguo na arakorwo akĩamũkĩra $500,000. Mũico nĩ harĩ mũndũ ũgetĩrwo $2,000,000. Rĩu oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa hakoragwo na paybill number. Paybill number nĩ 724,177 724,177. Akaunti nĩ namba yaku ya thimũ, ciringi nĩ 50. Warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, maũndũ magakorwo marĩ mega. Bengi ya I&M nĩ ĩrakũririkania atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru nĩ ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra maũndũ marĩa mangĩtũhĩngĩca ta bũrũri nĩ ĩramarora, na maya nĩmo metagwo climate change. Climate change nĩ ũhoro wa ma. By the way, nĩ tũkoretwo tũkĩona rĩngĩ mbura ĩkiura ihinda ta rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Ta rĩu nĩ ũronete mweri wa kenda, na mweri wa kenda kaingĩ gũtiuraga mbura ĩkoira. Nĩ gũkoretwo na mathĩna ta rĩu drought, gwakorwo na riũa inene, mĩtitũ ĩgĩtemwo ũru. Maya mothe nĩ ithuĩ makoragwo makĩhutia, no bengi ya I&M nĩ ĩkoragwo ĩkĩgitĩra njiarwa iria igoka na njĩra cia mĩthemba yothe, nĩgetha rĩu njiarwa iria igoka rĩ nĩ igaikara wega. Kũhanda mĩtĩ, gũconserve maĩ kana kũgitĩra maĩ na kũgitĩra mĩtitũ, ona gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ maingĩrana, nĩgetha Kenya nĩ ũndũ wa njiarwa iria igoka ĩkorwo a greener Kenya. Na nĩkĩo rĩu marakũngũĩra mĩaka 5, reke tũkũngũĩre twĩ hamwe kũgitĩra bũrũri witũ na tũkĩgitĩre kĩmũhuko kũgerera I&M Bank, tondũ I&M Bank nĩ makoragwo na I&M Foundation ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩka maũndũ maya tũgĩka na mĩaka 5. Reke tũtigĩrĩre biũ maũndũ maitũ nĩ magĩrĩra, tondũ I&M Bank ĩkwĩraga makoragwo marĩho nĩ ũndũ wa learning, growing and thriving. Na njĩra nguhĩ ũthome, ũkorwo nĩ ũrakũra na mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩarama. Good morning, thaa 2:13. Tũcokerere harĩ governor nĩgetha tũthiĩ na mbere. Governor, ũtwĩrire kana rĩu nĩ ngũkũrĩtie kĩũria, korwo no wandĩke rĩu tuge nĩ gwathario gatiba ĩrĩa ĩho, na we ũconcentrate mũno na county, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mathere wega nĩgetha county ĩhote kũruta wĩra? Well, nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ ũkanyuĩrĩire na menyaga kerita nĩguo. Ũndũ wa mbere nĩ gũtuĩka atĩ governor kana county yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia mũikari wa county ĩyo nĩgetha ahote kuona ũthii wa na mbere. Yes. Service provision. Na heanaga example ngoiga atĩ mũndũ
okira gwake rucini yes kindu kia mbere akoragwo akienda unywe cai kana urie ka breakfast Yes. koguo first and foremost no muhaka economic activity thiini wa county ikorwo injega nigetha mundu akorwo agithondeka mbeca yes iria iri gutuma ukorwo wina breakfast na ukorwo wina lunch na ukorwo wina dinner wona no uri okuo no uri thamba koguo one of the greatest roles cia county government Yes. go provide services ta cia mai nigetha andu makorwo me clean andu makorwo me public health yao njega mirimu iria ikoragwo ikirehwo ni undu wa gukorwo utari na good public health ikorwo itariho koguo takihure mbica mundu ucio ni okira na ni ethamba na ni aria ni undu economic activity iria areka ongorwo ni thoko thoko yo ni clean ni arahota guthondeka mbeca ongorwo ni youth mena employment koguo ri mbeca icio nicio ciatuma ukorwo wina ki wina breakfast wona warikia ri umagare ukiumagara ri kindu kiria very very important thiini wa county ni barabara tondu kuma gwaku guthie nginya matukaini kana guthie nginya thibitari kana kuria ukugera barabara-ini barabara iyo ingikorwo ndiragereka ona maundu maria mothe ugwikite onongorwo uma na breakfast njega onongorwo uma na mai mathina mau ni magukira koguo county no muhaka ikorwo i provide barabara ya mundu kuma gwake guthie matukaini kana guthie kuria kungi wona woima wagera barabara njega kuria uguthie ni very important yes na wahota gukorwo urathie thibitari wakinya thibitari iyo no muhaka gukorwo kwina aruti a wira mararuta wira gukorwo kwina dawa gukorwo kwina maundu mothe nigetha ukorwo ukihingira ndugatinde kuo nigetha uthie ukarute koguo ri ugima wa mwiri ugakorwo we very important angikorwo mundu uyu maundu maria mothe areka ni marahota gukinyanira wa ucoke wahota kuma kuu gukorwo urathie thoko kana urathie kwa biashara kana urathie mugunda koguo ri indo iria iheanitwo thiini taru county ya Kiambu ni ithui tu produce iria ria ringi muno thiini wa bururi uyu ni undu ukaigua kindu ta Githunguri Dairy ukaigua Limuru ukaigua kundu kuingi muno Mangu Progressive na kuria uguo Gatundu North yes magakorwo na Brookside tugacoka tugakorwo na avocado ti ithui biggest producer ya avocado no Muranga ni tukirite hanini no still Kiambu ni significant producer ya avocado kahua tukoretwo na kahua kaingi muno nginya kuru na Ruiru na kuria kungi na macani indo icio ciothe ri ikorwo ithondeke nigetha we angikorwo wi murimi na ni ugerire barabara ugithie mugunda ukorwo ati indo iria ureka nigetha igucokerie breakfast njega nacio ni irahota gukorwo igiguteithia ngwiciria ni uranyita uria ndiroiga atiriri undu wa mbere ni economic activity transformational yes ukorwo ati environment iria andu mararutira wira andu matukaini kuria mai kuria mararutira wira ni gutheru nigetha mahote kuona mbeca na ndugagikire mataxi maingi muno magoti maingi muno mundu agikete akiremwo wakeli ni services na services ni tuiga ni mai ni tuiga ni health ni tuiga ni barabara maundu mau ni very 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 important ma kuhota guteithia mundu ucio ahote gukorwo agikara maisha mega na riu obviously ri gukire na mashukuru ma ECD ri mau ni ma county mashukuru ma primary mautiga na mau ni ma thirikari nene no mwaka gwiko kwina coordination koguo ri nduri hindi ungi hota kurumirira kaundu kamwe no geke ati ogega iki wicirie maya mangi mothe ni makomemega ucio ru ni undu umwe ngwenda gukwira ati undu wa keri ona ngwendaga riri hau ni tuguka wega ngwenda gukuria tondu we wari governor riu tutue nduri governor ri na nduri ndaikaine nduri governor ri kurikana uria warutire wira miaka 2 na nuthu ri ni maundu mariku ngienda ringi mawatho macenjie ma mundu uri ogwitwo governor ahote kuruta wira na county igacire makiria tari kono we weragwo ukona haha ni ukugwete teething problems
niki urona gutire mawatho tungiuga ati megucenjio tondu county ri ihetwo power ya maundu maria yagirwo ni gwika ni schedule 4 ya constitution igakwira atiriri wagirwo ku invest barabara-ini wagirwo ku invest mai tukwariti horo wa mai ma Kiambu wagirwo ku invest thibitari wagirwo guthondeka biashara wagirwo guteithia aki taru Kiambu niyo bedroom ya Nairobi wagirwo gukorwo wina system ya approve physical plans very fast nigetha contractors na andu aria marenda gwaka mahote gwaka mateguthumbũka maundu mau mothe meho gutiri ati watho uguthia ati gucenjerio ati nigetha uhote gwika maundu mau meho undu uria maundu meri undu wa mbere ni uhoro wa public participation andu ni mekwenda kwirwo atiri to gutwarwo no uthie muthie hamwe na andu ni mekwenda kwirwo atiriri tondu ni twina mbeca cigana ona ri barabara iria turenda guthondeka nici na turenda gucithondeka uu mukwenda atia inyue okay ogoro ni thibitari ri to ukire wicirie kuria uguthie gwaka thibitari ni wega gwika public participation tuke twina thibitari cigana Kiambu twina thibitari 3 cia level 5 thibitari icio ri ni twambite tugekira equipment na personnel na indo icio ciothe twina nginya dialysis twina nginya MRI twina endoscopy ciothe nigetha tukiuma hau ri twambiririe ku expand tukitua ku expand ri tungi expand ku maundu mau ni very important gwika participation he undu itekuriganirwo ngwire uhoro wa kurutithania wira na andu aria mwinao wa mbere murutithania wira na deputy governor waku riu hau niho ngwendaga kwanja uki atiriri ni watho ngicenjia tondu we ni waiguikire ugikaya university ukiuga riu muhoere university wakaya gatanya gwikinyitwo ni giti nyaguo kinyitwo ni giti kanyamu kau ni wonaga teithitie andu ati kwanja Gen Z makoyaga o akorwo na kaundu akoiga tondu ndoigire maundu matatu ndoigire atiriri ndina mathina maingi muno na ni makwireherera ndenda muhoere kaingi ungikarora mundu akorwo na maundu mau matatu ugakorwo na mathina na ni makwireherera no ukarenda kuhoerwo koguo ri niguo kite hindi iyo na ni undu wa mathina maria mari kuo no reke tutige kurora na thutha tuge atiriri gukorwo wina deputy governor mwega uraruta wira nake ri kuhiriria microphone hanini gukorwo wina deputy governor wina deputy governor muraruta wira nake ni guteithania muguko mugiteithania no ni ugukwenda gukorwo we wi governor gukorwo wina confidence ati mundu ucio ndramwitigira ungiaga confidence hindi ciothe uriciragia ati ni ukugarurira thirikari no mwaga ukorwo wina confidence ati mundu ucio ni guguteithia na ti kumwitigira tondu ariri governor ndungikorwo wi kundu guothe ndungihana ngai riria withika ni kurendeka mundu ungi gukorwo endeia kana Limuru kana Gatundu North riria wi mwena-ini wa mathibitari ni kurendekana mundu wa gukorwo macukuru-ini koguo ri guoko kuu ni guguteithia kuraguteithia na ni twarutire wira muno na Joyce Ngugi na no nyende hiri ugite Joyce Ngugi haho murie twarutire wira ate hamwe ni twarutire wira muno tondu ndingiendire gucokera thina uria ni ndonete mwenyewe wa gukorwo wi deputy governor koguo ri deputy governor ucoke ningi andu aria uku appoint ni CC ciaku ministers ciaku ri uma appoint no mahe authority ya gugutara ndugakorwo wa ma appoint ucoke ningi uthie ukamatarage ukimanegenagia wakimahire wira wake tariu uguo ni ngukwira undu mwe ndekire ri ni ndanyitire ndagitari uria watukire chief officer na CC o ndagitari nigetha mahote kunjira language ya ndagitari okay tondu ndirahota ku understand language ya ndagitari ngicoka nginyita CC wina uhoro wa manyumba housing municipality mundu wina expert ya mwena ucio nigetha ahote kunjira language yao uria mareka wathi environment ukoya CC wina expertise ya environment akaragia language yao ya environment ya ukagutara hau niho ungihota guteithikira no ungioya ati uroe arataku
ati uroya andu aria hihi ungihota gugiatha riu hau ne ukorwo hena problem riu ningi iguru ndakwira choice ya cabinet yaku ni important muno nigetha mahote gugutara na mahote gukorwo makiaria language imwe na andu aria angi uri ungi ni kurutithania wira na MCAs na ni ukurehete horo ucio ni undu wa kuria Meru MCAs ri ni tuge to muhaka mukorwo mwindugu tondu ni hinya kugia ndugu niguo no muhaka muiguithanie mumenye ati thabari no turathii hamwe na he kundu murithie murwe na he kundu murithie muiguithanie no county iria ithiete na mbere na he governor mumrata wakwa utari wa Kiambu da twaririe nake akinjita kinjuria atiriri Nyoro ingitua gu succeed ri uhoro wa MCAs igi succeed atia ngimwira urore gutire county one emwe ithiete na mbere angikorwo MCAs na governor matirahota kuiguithania yes ni uguthie na ukonekaga tora kibendi muno werwo ni tukwenda guthie Naivasha kana ni tukwenda guthie Arusha kana ni tukwenda gwiko no nawe ri uricoka ombete nigetha wike supplementary okay ugika supplementary ri wahota kuga ati ni wira wao wako approve supplementary no mamedire no ko wira wao no mamedire kugu no muhaka muri karathi mwi hamwe nigetha muiguithanie maundu maya ri tungimatwara atia gutire county na ndakwira gutire county one emwe ithiete na mbere angikohe na mugucanio wa MCAs na governor na joke gwire undu ungi uhoro nigetha ndikie uhoro wa utongoria wa county wothe ningwetete hau gukorwo ukiguithania ni very important gwenda ningi gukwira atiriri county iria ithiete na mbere muno ni counties iria iteithagio ni national government igakorwo ati governor ni araiguithania na MPs na senator na ni marahota guthie kuria thirikari nene makageria kuruma indo macoketie thiini wa county na ingiera gukwira atiriri tarora kundu ta Homa Bay nikuo kurekeirwo macuja ere rathirire niguo ya mwaka ucio rathirire indo iria mabarabara maria marekirwo maundu maria marekirwo ma fishing maundu maria marekirwo mathibitari marekirwo ni national government icio ti mbeca iria ciumaga exchequer ni national government gukorwo ikirehe mbeca icio tarora riu Kitui next week Monday niguo gwako kwe macuja niguo ni marathondekeirwo stadium guthondeketwo barabara ciothe cia Kitui cia ukiingira Kitui town gukambiriria kurehwo mai koguo ri undu ucio ukaga ni undu wa gukorwo ati governor na leadership ya national government ati na MCAs ni maragucia hamwe taru no gwire Kiambu ni ria ndari kuo tondu ni twaiguithanitie na President Uhuru Kenyatta ati nie ndikuhota kumukararia we niwe in fact ndamwitaga we niwe governor wa Kiambu nie ni deputy governor wake ndathire ngimukaira tukimwira atuhe mbeca cia gwaka Githunguri hospital atuheire ciringi milioni 600 ithuĩ nĩ twambĩrĩirie twĩ county tũgĩthiĩ tũkĩremererwo agĩtũhe 600 million na agĩcoka thutha wa ũhoro agĩtũhe KDF yũkerĩkie tukiuma kuo nĩ twarĩ na ndiũĩ rĩu ũmũthĩ ũrĩa gũikarĩte no nĩ twarĩ na mbeca cia kũrĩkia Githunguri hospital na cia kũ-equip na cia kũrĩkia maũndũ mau mothe na kwambĩrĩria nursing school o kuo haya rora Kirigiti twathire tukimukaira tukimwira atuhe stadium ya Kirigiti historical ni historical gutire president uri watuika president atagerete Kirigiti atuheire I think it was 670 million na tugiaka Kirigiti na kirika unfortunately ni ona ndiahuthirie Kirigiti ndathire o kuhandova ndi ndacoka kuo ndathire kuhandova ngicoka ngiuma no Kirigiti ni twarikirie tugicoka tukinyita thibitari ya Gatundu tukiuga atiriri thibitari ya Gatundu ri na andu aitu maigue no iteithike muno ni undu wa Kenyatta University Referral and Teaching Hospital tondu hindi yo ri ni kwari mbeca nyingi muno ciokaga Kenyatta University Referral tukiuga atiriri ingituo part ikorwo level 6 ituo part ya Kenyatta University Referral na tukiandika agreement na tugisaina
mbeca ikiambĩrĩria gũtwarwo kũrĩa, equipment ikiambĩrĩria gũtwarwo kuo. Tũrĩ o hau rĩ, tũgĩcaria mbeca cia wing ĩngĩ ya Gatũndũ, tondũ Gatũndũ yarĩ na one wing. Tũkĩreherwo mbeca cia wing ĩyo under the supervision ya Kenyatta University Referral. Ĩyo ningĩ nĩ another advantage ya gũkorwo. Koguo rĩ, ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ uge atĩ ũngĩkorwo wĩ governor, ũkorwo mũtiraiguithania na atongoria a county, makorwo mũtiraiguithania na national government, atĩ nĩ ũgũthiĩ wega. Ũrĩa wega ũtũbeca na warora wagaya ũgakora atĩ cia development gũtirĩ. Ona tarĩu barabara iria nyingĩ twathondekire na mbeca imwe citũ, na iria ingĩ twathiaga tũkaria na kura, tũkaria na kera, maũka matũthondekera. Tarĩke harĩ handũ ũrorĩra haha thũa ngũthũe-rĩ, mũthũanaga kana mwagĩrĩirwo nĩ gũkinya extent ĩrĩkũ na MCA, tondũ rĩu matigũĩ gũtindĩka mũno? No, ti thũa ngũthũe, ngwĩciria andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyita, nĩ kũiguithania mũraiguithania, okay? Tondũ arĩrĩ, the responsibility yao gwĩka maũndũ mau mothe, no mũngĩkorwo nĩ kũgucania mũragucania rĩ, na ndakwĩra rora kũndũ ta Mũrang'a, ndũrĩ waigua MCAs a Mũrang'a makĩregana na gavana. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ mũraikara thĩ mũkerana atĩrĩrĩ, reke twĩke ũũ, reke twĩke ũũ. No megwĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona gĩtunywo mana nĩ ikagĩrio kĩ? Nĩ itakagĩrio Mungu. Rĩu hau nĩho ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ marĩkwĩra nĩgetha tũkahetũkia twambe tũthiĩ Dubai kana China? Aca, mekũruta wĩra mahĩtũkie, no rĩu magĩkwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, nĩ tũkwenda gwĩka ũũ kana gwĩka ũũ. Na ũmenye mbeca imwe rĩ, nĩ ciao. Nĩ ũronire president akĩhĩtũkia watho wa MCAs rĩu county assembly gũkorwo independent. Yes. Koguo rĩu tondũ tene rĩ, mbeca rĩ, ciokaga igoka county government, rĩu county government rĩ, ikaruta tarĩu ithuĩ ciokaga every month 100 million tũgaikia thĩinĩ wa county assembly. Rĩu ũmũthĩ kuma kwĩ controller of budget, mbeca cia county assembly ithiaga direct. Koguo rĩ, mbeca imwe nĩ ciao, ũrĩa ũreka rĩ, nĩ kũmahe mbeca icio in time. Tondũ no uge atĩrĩrĩ, nĩ mũkũnyona nĩ ngũmũherithia, ũkadirĩaga kũdisburse mbeca ciao, okay, hĩndĩ ĩyo, no rĩu ndũngĩhota. Koguo rĩ, ti kuga atĩ nĩ kũmahaka ũrenda kũmahaka, kana mbere nĩ assume atĩ you are working together, nĩ mũraruta wĩra hamwe. Wa kerĩ nĩ kuona atĩ mũragucia, you are pulling the same direction nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere. No ti gũkoragwo hĩndĩ ciothe mũratwarana Senate, ti gũkoragwo hĩndĩ ciothe nĩ impeachment, ti gũkoragwo wĩra ũcio rĩu ũgakĩrutĩka rĩ. Nĩ wega nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini na tũgĩcokereria. Niĩ harĩ kaũndũ itarĩ ndĩraigua wega gakiumũkana haha wakaya kaĩ watindĩkĩtwo atĩa nĩ Waititũ na mwarutithanagia wĩra atĩa na wabici yaku yakoragwo ĩhana atĩa? Reke twambe twaranĩrie na Mũhĩa wa Maina nĩgetha mbere tũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria. No hau nĩ tũkwenda kũmenya kaĩ hathiaga atĩa nĩ ũndũ wa deputy governor ũngĩkorwo hihi nĩ aratũigua. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera na marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ atĩ atongoria a ndini ciothe kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu nĩ meyumĩrĩtie makĩmũrĩka gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kĩgomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, gũtarĩria bata wa gũkanathũra atongoria arĩa marĩ na cioneki rĩrĩ ateti a mĩahũ ngũrani marathiĩ na mbere kũmba ngwatanĩro ciao mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 na wathiriti Rigathĩ wa Gachagua kũmũrĩka mathĩna marĩa magomeire mũrĩmi wa mũcere kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 27.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irio ũritũ mwega ũrĩa hotithagia mũrĩmi gũtara baida rĩrĩa arendia na kiro. Thina thaa igĩrĩ ĩna ndagĩka 35 nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Nĩ wega ngũmenyithie maũndũ mega kuma kwa bengi ya I&M. Ũngĩkorwo ũrĩ mũhũri wa biacara mũnini, nĩ wega bengi ya I&M nĩ yũĩ atĩ we nĩwe ũkoragwo arĩ mũnyiginyigi wa mũgongo, backbone ya bũrũri ũyũ. Rĩu nĩ makoragwo na mĩtaratara mĩingĩ mũno bengi ya I&M na I&M Foundation ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa I&M gũtigĩrĩra nĩ wathomithio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũbanga mũtũrĩre mbeca ciaku, na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo biacara yaku ũkĩmĩbanga nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya biacara yakinya ha nawe wĩha, tondũ rĩngĩ wahota gũthiĩ ũguo ũkorwo nginya nĩ warĩa thitoko. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, ĩno ĩtagwo economic empowerment, magakorwo magĩgũteithia na wona meka ũguo family citũ igakorwo nĩ irathiĩ na mbere na njĩra njega. Rĩu haha nĩho ndĩragĩkwĩra bengi ĩno ya I&M nĩ irakũngũĩra mĩaka 5 ya gũkorwo nĩ ĩkoretwo no tungata wa mwanya mũno kũrĩ we na kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩruta biacara, na mũno makĩria kũmathomithia nĩgetha biacara yaku ĩkorwo ĩrĩ sustainable. Wona biacara yaku yakorwo ĩrĩ njega na yagacĩra, okorwo nĩ kamũkawa ũgakorwo nĩ wandĩka mũndũ ũmwe kana erĩ, na wacio family ciao gũgakorwo nĩ kũranunga gĩtũngũrũ. Rĩu rĩrĩa ũrakĩenda gũcagũra bengi, tigĩrĩra nĩ wacagũra bengi ya I&M, tondũ ĩno ndĩcagũraga, ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka maũndũ mothe na ĩkoragwo ĩgĩtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ moka wega, kuma oro mũrutwo, kuma thĩinĩ wa the environment na kuma nginya biacara, na magakwĩra makoragwo makĩrora maũndũ mothe, learning, growing and thriving. Ĩrĩ na ndagĩka 37 rĩu nĩ wega ngwĩre ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro FM kwĩna mũgithi mũnene mũno. Mũgithi ũyũ rĩu nĩ ũkũrĩte ũrorete kũrĩa mwena wa flyover, wona wakinya hau nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na Jeff Kuria. Kuma hau nĩ ũgũthiĩ kũrĩa njĩra ĩyo yothe Njabi-inĩ Engineer nginya Karau. Kuma Karau nĩ ũgũcoka wambate ũguo ũhũre njĩra ĩyo nginya Nyahururu. Ũyũ nĩ mũgithi wa Jipange na Viusasa, nĩguo wĩtagwo Jipange na Viusasa Caravan. Nĩ mũgithi mũnene mũno, nĩ ũgũkorwo gĩcanjamũrwo no ũkorwo gĩkena mũno, na ngũmenyithia atĩ onawe ũrĩ hau hena mũnyaka wa mwanya, tondũ wahota gũkorwo ũrĩ hau na nĩ ũranjigua mahinda-inĩ maya, ũkorwo nĩ wamũkĩra ciringi 50,000 nĩ ũndũ wa kũingĩra thĩinĩ wa Jipange na Viusasa. Viusasa nĩ harĩa ũkoragwo ũkĩona thenema njega mũno, telenovela na indo ingĩ, no igũrũ rĩa ũguo hena mbia baribari, no nĩwe ũragĩetha na kwĩyandĩkithia maita maingĩ tondũ nĩ points ũraheo. Thiĩ harĩa hetagwo ha paybill number. Paybill number nĩ 724177. 724177. Account nĩ namba yaku ya thimũ na ciringi nĩ 50. O wageria rĩmwe ũkaheo points, o wageria ũkaheo points. O ũkĩrorera thenema ici rĩ ũgeterera thimũ, mũthenya 50,000, o kiumia ũgathiĩ nĩ 500,000. Tarĩu harĩ mũndũ wa Kĩrĩnyaga ũramũkĩrire icio na hena ciringi 2,000,000. Ndeto rĩu ĩrĩ gũkinya hau njoke harĩ Gavana Nyoro. By the way, Gavana Nyoro harĩ news ndaigua ona tũtanathiĩ harĩa tondũ hau hawa itũ no ũrĩtwĩra. Mũhĩa aratũthomera mohoro atĩ kwĩna mathĩna ma ũrigitani, na nĩ ngoretwo ngĩigua kĩũndũ kĩu, ngaiguaga andũ aya meitaga andũ arĩa maragĩrĩria arutani kana kĩama kĩa arigitani nĩkĩo kĩroka gwĩka atĩ gũthũkia Kiambu. Ndeto ĩyo ya ũrigitani na Kiambu nĩ ũmĩiguĩte na ĩrathiĩ atĩa, tondũ
we warĩ ngavana Kiambu no rĩ mũikari wa Kiambu? Ndeto ĩyo nĩ ndĩmĩiguĩte na gwĩciria nĩ kinyĩte level nginya rĩu ĩkarigithia andũ ĩhana atĩa, tondũ mbere nĩ ĩronania nĩ ĩingĩrĩtie ũteti, na rĩrĩa ũteti waingĩra ũgima-inĩ wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ mũru mũno mũno mũno, tondũ nĩ tũkwarĩtie maũndũ marĩa makoragwo me ma mbere ma mũndũ okĩra rũcinĩ, na tũiga ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Rĩu ũrĩa tũrona kwĩna ũteti na kwĩna accusation kana gũkorwo andũ makiuga nĩ ũyũ kana tiwe kana nĩwe, tondũ wa mbere tũcoke bara nginyo thikũ 140 ago kĩrũ mĩeri 4 na nuthu, ndagĩtarĩ cia Kiambu through KMDPU nĩ ciathire on strike, na ciathiĩ on strike no marĩ rĩrĩa mũgomo wagiũka gũkoragwo kwĩ arbitration, tondũ nĩ industrial action. Yes. Arbitration ĩgagiũka, aya magĩikara mwena ũrĩa makoiga maũndũ marĩa marenda, nayo thirikari ya Kiambu ĩgĩikare mwena ũyũ yuge maũndũ marĩa yũĩ nĩgetha ĩiguithanie marĩa mekũiguithania makorwo mena return to work formula. Yes. Rĩu thikũ icio ithirĩte nĩ kuonanĩtie ta gũtakoretwo kwĩna ũiguithanio gatagatĩ ka ndagĩtarĩ na thirikari. Tũrĩ o hau gũgakorwo ndagĩtarĩ nĩ maroiga gũtirarutwo wĩra Kiambu na ciana nĩ irakua na manyina mao nĩ marakua na gũkerwo nginya namba, gwĩciria nĩ waiguire gũkerwo nginya 135, gũkerwo maũndũ maingĩ, nayo thirikari ya Kiambu ĩkoiga gũtirĩ mũndũ ũkuĩte. Nĩ kwega na services nĩ irathiĩ na mbere. Yes. Ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ inyuĩ ndagĩtarĩ mwathire mũgomo mũcoke wĩra, na mwacoka wĩra gũtirĩ thĩna. Rĩu gũgakorwo kwĩna mũgucanio, na ũrĩa rĩu tuonete rĩ mwena-inĩ wa mandagĩtarĩ rĩ marathiĩ o magĩkinyagĩra. Nĩ twerirwo atĩ iyo nĩ kwarĩ na mũgomo, na tũkĩrwo atĩ anga mũgomo ũcio wahota gũkorwo nĩ waingĩrĩirwo nĩ ateti, ti wa arigitani, no nĩ twakĩonire mũnene wa KMDPO akĩaria akiuga akĩaria ũhoro wa mũgomo ũcio. Rĩu kuma hau rĩ ira ningĩ nĩ tũronire nayo thirikari rĩ nĩ yarehe makanitha. Ndiũĩ makanitha mau nĩ marĩkũ, no nĩguo ndaigua news-inĩ nĩ ĩrarehire makanitha, na makanitha marathiĩ thibitarĩ-inĩ na maroiga atĩ nĩ kwega na andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũrigitwo gũtirĩ na thĩna. Rĩrĩa hegũkinya hau rĩ gwĩtagwo atĩ mũndũ no kwenja arenja, ũkenja, koguo ũrathiĩ ũkenjaga irima mwena wa ndagĩtarĩ, ũrathiĩ ũkenjaga irima iriku mwena wa thirikari ya Kiambu, marathiĩ makĩenjaga irima iriku. Mũndũ ũrĩa ũraumia, ũrĩa ũrona thĩna nĩ mũikari wa Kiambu, tondũ na kũngĩkorwo kwĩna ũrigitani, reke njuge ũngĩkorwo ũguo kanitha ũroigire kwĩna ũrigitani, ũmũthĩ mũndũ angĩrwara kuma Gatuanyaga, kũringana na ũrĩa ũiguĩte gũkĩario na gũgĩka atĩa, kaba ũke Kenyatta handũ hothiĩ Kiambu tondũ ũyũ gũgakorwo kũhana atĩa kana Thika. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkwenda gũcario mũndũ arbitrator ahote gũikara thĩ atarĩ na mwena ona ũmwe arenda kũviva. Arbitrator, ndũkoiga arbitrator rĩ, yes kanitha no ĩkorwo arbitrator, no ũrĩa makanitha marekire ira rĩ ti arbitration, tondũ ndĩneta mandagĩtarĩ na ndĩneta county maikare thĩ weta twĩre ũhoro waku na weta twĩre ũhoro waku tũhote kũmenya njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere nayo. Nĩ gũthiĩ marathire mararuta riboti marauga nĩ kwega, no maratiga ndagĩtarĩ kĩ ja ũmũthĩ nayo ndagĩtarĩ rĩ no gũkorwo nao megũthiĩ mete andũ a kanitha ĩngĩ ĩrĩa ĩtandetwo nĩgetha moige ĩhĩ acio a kanitha ĩyo rĩ ũguo maroigire tiguo kũhana. Koguo rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ gũkinyĩte hĩndĩ gũkorwo kwĩna arbitrator, nĩguo mũndũ wa kũhota mũiguithania, na mũiguithania ũcio rĩ either akorwo oimĩte kuma national government, tondũ national government rĩ ndĩrĩ na interest ya politics, okorwo nĩ health committee ya senate, tondũ senate ina health committee,
na nĩ tuonete ona taru last week Senate Committee ya Health nĩ yarĩ kũrĩa Busia na ĩkĩaria ũhoro wa thibitarĩ cia Busia nĩguo gwĩ kahinda ningĩ o committee ĩyo yathiĩte Isiolo na ĩkĩaria ũhoro wa Isiolo ũtũkoiga atĩrĩrĩ Health Committee tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo Senate ĩkĩ-oversight counties rĩ ĩkorwo ĩkĩheana ũiguithanio ũcio arbitrate ongorwo ti acio rĩ tukiuge any other party from the national government ĩngĩhota kũiguithania kana makanitha manyitane no matigakorwo atĩ marathiĩ me mwena ũmwe mete andũ aya mathikĩrĩrio ũyũ na mathikĩrĩrio ũyũ tondũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũpoliticize ũhoro wa health mwana ũrĩa ũgũkua ũmũthĩ kana mũndũ ũrĩa ũkũrwara ũmũthĩ kana mũndũ ũrĩa ũkũhota kwaga dialysis ũmũthĩ mathĩna marĩa mwĩrĩ wake ũgũkorwo namo ona tũngĩgacoka kũiguithania rita ndagakorwo hĩndĩ agacoka ũrĩa ahanaga koguo niĩ ngona ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tũtige kwenja irima ndipa tũkĩre tũiguithanie kũrĩa tũkũiguithania twĩrane twaiguithania haha tũtinaiguithania nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ mau mothe mathire njoke njĩre andũ a Kiambu atongoria na nĩ ndoiga rĩngĩ rĩrĩa mũtekũgucia hamwe mumenye nĩ bũrũri nĩ kaunti yanyu ĩkoragwo ĩkĩona mathĩna rĩrĩa mũtekũrutithania wĩra inyuothe inyuĩ county assembly governor members of parliament senator women rep rĩrĩa mũtekũrutithania wĩra mũgathiĩ thirikari-inĩ nene mũthiĩ mũkagĩre indo kuo nĩgetha mũtũrehere Kiambu ithuĩ nĩ ithuĩ tũracafa na Kiambu ĩngĩraga kwĩrora nĩ gũtigwo na thutha nĩ kaunti iria ciarĩ thutha mũno hĩndĩ ĩyo before devolution tarĩu ũguo na ndikugweta kaunti ĩyo rĩ tũraigua kaunti ĩngĩ tũriganĩtie ĩraria ũhoro wa industries ĩkoiga atĩ nĩ ĩraheana incentives cia andũ moke maset industries kũu kwao moime airport mokĩre Kiambu mathiĩ kaunti ĩngĩ twarora indo iria tuiga twĩnacio gũkũ iria tũngĩaga kwĩrora tũkorwo twĩna mĩbango mĩega ya ũrĩa tũkũhota kuoya iria ritũ na tũhote gũ process na twendie Nairobi andũ angĩ nĩ megwĩka ũguo na iria riuma kũruta Meru avocado kahũa maũndũ mau mothe ithuĩ no ithuĩ andũ arĩa me city na tũtirĩ city Tatu City ũngĩthiĩ Google Tatu City ũgũkora kambuni ta 70 yes imwe ciĩkaga nyamũ ciĩtagwo business process outsourcing icio nĩ cia kũhũthĩra thimũ virtual cia andũ mararutĩra wĩra andũ me America andũ me Europe rĩrĩa makoma makarutĩrwo wĩra makaheo rũcinĩ business process outsourcing ciĩ kũu kwĩna assembly nginya ya thimũ kwĩna assembly nginya ya computer kwĩna warehousing nene mũno kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Kiambu arateithĩka atĩa nĩ Tatu City na angĩhota gũteithĩka atĩa angĩteithĩka angĩkorwo ũtongoria wa Kiambu wothe nĩ ũkũhota kũingĩra Tatu City no maiguithie niĩ twaragia nao ngamera maũndũ merĩ tareke twambe tũtige hau ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ waruta wĩra mĩaka ĩrĩ na nuthu na rĩu ndĩreciria no ngĩtuĩka nĩ ũkũhewe ĩngĩ no nĩ ĩtano ndũngĩkĩria hau nĩ ndanyitirwo nĩ mũtino nĩguo ndauga rĩu nĩgũkũiguithia constitutionally nĩ ndanirutire nuthu nuthu ta rĩu korwo waneo tondũ Kiambu nĩ ngũiguĩte ũkiuga kwĩ thĩna wa maĩ na mathĩna mangĩ-rĩ nĩ atĩ ũngĩkĩra Kiambu wa mbere nĩ ũguo rĩu ngũgwetaga ũhoro wa Tatu City kĩndũ ta Tatu City na niĩ ndoragia tondũ ta rĩu kĩganda kĩa Kwal Kenya Wines Agency nĩ niĩ ndarĩ mũgeni makĩambĩrĩria gwaka na arĩa othe makoragwo magĩũka hĩndĩ ĩyo ndamoragia atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũmũũria ũndũ ũmwe kĩganda gĩkĩ kĩnyita mwaki-rĩ kĩnyite mwaki yes andũ agwa gĩtambaya-rĩ mangĩũka kũhoria mwaki tondũ kĩganda gĩkĩ nĩ kĩao kana mangĩũka kũiya indo iria ciatigara kuma iria ciahĩa
neo rĩ ĩngĩkorwo ĩngĩdeterminwo kana andũ acio gwa Gĩtambaya kana andũ acio Kiambu kana andũ acio a area yothe nĩ marona bata wa kĩganda kĩu. Iganda icio rĩ today rĩ nĩ area nĩ gũka ciũkĩte na itirĩ no teithio ona ũmwe irateithia mũndũ wa Kiambu mũndũ wa gwa Gĩtambaya. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere no mũhaka mu provide job opportunities cia youth itũ. Tũrenda youth itũ makoragwo me interns. Mwambĩrĩria kĩganda mũtũnengere youth 15 moke makorwo me interns. Mako me interns rĩ hau noho marĩcoka kuonera kĩ wĩra. Tũcoke tũikare thĩ na inyuĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa mwendaga kũrikuruti mwendaga makorwo mathomete atĩa nĩgetha tũcoke kana nĩ KIST kana nĩ NIBS kana nĩ kũrĩa kũngĩ tũhote gũthomithia andũ acio tũkĩmae prepare jobs icio cia Tatu City. 2 gwĩ kĩndũ gĩtagwo corporate social responsibility. Corporate social responsibility nĩ andũ acio maranyua maĩ maitũ marahũthĩra tĩri witũ mareka maũndũ maingĩ mothe maitũ ithuĩ tũrateithĩka na kĩ. Koguo gĩcagi kĩu gĩa gwa Gĩtambaya rĩ gĩcagi kĩu kĩ mwena wa Kiambu rĩ no mũhaka gĩkoragwo nĩ kĩrateithĩka andũ acio makamaheaga maĩ makanyitana na maũndũ marĩa marateithia. Ũguo rĩ na nĩ ũngĩrora industries iria ithĩka ta rĩu kwĩna KVA ya assembling ya ngari irokire ireka electric vehicles ithĩka. Mafactory ma methĩka nĩ maingĩ mũno. Ruiru mafactory ma mekuo nĩ maingĩ. Kugu tũngĩkorwo twĩna strategy ya ũrĩa tũkũhota kũnyitana na andũ acio nginya DEFCI na andũ ta acio ũguo youth itũ handũ ha makoragwo me matuka-inĩ nĩ megũkorwo me engaged makorwo me wĩra-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũrauga no wĩkĩre strategy ta icio. Yes na nĩ twaragia nao is only that rĩu kahinda kau karĩ hĩndĩ ya COVID. Okay koguo hĩndĩ ya COVID nĩ ũĩ kwari na limitation rĩu twakiuma COVID twaingĩrire ithurano-inĩ. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa indo iria ithuĩ twĩ nacio Kiambu na ndakwĩra ũhoro ũcio wa iria ũhoro wa ũrĩmi tũrĩa wahutia ũrĩmi na we expert wa ũrĩmi rĩrĩa wahutia ũrĩmi wahutia mũciari wahutia mwana wahutia everybody. Indo icio twĩ nacio thĩinĩ wa Kiambu tũkĩoya gũciĩka atĩa nĩgetha tũkorwo twĩ haya na tũtige tuĩka overtaken nĩ counties iria ingĩ iroka. Tarĩu wanjũria ũhoro wa maĩ twarĩ na a grad program ya maĩ tondũ mwena wa Eastern nĩkuo gwĩtagwo irathĩro. Irathĩro ya Kiambu rĩ tuge ũnyite Kiambu town constituency ũnyite Gĩthũngũri ũnyite Gatũndũ na nginya Gatũndũ North area icio rĩ iheagwo maĩ nĩ njũĩ iria iraikũrũka. No ũrĩa ũĩ rĩ njũĩ icio rĩ ithiaga rĩrĩa kwara rĩ maĩ magathira. Thika town iyo yenyewe harĩ ũguo ũgĩthiĩ Chania nĩ ũkuona hau niho Thika water ĩrĩ. Yes. Na maĩ mau ma Thika water rĩ maikũrũkaga nginya na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kisii magathiĩ nginya Gatuanyaga magathiĩ nginya Ngũriba. No mwena ũyũ ũngĩ rĩ wa igũrũ rĩ wa irathĩro wa ithũĩro rĩ maĩ maingĩ makoragwo me ma borehole tondũ kwĩ igũrũ kũrĩa kũngĩ gwĩ rĩu ndũĩ maĩ matigũcoka mwena wa kĩrĩma. Nĩguo. Rĩu koguo area ya Kiamba ya Limuru ya Kikuyu Kabete area icio ciothe mahũthagĩra tarĩ boreholes. Now boreholes itingĩhota gũteithia maĩ na nĩkĩo twakirire tũgĩkorwo twĩna a grad project na andũ mangĩririkana Kiambu no mamenye tũgĩthiĩ tũkĩnyita kũndũ ta Ũndirĩ. Ũndirĩ kwĩna maĩ maingĩ mũno na maratũra marutagwo Ũndirĩ magaikũrũkio gũkũ Nairobi through Kikuyu Springs. Tũgĩthiĩ tũkĩruta maĩ tũgĩthondeka borehole around tondũ ndũngĩkĩruta marĩa mamaria tũgĩthondeka around tondũ boreholes icio ina maĩ maingĩ mũno. Ũmũthĩ Kikuyu town yothe ndĩrĩ thĩna wa maĩ nginya ĩgacoka ĩka extend ĩgaikũrũka nginya Kinoo na Ũthĩrũ. Tũgĩtwara maĩ mau nginya kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa Maihĩ tũkĩmatwara nginya Ndĩia 11 kilometers gagĩkorwo mena maĩ. Tũgĩthiĩ handũ ĩtagwo Roromo. Tareke tũke Ũndirĩ tondũ rĩngĩ hihi niĩ no nyende kũmenya Ũndirĩ nĩ swamp ĩho. Nĩ swamp. Kũu thĩinĩ nĩ maĩ makoragwo. Nĩ maĩ.
nĩ maĩ hakoragwo hena kĩnyamũ kĩho kĩrerete haha igũrũ ono ũngĩgĩkinya nĩ ũkuona nĩ kĩrainaina ona ũngĩthakathaka mũno nĩ ũkũingĩra kuo na ĩtuĩkaga nĩ very deep ndĩrĩ yamenyekana wega nĩ how deep no ĩtuĩkaga nĩ very deep na ĩtuĩkaga nĩ connected na Naivasha niguo njigua hydrologically ti ũhoro wa myth hydrologically nĩ connected na Naivasha na Lake Naivasha so rĩu rĩ ũgakĩmenya atĩrĩrĩ maĩ maya rĩ we to mũhaka ũthiĩ ũrute maria mũmenye marĩa me swamp-inĩ no around rĩ mũkenja borehole ĩna output nene mũno maĩ mau tũramarehire Kikuyu kwarĩ na thĩna mũno wa maĩ ũmũthĩ Kikuyu gũtirĩ thĩna wa maĩ nginya ndakwĩra magathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Maihi magathiĩ nginya Ndeia magaikũrũka nginya Ũthĩĩro na kũu kũngĩ guothe he handũ hangĩ hetagwo Roromo mũhaka-inĩ wa Limuru na Rari kũndũ kũu twĩna Athi Water Works twarorire tũkĩona kũu no kũhe Rari Limuru na Ndeia maĩ na makorwo maĩ marĩo maingĩ na macoke moime mathiĩ Kamandũra maikũrũke nginya Ndenderu nginya Rwaka so twarĩ na project iyo twambĩrĩirie borehole igĩrĩ tũkĩruta maĩ hau tũkĩmatwara nginya through Limuru maikũrũke Mũtarakwa mathiĩ Ndeia no mũthĩ nĩ manyuagwo na kuo Limuru town kuo kwenyewe tũkĩrutĩra maĩ handũ hetagwo Vathi Water Project nĩgetha gũkorwo ndakwĩra atĩa tondũ no ngwĩre ningĩ ũhoro wa Gĩthũngũri gũtirĩ maĩ onogo kwĩna njũĩ no Gĩthũngũri Ruiru damu rĩ ĩtũraga ĩrutaga maĩ kũu ĩkarehe Nairobi tũgĩthondeka atĩrĩrĩ no mũhaka ngwĩrire gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio ũguo no mũhaka magĩũka Nairobi tũkorwo tũgĩtapu mathiĩ Gĩthũngũri na mateithie mwena wa Kiambu town no aririkana kwarĩ na project ya Karimeno Dam ĩyo na nĩyo ndenda gũkũria na mathĩna maingĩ mũno Karimeno no ĩrĩ oho thaa ici ĩrĩ oho na nĩ yarĩ na mathĩna maingĩ mũno na andũ matirĩ marĩhwo nginya amwe mĩgũnda yao no maĩ nĩ mambĩrĩirie kũrutwo Karimeno inyuĩ nĩ mwageririe ithuĩ nĩ twathondekete twarĩ na project tondũ hĩndĩ ndĩarĩkĩte twarĩ na project atĩ maĩ mau moima mbere nĩ tũigĩte gũtirĩ maĩ mekuma matathiĩte Kamwangi Kamwangi nĩyo na ĩ mwena wa mũhuro Kamwangi nĩyo town yarĩ ya mbere ĩrĩa tũigĩte hĩndĩ ĩyo twarĩ na Mheshimiwa Wanjikũ Kibe ĩrĩa tũigĩte atĩ no mũhaka yambe ĩcarĩrio maĩ ma Karimeno magĩcoka kuma macoke moke maikũrũke makinya harĩa Karibaribi tũmanyitĩre hau tondũ kĩbaibũ nĩ kĩnene gĩa gũthiĩ Nairobi no twambe twĩkĩre kabaibũ ga gwĩkĩra Karibaribi nĩgetha mathiĩ manyite Thĩka mahe ĩrĩa yothe nginya Gatuanyaga macoke moke makinya handũ hetagwo Milimani maingĩre Juja maikũrũke moke handũ hetagwo Jacaranda harĩa Coffee Research tondũ hau Jacaranda he maĩ meho moimĩte magaikũrũka magoka Ruiru nĩgetha mateithie nginya Tatu City ĩyo magathiĩ Kahũa Sukari Kahũa Wendani Mwĩhoko na Mwiki nĩgetha makorwo makĩongererwo koguo rĩ ndakwĩra atĩa ũkorwo wĩna mũbango ũkorwo wĩna grand plan ya kũhota gũteithia atĩ Kiambu ũhoro wa maĩ nĩ wathira na maĩ matikoimaga Kiambu magathiĩ Nairobi andũ a Kiambu matateithĩkĩte rĩu rĩ Waititũ mwarutithanagia atĩa rĩu rĩ ti wega mũno kwaria maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tondũ au no tũrenda harĩ kaũndũ mũthuri ũcio nĩ akoretwo ena mathĩna na ti wega gũkĩaria mũno rĩrĩa mũndũ ena mathĩna no nĩ tuge nĩ twaikarĩte thĩ tũkoiga atĩrĩrĩ no tũhote kũrutithania wĩra na tũrutĩre andũ a Kiambu wĩra tondũ we ũteti wake nĩ mwega nĩ mũnene mũno nĩ ahotaga kwaria na niĩ ndirĩ ũteti ũcio wa igũrũ mũno no nĩ hotaga kũmanĩnji tondũ ona ndakiurire ndoimĩte Rockefeller Foundation international organization the managing director managing na county nĩ managing koguo rĩ meciria maitũ marĩ atĩ no tũhote rĩu gũcombine o ta ũrĩa gũkũ na Nairobi kwarĩ tũkombaine nĩgetha tũhote kũruta wĩra hamwe no ũteti rĩ ũkĩrĩ tofauti tondũ ona mwakĩra mwena ũrĩa nĩ kwamba kũbunja ndaraca rĩu ũcoke wĩre mũndũ we rora wĩra waku ũrĩa wa apply ti ũguo ũreciria kũo nĩguo gwathire na tũkĩremwo nĩ kũrutithania wĩra hamwe na tondũ
twaingĩrĩte niĩ ndĩ na andũ akwa arĩa manjikagĩria kura nake andũ ake rĩu ithuĩ tinie nyiki ndagiririo kũruta wĩra nĩ nginya andũ arĩa magĩtũhete kura rĩu koguo nĩkĩo gwakĩgwĩkũrwo kwĩna mathĩna mau maingĩ. Aya rĩu nĩ twarĩkia tondũ yatigara seconds 40 ũteti wa bũrũri wĩ ha rĩu? Ũteti wa bũrũri rĩ ti mwega tondũ wĩna mĩaki mũno na bũrũri ndũkwenda gũkorwo hĩndĩ ciothe wĩna mĩaki ya kũgucania. Nĩ twagĩrĩirwo ta bũrũri gũkorwo nĩ twakinya handũ tuge nĩ twarĩkia ũteti tũthiĩ na mbere no ũthii wa na mbere, no rĩu ũteti wa bũrũri ũyũ watuĩkire gĩthurano gĩathira kĩambagĩrĩria kĩrĩa kĩngĩ. Kwĩna mũgucanio mũnene mũno wa thirikari na mwena wa opposition na rĩu no twĩroreire tũrore ũrĩa gũgũithiĩ. Nĩ kũrakĩrwo ũhoro wa broad based government, gũkerwo atĩ andũ amwe nĩ mekuoywo maingĩre broad based government, no twĩroreire tuone, no reke njuge ũteti wa bũrũri ti mwega na no Ngai ũrĩkĩagĩra. Thaa ithatũ nĩ yakinya mheshimiwa. He kaũndũ ingĩoiga ndagĩka na ndũkanine seconds that. Ngwĩra kwĩra andũ a Kiambu atĩrĩrĩ, nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria ndathire kũ na ndamwĩra niĩ nderwo ngũ nĩ kũngũ, no rĩu rĩ nĩ njokete. Mũmenye wega atĩ 2027 tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ, maũndũ marĩa tũtahotire kũrĩkia Ngai angĩtũteithia no tũhote kũrĩkia. Koguo choice nĩyo ĩgakorwo yanyu na nĩndĩramerire ũndũ ũmwe ndĩkie naguo, mũtigacoke kwandĩka mũndũ mwandĩka mũkamũria kũruta wĩra ũrĩkũ. Ambai mwambĩrĩrie kũmenya wĩra ũrĩa mũrenda kũrutĩrwo, mũthiĩ mũgacarie mũndũ wa kũruta wĩra na mũndũ ũcio mũgacaria ngakorwo ndĩ amwe wa andũ acio. Nĩ wega mũno mũno tuma na Gavana Nyoro na kĩo nĩ mũhĩa wa Maina. Thaa ithatũ nĩ yakinya. Inoro Oroshine. Kenya matũra-inĩ maroiga mũgathe Ruto nĩ amakungĩirie wara thutha wake gũcokerera atongoria kuma thĩinĩ wa bamĩrĩ iria ciumĩte harĩ ũthamaki. Atongoria kuma kũrĩa mwena wa Kiambu a kĩndini gũcerera thibitarĩ ya Thika makĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na thiriti ya Gachagua kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire ũkũria wa mũcere kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Mtu anakuja hapa anatuambia tunataka prime minister, deputy prime minister, sijui ngapi kiti ngapi. Hiyo ni sawa, ya prime minister ni sawa, ya deputy prime minister ni sawa, ya wabunge ni sawa, lakini ya bodaboda na mama mboga iko wapi? Riu no tuge bwana Ruto ni atuhenirie toithio nĩ matwetĩkĩtie nĩ hacũra nĩ mwana wa mũthĩni mwendia wa ngũkũ agatonga no rĩu nĩ tũkĩte kuona mũthuri ũyũ nĩ warara tũkungia. Nĩ twathiũrũrũka tuona ndawa ciũrĩte thito, tuona mandagĩtarĩ nĩ mararuta wĩra, tuona nurses nĩ maratendi arwaru. Maromba ciama mũndũ arũĩre rĩa gĩcagũrwo no ti atĩ nĩ mwena wa gũteithia Wanjikũ, mwena wao mũndũ arũĩre kĩama gĩake no ti kũrũia raia kawaida. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Atongoria a kĩndini kũrĩa Kiambu nĩ meyumĩrĩtie makĩmũrĩka gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ahunjia acio makanitha ngũrani hamwe na aruna wa ndini ya Aithĩramu maraiga motungata ma ũrigitani no marathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ nene ya Thika. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũcerera thibitarĩ ĩyo. Rĩrĩ nao marĩgĩtarĩ mathiĩte na mbere na mũgomo wao ũmũthĩ arĩ thikũ ya 139. Na tondũ rĩu Moses Ngigi aratarĩria na wajumbe amwe nĩ marutĩte mũkana wa kũhagũra gavana ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi
agagũteithũrana mũgomo ũcio ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Kũringana na gĩkundi kĩa ahunjia kuma kanitha-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, ũhoro wa ũrigiti Kiambu nĩ wĩingĩrĩtio ũteti na muoroto wa kũhũra thirikari ya kaunti ya Kiambu. Atĩ nĩ twathiũrũrũka tuona ndawa ciũrĩte thito, tuona mandagĩtarĩ nĩ mararuta wĩra, tuona nurses nĩ maratendi arwaru. Niĩ ira ndĩrokire ndĩna thĩna wa maitho, macicio maya ndĩrahereirwo gũkũ Kiambu, ndĩrandĩkĩrwo ndawa na ndĩraheo na maitho makwa rĩu nĩ mega. Tumeweza kutembea wachungaji wote ambao wako mahali hapa, tumeenda kwa wards na tumeweza kuingia pia katika idara ambayo madawa ya hospitali hii kuu inahifadhiwa, na tungependa kuconfirm ya kwamba tumeshuhudia number 1, madaktari wako katika hospitali hii na si wachache, na matibabu inaendelea kama kawaida. Ona atongoria a dini ya Ithiramu matongoretio ni Imam Mohamed Shaiba makiuga mĩhang'o ya ũrigiti makorete igĩthiĩ na mbere o ta mũtugo. Tulikuwa tukisikia propaganda ambazo kwamba zinaendelea kwamba hospitali ya Thika level 5 hakuna madaktari, wagonjwa wasio hawahudumiwi, na hiyo tukataka kuhakikisha sisi wenyewe kwa masikio yetu na macho yetu kuona kwamba serikali wanafanya kazi kweli hawa serikali ya county, na hiyo hospitali ambapo kama hawa maneno ambapo kama yanazungumzwa ni ya ukweli. Ndio tumekuja leo tumehakikisha kwamba hawa maneno si ya ukweli, ni kwamba madaktari wako na manurses wako wanaendelea kama kawaida yao. Aini wake uria wari gavana wa gatatu wa Kiambu James Nyoro akiuria bunge ya Kiambu kurehe hamwe gavana wa Matangi na madagitari na gwetha kihonia. The county assembly needs to start to be counted. I think at this point they could also be the arbitrator to tell us the truth and bring the governor and the union together for the welfare of Kiambu people. Ino ni ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto gũcokerera atongoria kuma famĩlĩ cia ũthamaki nĩ rĩragucĩrĩria kana no rĩragucĩrĩria moni ngũrani. Ruto ohithanagia na Kenya gĩkĩro gĩa thĩ atanaingĩra wathani-inĩ mĩaka 3 mĩthiru, no ĩndĩ rĩu acoketie thiriti na atongoria arĩa oigaga nĩo marĩ kĩhumo gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri na matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Aikari maugĩte nĩ atirikĩte mũingĩ ũrĩa wamũingĩririe wathani-inĩ. Joeli Kimani wa Njogona nĩ aratarĩria. Hakuna vile umaskini itaendelea kama tutakuwa tunaongelea tu mambo ya watu wakubwa. Lazima tuongelee wale watu wamevaa viatu ya maskini. Ni President William Ruto hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩyo akĩgiritithania na Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ na arĩa ananagia ta hustlers. Mtu anakuja hapa anatuambia tunataka prime minister, deputy prime minister, sijui ngapi kiti ngapi. Hiyo ni sawa. Ya prime minister ni sawa, ya deputy prime minister ni sawa, ya wabunge ni sawa, lakini ya bodaboda na mama mboga iko wapi? Nĩ ndeto ĩrĩa yamũkĩrirwo na njĩra nene nĩ ya Kenya arĩa mananagio ta hustlers, na President William Ruto akĩiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 ĩndĩ thutha wa ihuhũkanio nyingĩ kũgũmĩra thirikari ya Kenya Kwanza. President William Ruto onekete kũnyitana na arĩa ang'ethanagĩra nao arĩa ananagia ta dynasties. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa mananagio ta hustlers makiuga nĩ makungĩirio wara kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 arĩa mahũthĩkire ta ndaraca ya gũkĩria President William Ruto ĩndĩ aiyũkia matamu ma wathani agĩcoka kũriganĩrwo nĩo. Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta. Sasa ako na familia ya Jaramogi. Leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? Rĩu no tuge bwana Ruto nĩ atũhenirie. Toithio nĩ matwetĩkĩtie nĩ hacũra, nĩ mwana wa mũthĩni, mwendia wa ngũkũ agatonga, no rĩu nĩ tũkĩte kuona mũthuri ũyũ nĩ warara tũkungia. Ithuĩ athĩni twagĩrĩire gũkorwo tũkĩorora, tũgĩikia maitho maitũ kabere na nĩgetha tũtige gũkorwo tũkĩhũthĩrwo ta ndaraca ya kũringia andũ mathĩna mao. No hoe mũno Akenya othe arĩa maratũthikĩrĩria marahũke. Gĩthurano gĩkĩ tũrorete maiki hakura marorete mũno tondũ nĩ tũkuagwo wana mũno nĩ andũ aya tũrathura makĩĩtaga thĩni na ti athĩni ithuĩ nĩ ithuĩ athĩni nĩ kwĩhitha mehithaga
maketa mahacura na nĩ mĩkora handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel, tũthiĩ ũkabi-inĩ na no ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria mĩahũ ngũrani ya kĩũteti no hĩndĩ marathiĩ na mbere gũthugunda ngwatanĩro iria makerũgamia nacio ithurano-inĩ cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Mwaho wa thirikari ũgĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto rĩu ũramathana na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka makĩenda kũmũgucia kuma kũrĩ mũng'ethanĩro-inĩ ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathi wa Gachagua gatagatĩ-inĩ kangĩ. Ĩndĩ matũũra-inĩ ya Kenya maroiga magathurwo atongoria kũringana na cioneki ciao no ĩndĩ ti mĩthingi ya ciama kana ngwatanĩro cia kĩũteti iria magoka nacio. Wacuka wa Kĩarie nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ ciama na ngwatanĩro cia kĩũteti irathiĩ na mbere na kũmbwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũingĩ kuma matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo matarĩirie wagagu wao mũnene wa mũingĩ matũũra-inĩ kũriganĩra, makiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria meruagĩrĩra o ene ĩndĩ matitambũraga kana kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ina bata nake na rĩu kĩrĩa andũ magĩrĩirwo wa Kenya nĩ mamenyerere, mamenye kĩama gũtirĩ kũndũ kĩngĩtwara mũndũ, tondũ mũthĩ ũyũ niĩ njĩtagwo Maina, ingĩingĩra harĩa njĩkĩra buruni kuma ndĩo Maina, ingĩkĩra thuti gũkorwo ndĩ Maina, kĩrĩa kĩrambatara nĩ ngoro ya mũndũ. Ũguo ciama itirĩ hĩndĩ ingĩtũteithia kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe tũtũrĩte tũthuranĩte, gũtirĩ tũthurano tũtarĩ ciama, no arora ciama nginya atongoria tũcagũraga acio matikoragwo na bata na mũraiya. Thĩna wao nĩ mahonie nda ciao, marĩhĩre ciana ciao macukuru, mamagũrĩre makari, mamagũrĩre property. Maromba ciama mũndũ arũire rĩa gĩcagũrwo no ti atĩ nĩ mwena wa gũteithia Wanjiku, mwena wao ta 90% ya atongoria matikoragwo side ya Wanjiku, makoragwo on their behalf. Ciama icio kĩrĩa rĩu ndĩrarora nĩ ta ihocokete cigakorwo ci somehow tribal, tondũ ũrarigwo atĩrĩ coalition nĩ ĩrĩkũ gũthiĩ nayo na mbere, no tũkirĩte twĩrorere atĩrĩrĩ manifesto ĩrĩa megũtũrehera nĩ ĩrĩkũ, tondũ wamenya o kĩama gĩũkaga na manifesto yakĩo, gũtirĩ kĩama kĩrehete manifesto tũgakĩona. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ingiuga tweterere tuone harĩa andũ aya megũtũroria. Matarĩirie matingĩenda kũhorokera kana kũgwa mũtego-inĩ ta ũrĩa magũire hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022, makiuga rĩu marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ maikia atongoria kabirũ kũringana na wĩra ũrĩa atongoria aya marutĩire mũingĩ. Raia nĩ njũgĩrĩru na rĩu nĩ tũhĩgĩte, rĩu kĩrĩa tũreka tũrarora wĩra mũndũ ũrĩa araruta na nĩ tũronire na kĩama kĩu tũracagũrire kĩu ona nĩ mo worst, nĩ kĩũru ona gũkĩra iria ciothe twanathura. 2022 twarĩ na Hustler Nation ĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wayo, no rĩu no ngĩrora Hustler Nation ona nĩ ta yatuĩkĩmire Hustler Nation ĩgĩthiĩ Dynasty. Koguo 2027 pia nĩ tũrarora nĩ makakorwo makĩrora Wanjiku. I think hau nĩho tũreyũria ciũria, will it be real kana bado tũgacoka harĩa twarĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na watongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ marutĩte thirikari mahĩtia makiuga nĩ tirikĩte arĩmi a mũcere magĩtongorio nĩ Rigathi wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP maugĩte gwĩtĩkĩrio gwa thũgũrĩ ya mũcere ũrĩa ũrarehwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na makĩria Pakistan na igũtha inene kũrĩ arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango akĩhinyĩrĩrio na barabara iria itũrĩkanĩirie kana gũtuĩkanĩria mĩgũnda-inĩ ya mũcere kũu ithondekwo. Na nĩ Johnson Mũrĩithi ũratũtarĩria. Tongoria kaunti ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira nĩ marathire na mbere na gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũrĩmi wa mũcere kuma gũthũka kwa barabara o vamwe na wagi wa maĩ. Ũũ nĩ seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango akĩaria mũthenya wa ira. Ũrĩte marĩbĩtio 5,000 eka itonekagwo ĩro ĩrutaga mbeca ici igacoka igatwarwo e-Citizen igacoka ikĩigĩrwo Nairobi. Wona wakorwo mbeca ici ndigũcoka ituthondekere barabara na kanando raro tũgũcoka tũregũciĩruta kana tiguo andũ aitũ, wakorwo nĩ maraciĩria tũregũciĩruta. Ũndũ wa kerĩ, ta rĩu nĩguo tũrarira nyoni, nĩ twatiganĩirio gũkũ tũtũraga mĩgũnda tũreraga nyoni na kũna ndege ciagĩrĩirwo nĩ kũrera nyoni na mbĩa ikĩiyũra gũkũ tũtũrĩte tũgiagwo nĩ irumbwa kemuri mbere ya thira. Nake ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra thirikari vamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkũ akiuga nĩ matiganĩirie mũrĩmi wa mũcere. Tulifungua pale Ziba Dam, maji ikuje hapa ya kutosha, maji inafanywa rational ndio watu ya Mwea waumie, ndio wakule maskini.
ate magavana wanyu na MP maraikarire na Ruto maraheo mbeca mchere urewe kuma Pakistan nigetha muone thina. Mimi nilikuwa nimepanga pesa nikiwa deputy president shilingi milioni 400 ya kuja kutengeneza farm roads yote hapa kwa mashamba yetu ya mchele Mwea. Tangu nitoke wamekula hiyo pesa. Akiaria rimwe na wa ngurufa ni mutongoria wa kiama kia DCP ni arakorerwa agiukirira thirikari ya William Ruto na njira nene guku akiuga mradi wa kemuri wa makiria ciringi bilioni 20 no ri wambiriirio ni Uhuru Muigai Kenyatta ni watiganeirio. Watongoria aria marari na Rigathi Gachagua magitongorwa ni senator wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango ovamwe na senator wa Nyandarua magiukirira gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombi Waiguru. Mimi jana niliona mtu anaitwa gavana anaambia kina mama ndio niwapatie pesa shilingi 500 lazima mlale kwa barabara na mjigaragalie. Kiriboti Noro FM kuma tauni ino ya ngurufa ni Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ngatho Johnson Mureithi tũmũrĩke ũhoro ũngĩ rĩu na ikinya rĩa bamĩrĩ gukorwo ikihithirira kwagarũrwo gwa ihoto cia mwana wa kairĩtu nĩ ũmwe wa thĩna mũnene ũkoretwo arĩ kĩremithia mbara-inĩ ya gutetera ihoto ciao. Nĩ ndeto ĩrutĩtwo na ikundi cia gutetera ihoto cia mwana wa kairĩtu kumana na ihiko cia tene kuruithio hamwe na kunyitwo kia hinya. Jathani Kamau mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kana ga kairĩtu, ikundi cia gutetera ihoto cia airĩtu nĩ morotete ikundi cia kĩmatũra kumana na kũhithĩrĩrwo kwa mawaganu marĩa maratũngio. Kebat Kesoro mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũrora irua rĩa airĩtu bũrũri-inĩ augĩte macira maingĩ ma mwana wa mũirĩtu ũraruithio, kunyitwo kia hinya na kana kũhikithio kia hinya makoretwo makĩhithĩrĩrwo. FGM ndio chanzo cha dhuluma, aina za dhuluma zote ile inadhulumu msichana ama mwanamke. Inaanza tohara, inaenda kwa hiyo child marriage, teenage pregnancy, unakuta watoto wengi wanatoka shule. Sasa njia inafunguka ya mwanamke kudhulumiwa hapo nje. Kasoro augĩte na rimwe macira marĩa makinyagio igoti-inĩ nĩ magomagĩrwo nĩ mũhĩnga wa mwana wa kairĩtu kũrutĩrwo mũkana na rimwe aira ake. Kuna kesi zingine hasifiki hata kotini. Kuna kesi nyingi zinajadiliwa kifamilia, ki-community, na ikifika kwa ofisi ya prosecution, hapo sasa ndio kesi inakufa kabisa. Ile inafikishwa kwa kotini, ikifika kotini kuna kitu wanasema hakuna evidence. Kama ni dhulumiwa ama defilement, unakuta mtoto ameenda kushtumiwa na wazazi, asiende kusema kutaja mtu mwenye alimdhulumu. Mauta irua rĩa airĩtu nĩ rĩkoretwo rĩgĩcũngĩrĩra aingĩ kũremwo gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Once akiwa amepitishwa FGM, sio kila mtoto anapata nafasi ya kurudi shule tena. Unapata mashule mengi wasichana kwa darasa za chini, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, idadi yao ni mingi. Ikifika grade 6, 7, 8, 9 wakielekea kwenda high school, idadi inateremka sana. Nĩ kuma na moritũ maya rĩu mũingĩ ũrĩtio kũgitĩra mwana wa kairĩtu nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩao mũtũrĩre-inĩ. Kwa sasa tumekuja kusomeshwa kwamba pia sisi tuwe kuambia marafiki wetu waache kupeana mapema, waache ukeketaji. Msichana ni mtu wa maana, tusimtekelekeze kwa jamii, tusimuoze mapema, tusichukulie kwamba msichana si mtu wa maana katika community yetu. Tukimpatia nafasi ya kusoma anaweza leta mabadiliko kwa jamii na pia kwa taifa letu. Kũringana na ikundi gĩa Plan International, mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Asia, Afrika na Amerika ya mũhuro nĩmo makuruhanĩtio na wagarari wa ihoto cia mwana wa kairĩtu. Ndeto ĩno gĩkuruhanio na ikĩro nene cia ũkĩa. Ngeriba Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũratirihĩra kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na thirikari nĩ rugũrĩtie mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ ngombo cia kwambĩrĩria mawĩra nĩguo kũgacĩrithia biacara cia ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa wandĩkani wa mawĩra gatagatĩ ka mathukuru ma kothi cia moko nĩmo TVET ũnyitanĩri-inĩ na iganda ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha Maĩ-inĩ Francis Madi agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa wandĩkani wa mawĩra gatagatĩ ka mathukuru ma kothi cia moko nĩcio TVET ũnyitanĩri-inĩ na iganda ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa TVET nĩwe Joseph Njau oigĩte mũbango ũyũ ũrĩa ũrugũrĩtio thukuru-inĩ wa Kenya Coast Polytechnic kaunti-inĩ ya Mombatha ũgũkorwo ũkĩrehe hamwe anyiti itemi
kuma iganda ngũrani na kũrĩa megũkorwo na ũnyitanĩri wa kwandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra. Tuma na kĩgomano kĩnene mũno kĩrĩa tũkũrugũraga mũbango ũrĩa tũrawĩta TVET National Employment Summit, na mũbango ũyũ tũraruta na andũ metagwo Kenya Private Sector Alliance na thirikari, na mũbango ũyũ nĩ wa kũrehe andĩkani na arĩa marathoma hamwe na nĩgetha andĩkani mahote kũhe arĩa marathoma mawĩra. Ũyũ nĩ Joseph Maina Kanyi ũrĩa nĩ mũnini wa director TVET. Tũkagĩta andũ a industry moke gũkũ mone ũrĩa tũhana na ithuĩ tũthiĩ kwao tũnyitanĩre tũrĩ na industry ciothe nĩgetha tũmbanĩre wĩra ũyũ. Industry matwĩre atĩrĩrĩ, mũthomithĩrie wanyu wĩna mwanya haha, wĩna gap hana haha, iũria haha, ka nĩ mũragĩthomithia no haha mũtithomithagia haha, thondeka curriculum haha. Rĩu tũrakĩenda kwaranĩria na industry o njĩra ya gũtũma atĩ twathomithia ciana ici nĩ ikuona mawĩra. Oho mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũthomithia mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya mawĩra. Njaũ akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria mawĩra. Na mũbango ũyũ nĩ ũrathiĩ makĩria hau tondũ thirikari ĩna mĩbango ona ya gũcarĩria andũ arĩa marathoma mbeca cia ũrĩa marĩambagĩria mawĩra mao na magacoka makarĩha mbeca icio, na kwĩna andũ makũmanyitĩrĩra na nĩgetha mawĩra mao mahote kũgacĩra. Tene gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo kĩa knowledge, ũhoro wa kũririkana na kwandĩka, no rĩu gĩthomo gĩa wĩra wa moko kana gĩa TVET, Technical Vocational Education and Training, tũre-emphasize ũhoro wa kũruta wĩra na moko, nĩguo twĩtaga competence based education and training, na tũgacoka tũkauga to kũruta wĩra na moko thĩinĩ wa cukuru, nĩ tũthome tũkĩrutaga wĩra na moko, nĩguo twĩtaga practical thĩinĩ wa cukuru na kũrĩa nja thĩinĩ wa industry. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ, namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria, pini wĩ nayo, rĩu nĩwe wĩke manene. Karĩ kĩ ũgũkena ũguo? 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo. Ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue. iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa? Na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mena tũgoti, angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu, angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ. Nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyiria haha. Tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3#. Ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Kambuni ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ, rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ.
wa rwimbo ruru etagwo Joy wa Macharia, na Joy aruta wira ukwa Inoro FM, na iguru ri oguo ni umwe wari amari mugithine. Koguo mwakirikia gucamania na Joy wa Macharia, tigirira nima rwimbo ruru ni waruigua rwitagwo Mũndũrũme Kĩea. Na niĩ no nyende nyambe ngũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ na mbembe gĩriu gĩkĩ nĩ kĩmera. Gĩkĩ nĩ kĩmera kĩrĩa tugaga nĩ kĩa mbura nini, na kambuni ya Bea East Africa ĩna mbembe cia Decab. Mbembe cia Decab ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ DKC 833, ndenda ũigue haha. Ici nĩ mbembe iria ikũraga na ihenya thikũ 90. DKC 833 ũngĩkorwo wĩ kũndũ gũkoragwo kũrĩ lowland gũkũ kwaraga, gũkũ gũkoragwo kũrĩ ngurumo-inĩ, kũndũ gũtakinyĩtie 1200 meters above the sea level, ũkũgũra mbembe ĩno ĩtagwo DKC 833. Na ĩno no ĩkũhe mbembe nginya makũnia kuma 34 nginya 36. Nĩ ikũraga na ihenya na nĩ ithondeketwo ũndũ ikwĩgitĩra mĩrimũ ĩtiganĩte ya mbembe. Nĩ harĩ mbembe ĩngĩ nayo kũrĩa gũkoragwo na mbura nyingĩ, kũrĩa kũheha hehu, kũrĩa gũkũragio mbembe ũngĩkorwo kwanyu nĩ kũheha hehu, na nĩ gũkũragio mbembe. Nĩ harĩ na DKC 9089. DKC 9089 ndiyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mbembe njega mũno, na nĩ ĩkoragwo ĩgĩciara igĩrĩ. Nĩ njega mũno na mbembe ici cia kũhĩhia, na ona mbembe ici ingĩ cituĩkaga nĩ cia mũcamũro, cia gũcamũra, icio nĩ ikoragwo igĩka wega mũno. Ũndũ ũngĩ wa mbembe ĩno nĩ atĩ nĩ ciaraga igĩrĩ, na mbembe ĩno ndiunĩkaga. Nĩ mbembe ĩkoragwo na mũbebe mũrũmu wega, koguo ndiunĩkaga. Nĩ wega ngwĩre mbembe ĩno watua kũhanda, tondũ ihinda rĩa mbembe nĩ ikinyu, ũkũhanda mbembe ĩmwe. Ũririkane mbembe ici nĩ DKC. We wĩ kũrĩa gũkoragwo gũtarĩ na mbura nyingĩ, we wĩ kũrĩa kĩanda-inĩ, we wĩ kũrĩa kwarangaga ta kũrĩa Mwea na kũrĩa kũngĩ, matũra ma mĩthemba ĩyo nĩ DKC 833. Kũrĩa ningĩ ũkoragwo kũrĩ rũgongo-inĩ kwege, kũrĩa kũikaraga mbura rĩngĩ igathi mĩeri ĩno ĩtagwo DKC 9089. Good morning. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, nĩ mũthenya wa mũgithi, nĩ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo ithuĩ Inoro FM tũkĩnyitanĩra na andũ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Na Nyandarua ndĩrakwĩra ũhoro wa kũrĩa mwena wa flyover. Mũgithi wona warĩkia gũkinya flyover nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya Joy wa Macharia arĩ kuo, Jeff Kuria, Nyox wa Kata. Nĩkĩo ũranjigua gũkũ tondũ Jeff Kuria na Nyox marĩ mũgithi-inĩ ũyũ. Kuma hau hakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ, oro ũndũ ũmwe na Tony Young amakorwo magĩkũinĩra na Joyce wa Mama. Na rũrũ kũinĩrwo hasa nĩ Joy wa Macharia wa kwa Inoro FM. Mũgithi ũyũ nĩ wajipange na Viusasa, kũrĩa kũmenyithio indo nyingĩ iria ũngĩkorwo ũkĩona wona waingĩra kwa Jipange na Viusasa. No ikare atĩ wĩtarĩ wĩ hau mwĩ matatũ-inĩ, ũgakorwo nĩ ũrona thenema cia mwanya mũno, thenema thaka, kĩndũ gĩgũgũcanjamũra. Rĩu ũguo nĩguo ũgũkorwo ũgĩka, nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio, na igũrũ rĩa ũguo ũkorwo ũkĩhotanĩra o mũthenya 50,000, 500,000, hĩndĩ ĩyo nĩ oro wiki, na mũico wa ũhoro nĩ milioni 2. Ndũe thimũ yaku rĩu tũrakĩaria nawe mahinda-inĩ maya, uge mbeca ici nĩ igũkorwo irĩ ciaku. Ũthiĩ harĩa ha paybill number. Paybill number nĩ 724,177. Account namba yaku ya thimũ, wetio mbia nĩ ciringi 50. Geria maita maingĩ ũrĩa ũkũhota. Ũmũthĩ no kinya kũrĩhota na mũndũ ũmwe 50,000 kiumia gĩkĩ, nacio itukanĩrwo nĩ point ici ciatukanĩrwo, no kinya hangĩkorwo mũndũ ũmwe ũkwĩhotanĩra ciringi 500,000. Good morning. Nĩ wega we ũranjĩra atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra mbembe rĩu. Mbembe nyambe ngũtũme thĩinĩ wa Agrovet. Watonya thĩinĩ wa Agrovet nĩ ũgũthiĩ ũkore mbembe itiganĩte, na nĩ wega ngwĩre mbembe ya kuma kwa Bea East Africa. Mbembe no ĩtagwo DKC
9089. Mbembe ya DKC 9089 ikuraga kuria kwina riera riega, kuria gukuraga mbembe cia mieri mĩingaingĩ, na no ikuhe nginya ngonia kuma 40 nginya 44. Riu ino nĩ mbembe kuraga igĩrĩ igakoragwo kurugama kwayo tondu ĩ mũbebe mwega mũtungu, nĩ koragwo ĩ njega mũno, na nginya mũndũ ngwenda kuruga mũtungo nĩ mbembe njega mũno. Na njĩra nguhĩ ino nĩ mbembe nginya ĩtiragia mĩrimũ ĩtiganĩte, na mũno ũrĩa wĩtagwo gĩũtũ nĩ ĩtiragia. Na harĩ mbembe ĩngĩ oya Decap nĩ ya kuma Mbeya East Africa, na wĩtagwo DKC 8033. Wona ngoro kwanyu nĩ gũkũ Kĩandanda, mbembe ĩgũkũra na mĩeri 3, tarĩu nĩ ũramenya mbura yahota kwaga kura nyingĩ, ũgũthiĩ ũgũre mbembe ĩno ĩtagwo DKC 833, neno ndĩngĩgũconora. Ĩno na ningĩ no ĩkoragwo na mahuti maingĩ nĩ ũndũ wa we ũrenda kũiga silage, ĩgakorwo atĩ nĩ mbembe ĩkinyanĩirie ikĩro ciothe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndĩrenda waranĩrie na mũtaaramu ũmwe wa kuma gũkũ kwa Decap, ũmũhe ũhoro wega na nĩ agũcokeria toya namba ĩno. Rĩngĩ no mũrie gũkũ gwitũ ngũhanda ĩrĩkũ. 0741 282 467. Namba ĩno rĩngĩ 0741 282 467. Wona waranĩria nake, ucio nĩ agũkorwo agĩgũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ mbembe ĩno, na nĩ ũgũkorwo maũndũ maku magĩũka wega. 0741 282 467. Thaa ithatũ rĩu ĩhandĩte na nuthu. na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo iteka wega Paulo ikari hindi wokira mundu uyu ndiumite orire kejuke he we uka ni gukiire rio wale iguru rio wale iguru ndikomagire rio ngomagira orire tigana rio ikari iguru orire wakoria ngomeire wi guku thi Ule heji gairaririo ne Ayubu wewe mutigaire uyu wakirikaniro-ini Ayubu tisiraririo ciaririo ndwe hari ngai muthenya umwe no ta miaka ngi nawe ti ngai witagwo Wadaro no riu ri ti guthira ciugo njega no ni gutara ciugo no we riu niwe ahunjire mathia makiwa nake Jesu aroigire atiriri aroigire mwe nake ku oigire ona muthi no aragia ni haku riu ri
Ayubu 17 na muhari ni wa 7 aya haria rikirikarira uga atiriri na ciega ciakwa ciothe ri ihuthite o ta kiruru Paulo waima kuria waima uke udeme waima kuria guothe waima uke udeme he hindi ndakuria atiriri wauma kuria guothe waima uke udeme aca ndingi gutema ciega ikihuthire we ndungitemeka ati ndauga ni Ayubu 17 muhari wa 7 haria kirika handu handikitwo atiriri by the way aroigona maitho make ri riu ni maciirire matirona niguo agacoka riu haria kirikia ati na ciega ciakwa ciothe ihuthite o ta kiruru na niki kiratuma andu marege gwitikira ni ihuthaga very good Paulo reke ngwire kuhutha ta kiruru ri ni kumina ni ta kindu hatari tondu ndungikumbatiria kiruru no kiho kindu kiu no kiho no nita waigua kindu kiu ta kiruru ri umenye ni ta hatari kiho tondu ni urakiona no ti kindu ungioya hey ndikinyaga Paulo ri ciega ikahutha ta kiruru moko maku makahutha ta kiruru nduri kindu ngioera maguru makahutha ta kiruru Paulo ndungikinyukia kanua gakahutha ta kiruru ona ciugo gakorwo ndungitumuka matu maku makahutha ta kiruru ona uraguthukirwo nigetha uigue nginya ngeithi thie na mbere mundu agirirwo ni gwitikira Paulo athuri kamatagikuire muno makeria kuongerera ciega hinya tondu ciega ni ihuthire ta kiruru ri kai matagikuire gukua nindakuona ndona ri ogeretie ni Ayubu 17 ati he hindi ciega ihuthaga ta kiruru he hindi ciega ihuthaga ta kiruru tara Jeff uguo Jeff uriku uria munene witu ni ndiganetie guthukuma guku ni haku tera Kamonde ona kaba unjire riri Kamau wa Highland no njira Kamau wa Highland tegwitigira ona kangetha wake hikanie no ndimwire uguo emenyerere he hindi ciega ihuthaga ikahana ta kiruru Jeff akirwe mwanake na ndoyo ndu ni munene witu we munene waku ndukana mutare munene waku atangikorwa kuhoete kirira ri tigana nake titigana nake tondu no akwire niwe munene nawe niwe wi hari uri Kamonde ona riria muratenene kana wa karindi ri mumenyage atiriri he hindi ciega ihuthaga ta kiruru tondu kiruru wa mbere ndungikinyita wa mbere ndungikioya no ni urakiona na kiragutengeria bi na ni ciega cia mundu ciahutha ta kiruru na njoke ngwire undu ungi murata uria mwega ahana kiruru ndatigaga mundu hindi imwe nake hindi ciothe riu ri githie tondu nita ukundemaga aca ni ndina gutema no andu ndera atiriri memenyererei he hindi ciega ihuthaga ta kiruru thengi wa ndaro ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa ndaro ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ nĩ tuoka ona muthenya wa umuthi uririkane October no tugaga ni pink month uguo ni kuga ati tukoragwo na rori kana ribbon kana uria ngwiraga theme kana iria cikoragwo ciheanitwo ni WHO rori rwa breast cancer ni pink na nire tugaga hot pink nyitu turerwo atiriri every story is unique and every journey matters uguo ni kuga ati rugano ni rwa mwanya na orothavariro yothe teno ya tiri uria urathie na mbere na gutuganira ni ramata so turatikire irate haha ni werwo riu ni warutwo kalampu gaka ni werwo cokero biopsy twende kazi tiri nigaikarire onako ta wiki igire ni ndarutwo riu ni surgeon nigatwaro lab nigaikarire ta wiki igire onako gatari karuta results citari ciroima no ni ciakiumire finally no riria ndagithire kugira resort ni ndatumiro lab ndathire gwe surgeon consultant akinjira thie lab ndore kana resort ni nyumu ngithie ngigikora resort ni nyumu ngimutwarira no riu ni surgeon uria ndatwarire ri ona ni angiatumire ngwe tondu ndaingirire wabici yake arora resort akinjira wina cancer ndana kuhariria aca atia wina cancer
koguo no wire marigitari tiri witu ndukarire Israel he maharagirie andu tondu kiugo cancer is a very traumatizing na ti kiugo mundu akoragwo erigireire gutiri mundu ukoragwo erigireire no akorwo na cancer riu hau no njuge madagitari makorwo na njira njega ya ku break the news ona mundu agaikara thi handu akamba geko counseling tondu na tari uria ndaingirire ri ona ndanjuririe mwinao kana witagwo atia kana uratumitwo no referral exactly riu the breaking of news na njira iyo ndikoragwo eri very ni mundu wa laboratory ukwira kana ni ndagitari ni ndagitari ni surgeon riu agikuira agikinjira waiguire atete ni ndaiguire ndahahuka ona kenga kiona ndamaka kijike wa maka I think riu ndagitari kuchene mamenyerete maundu maya ri matunatari undu ni nomo biu no mamenyage ati kuri ithu ti nomo ona ni uramenya magithoma manjiraga mabaa kuonio shimba andu matiganite makwite umwe na accident ungi akwite na ki nigetha makamenyera riu koguo kurio gutiri undu mona njogu nikio ona ndiamo bramire ndamenyire yo niyo nugo maconditionetwo na niguo maybe matingimaka matihana ta ithui riu ni akinjirire nyambe ni akinjirire ndina cancer and ni ari stage 1 na agikinjira riu uria gwika ri ni ekubook theater nigetha tondu nyondo yo no nginya rutwo tondu haria yari ri anjirire wone lumpectomy ri lumpectomy means kuthinjo hau hari na kiria ni yahota kurika koguo akinjira tuthie tondu ndari nyiki muthenya ucio ri twarie na family nigetha ndimucokere report ni ekubook theater thie ndutwo niguo o muthenya na ikireka ria ruhi umuthi ni twamenya ati ni wathire biopsy ya keri ugikorwa ati nima wina cancer ya nyondo na wakura ni stage 1 kuma hau uguo lumpectomy tugwika atia tondu nginya haria tukinyite Teresia ni njirugano rwaku rukinyite nginya handu karutwo nyondo imwe icio ni tugathie na mbere na cio rucio nikio ngwiraga ati wina ugima mwega wa mwiri we tacukagiria ngai ngatho utongo uyu ukuagora uguo ungirwara ni hindi ungimenya value ya ugima mwega wa mwiri nie njitagwo Mbui wa Mutiririkane ni Pink Month Breast Cancer Awareness Month na mutumia wothe urajigwa ona nginyagia muthuri tondu no inyitaga thuri ndiwe niki twetereire tafadhali thie thibitari hakuhi nawe nigetha urorwo nyondo yaku na nigetha tutigirire agikorwo nginya ni cancer ri wambiririe kurigitwo tene toguo Teresia ekire na riu tha icio guo turamwita survivor warrior tondu ni kugania turanitie na kahotana chitagwo Mbui wa Muturi bye bye ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega wona mugithi wa Inoro FM wakinya kwanyu wewe kuria mwena wa Nyandarua ira Joyce wa mama we urenda kuigua rwimbo ruru Joyce wa mama mugithi ni ru ni ukuruigua witagwo nai nai ciaku ndani ya Wisdom Studio we andu aingi ni nai nai Terore mwetiga kodera mahinda no tige kuhura githaka ikwenda ukenothio gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero terore kienda na yenya mahinda ni pesa nai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kuria rurimi nai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda kaende sana Oira di mamode wajera wepeste yako ane wendete nyimbo ciakwa indi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe Yohanire tukirwarire itumia nai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kuria rurimi nai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda kaende sana Jerry wa Uji salimia Jackie Washira ario kuria Kirinyaga County Tokoneta mwana mwega wa
mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu odoragwo na nawane ateniende jui hore deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda itiga kũrĩa rũrĩmĩ naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ikaende sana ngimenyera ogwatiga gwetigera okijiro ryo fakete ona koro no kuhenia ihenia tuiganire naina isiaku na toko ndikwenda ne umũkani ũrĩa ũrenda itiga kũrĩa rũrĩmĩ naina isiaku na toko ndikwenda ne umũkani ũrĩa ũrenda ikaende sana ona Ngai nĩanyendete ikuna tende muoyo naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda itiga kũrĩa rũrĩmĩ naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ikaende sana choroga wadodori oraigua atia yes ucio etagwo Joyce wa mama nĩ kuonania rĩu mũgithi wona wakinya kũrĩ ũrĩ mũgithi wa Inoro na Viusasa nĩ ũguo ũcio tigĩrĩra Joyce wa mama nĩ agũthakĩra rwĩmbo rũu na njĩra njega no ndĩrona SMS nĩ ndĩratũmĩrwo mũno kwa ũingĩ ngĩũrio maũndũ matiganĩte kwoguo maundu ndiri undu ndiroiga no kuri maundu ndiratinda ngĩũrio haha undu uria wama na njũĩ wega nĩ atĩ mũgithi wa Inoro FM nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgerera kũrĩa Nyandarua ũmũthĩ Nyandarua korwo kĩumĩria tondũ ta imagine wĩ kũrĩa mwena wa Njabi-inĩ Engineer oro Karau oro Njororok Kasuku ugukorwo gikenerera mũgithi wa Inoro ni undu gukorwo ri mwega muno haria hothe uri na niĩ ndĩ gũkũ ngũmenyithia atĩ no wamũkĩre mbia kũgerera Jipange na Viusasa na haha ti harĩa heragwo ha kwĩugithia nĩ 50,000 100,000 kana milioni 2 bata no kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku uthie haria hari paybill number yo ni 724177 account namba yaku ya thimu ciringi ni 50 weka uguo ni ukuhota kuingira thiini wa Viusasa ni ukuhota gukorwo kionera wega thenema njega na thaka na theru na cia gukorwo igigucanjamũra wega wona warĩkia ũguo ũcio tiguo mũico ndinakwĩra ũcio nĩguo mũico warĩkia ũguo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩamũkĩra mbia na nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB number 0000276 rĩu nĩkĩo gũgĩkorwo na mũgithi nĩ ndĩramenyithio mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia arĩ thĩinĩ wa mũgithi ũyũ Nyox wa Kata arĩ thĩinĩ wa mũgithi ũyũ na nĩkĩo atanoka gũkũ nĩkĩo ndĩkuo Jeff Kuria arĩ thĩinĩ wa mũgithi ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Kimiti arĩ thĩinĩ wa mũgithi ũyũ Gĩkonyore na Karwĩmbo Joyce wa mama na mũndũ wĩtagwo Tony Young marĩ thĩinĩ wa mũgithi ũyũ rwĩmbo rũrũ nĩ rũmwe rwa iria cingenagia mũno tondũ rwĩtagwo rĩrĩa ngakũra na ndiũ ũrĩa gwathiĩ rĩrĩa ũgakũra ona nĩ ndĩrakinyire handũ ndĩreũria rĩrĩa ngakũra gũgathiĩ atĩa na ngakinya handũ nginya ngaigua ta ndĩraingĩria heho na waigua
uria mundu gwitwo Kuria, Pastor Kuria na mundu gwitwo Wandaro makorwo makiuga no haha riria ngakura. Rũrũ rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wainaina wa Kĩandege, na Wainaina nowe ũinĩte Kanisi, no nĩ wega nyambe ngũmenyithie rĩu mbura kwanyu nĩ yanjĩtie kura. Ũngĩkorwo ndĩanjĩtie nĩ kura ndagĩka oro yothe rĩu, na kwĩna mbembe ingĩenda gũkũmenyithia ũhoro wayo, na mbembe ici ciumĩte kwa Decab. Ici nĩ mbembe imwe ĩtagwo DKC 9089. Mbembe ya DKC 9089 no ĩkũrutĩre kuma ngũnia 40 nginya 44, na wenda gũkũra kũrĩa kwĩna mbura nyingĩ kũrĩa rũgongo-inĩ. Mbembe ĩno nĩ ĩkoragwo na ngumo nene mũno ya gũciara igĩrĩ, nayo nĩ wega ngwĩre yendaga kũhandwo ĩmwe, ndũkahande mbembe igĩrĩ. Ũkũhanda mbembe ĩmwe na nĩ gũkũhe ngũnia 44, kuma 40 nginya 44. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ĩrĩ mbembe itugu, koguo nĩ ĩrũgamaga wega na nĩ ĩrĩ nginya mathangũ maingĩ nĩ ũndũ wa silage, na ĩkegitĩra mĩrimũ ĩtiganĩte. Ĩyo nĩ mbembe ĩtagwo DKC, koguo wathiĩ nduka-inĩ mbembe nduĩrie wega ĩtagwo DKC 9089 kuma kambuni ya Bea East Africa. Ĩno nĩyo ĩtagwo Decab. Nĩ kũrĩ Decab ĩngĩ nayo ya kũrĩa gwa kũhiũhaga, kũrĩa ũkoragwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ, nayo nĩ ĩkũraga na ihenya mũno. Ĩno ĩtagwo DKC 8033. Wona wathiĩ nduka-inĩ wetia mbembe ĩno ya DKC 8033, ũmenye rĩu wa mĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩno nĩ ĩtiragia riũa kũringana na ũrĩa ĩthondeketwo. Nĩ mbembe nayo ĩkoragwo ĩgĩciara igĩrĩ, na nĩ mbembe ĩgũkũra na ihinda ikuhĩ mũno. Rĩu koguo wathiĩ kũgũra mbembe tigĩrĩra nĩ wahanda mbembe ĩrĩa yagĩrĩire. Mbembe ya Decab nĩyo ĩtagwo DKC 9089 kana DKC 8033. Reke ngũhe namba ya mũndũ ũrĩa ũkũhũrĩra nĩgetha akũhe ũhoro wega. No mũrie niĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo Handege, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo, na nĩ agũkwĩra. Mbembe no namba ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0741 282 467, 0741 282 467. Wona wahũra namba ĩyo nĩ ũkorwo ũkĩheo ũhoro wa mbembe ĩno, na ndũkahande mbembe tondũ nĩ gwakinya. Ona nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo cia gĩthigo, handa mbembe ĩyo ya DKC. Kamonde kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩ tuoranirwo kidogo. Yes. No rĩu nĩ ũndũ ngwĩciria nĩ indo wakĩgĩire. Ndigĩcokete Ngai agakĩndora. Ngai nĩ akoretwo agĩkũrora mahinda-inĩ maya. Rĩu nĩ akoretwo tũgĩcemania nake maũndũ-inĩ. Yes. Rĩu ngagĩkorwo ndikĩrĩ na tũmaũndũ tũtũ twangiaga tũnini. Rĩu Ngai nĩ aroka okahora arathiĩ nyambatĩrĩtie. Rĩu ona gwĩtinda tũgĩgĩethana rĩ, ngakĩaga gĩtũmi. No ndagĩgwethaga une kĩndũ. Maitha wĩreke ngũhe ũhoro. Ũngĩkorwo na handũ na mũracemania na mũndũ, mũkorwo nĩ mũrona no mũthenya o mũthenya na mũndũ, na mũtirutaga wĩra ũmwe, either ũmwe wanyu kana inyuerĩ mwĩna thĩna. Ithe tiguo nĩ mũrabatara mũndũ aingĩhie mĩhang'o. Tondũ niĩ ta rĩu ndĩ mũgambo wa mũrĩmi na gũkũ, tondũ tũtirutaga wĩra ũmwe, we ũkoragwo haha ithaa rĩrĩ. Rĩu nĩ wamenya ndigũtũria mũcene haha niĩ ndĩ na kũrĩa, kana ongorwo wendagia gatukari, wendagia ndukari, nake ũrĩa ũngĩ ehandi wĩra-inĩ, nĩ mũkwaganwo. Ithe tiguo no ũgĩkorwo mũrĩ arebi erĩ kana muonanaga mũno. Ona harĩa ndĩa rũrũ gĩtama-inĩ rĩ, no mũrĩonana hwaĩ-inĩ kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ya kĩrĩa ndati ĩno ya gũthecithia. One. Rĩu naniĩ rĩ, ndauga njũke mũthenya nĩ ndĩ gũkũ, ngwĩciria ndĩ wika haha ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkorwo hau, tondũ rĩu Wakarĩndĩ nĩ athire mũgithi. Wakarĩndĩ nĩ athire mũgithi. Ũrauga no ũhote gũkorwo wĩ haha wĩ wika? Aya nĩ niĩ ndĩho.
Mucwe ona muturu wa muiro athiĩrĩrie ngoragwo hau. Nĩ ndakuiguĩte ũnyihĩte mũno ngarigwo ũyũ no kamonde ũrĩa ndoĩ ndio ũrikirĩte. Nĩguo ngoragwo. Niĩ nĩ njikũrũkagĩrwo nĩ mwathani mũingĩ na ngaiguaga nĩ ndĩrenda gwĩtana mũno. Tondũ Wakarĩndĩ nĩ athire mũgithi. Wakarĩndĩ ndarĩ kuo. Ta njĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda mũno nyambe ngũthakĩre wa mũira nawe ũrĩ thaka rĩ ũraigua tarĩ rũrĩkũ? Thakĩra rĩrĩ Gatuka Koro rwa Kamande wa Kĩoi. Gatuka Koro getagwo Gatuka Koro. Nĩ kũrĩ rwĩmbo ta rũu kweri? Rwa Kamande wa reke ona ndĩ ndarũigua. Thaka rũu rwa Gatuka Koro nĩ rwĩmbo rũrathima ngoro yakwa. Gatuka Koro. Rwĩtagwo Gatuka Koro. Nĩ ruo rũrũ reke tũrũigue na mũthikĩrĩria tũmenye ũrĩa rũthiaga. Yes. Gatuka karĩ kanini ta koro kendia mũgate na iria thakarai. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro kendia kanyũi kaneru thakarai. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro kendia mũgate na iria thakarai. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro kendia kanyũi kaneru thakarai. Gatuka Koro, Gatuka Koro, Gatuka Vane, ekaihũra. Gacokanĩrĩirie mbia ngĩkinya gĩthiĩ ngĩcaria Gatuka Shauri Moyo. Gatuka karĩ kabane na ndendagia mĩka tondũ ingĩingĩrire thĩinĩ nĩkaihũra. Gatuka karĩ kabane na ndendagia mĩka tondũ ingĩingĩrire thĩinĩ nĩkaihũra. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro kendia mũgate na iria thakarai. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro kendia kanyũi kaneru thakarai. Ndandĩkĩtwo nĩ Wambogo ũrĩa wa Mauti Kenya gũtara mĩcumarĩ ngĩbangaga. Ngĩongererwo Madaraka nduĩke bouncer wake ikinya gwa ikinya nginya rĩngĩ toro. Ngĩongererwo Madaraka nduĩke bouncer wake ikinya gwa ikinya nginya rĩngĩ toro. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro kendia mũgate na iria thakarai. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro kendia kanyũi kaneru thakarai. Mbeca itirĩ matũke njuge wa Kĩoi ũmũthĩ no njũkĩraga ngacicarie. Ndandĩkĩtwo nĩ mũkara kũheaga ngui irio o kana maĩ nĩngamba gũthũgũna. Ndandĩkĩtwo nĩ mũkara kũheaga ngui irio o kana maĩ nĩngamba gũthũgũna. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini
takoro ndendia mugate na iria gakarai ndaietega tutakare kanini takoro ndendia kanyoi kaneru gakarai wakioi nangwe siriane kionga ya ndadimire kwendia thubu na metura na koeia meme koucia na koujuria ndanageria kwendia thubu na metura na koeia meme koucia na koujuria ndanageria na ndona nä å rä taste njega må no ya nyä mbo ithe ndwaro igua gatuka kau atä aingagä ra gakaihå ra nä ta kangä mami arä nakoi na mami nä arä na gatuka koro endagia thambutha no rä u cia mami ciakorwo na gä tå ngå rå handå ha nyama rä thambutha rä mami ekä raga gä tå ngå rå na waru gakaihå ra rä u icio nä cio endagia na simsim nduka yarä indo igä rä simsim na thambutha rä u ndagä korwo na kanyamå keho karä a karugagä ra hau nja rä u hau na ciendagio tu bob rä u nä ndakena må no na rä u nä we ngå gä tiga rä u nä niå gå tiga ngwä cia nowe ngatigä ra tondå rä u Jeff Kuria Nyoxi na må ndå gwä two wa karä ndä ona gä konyore othe me må githi na nä må githi å korwo rä mwega må no tondå nä wa mbia na nä wa nä guo rä u rä ndäona thaa inya nä yakinya nake må hia wa maina arä haha hihi no agä korwo kä rä na breaking news kana akorwo arä na mohoro nä getha tå thiä na mbere tå gä thiä te oro å guo thaa inya nä weno nä handä te nä ngatho cia mwanya å yå nake nä we må hia wa maina Inoro Oroshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo itha-inĩ rĩrĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na thirikari rauga ĩrĩ na mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ ngombo iria ikomahotithia kwambĩrĩria mawĩra ma biacara nĩguo gwĩkũria kĩmũtũrĩre nĩ ũhoro ũheanĩtwo hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa wandĩkani wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mathukuru ma kothi cia moko nĩmo TVET ũnyitanĩri-inĩ na iganda ngũrani kuma kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Nĩ rũgũrĩtie mũbango wa wandĩkani wa mawĩra gatagatĩ ka mathukuru ma kothi cia moko nĩcio TVET ũnyitanĩri-inĩ na iganda ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa TVET nĩwe Joseph Njau oigĩte mũbango ũyũ ũrĩa ũrugũrĩtio thukuru-inĩ wa Kenya Coast Polytechnic kaunti-inĩ ya Mombatha ũgũkorwo ũkĩrehe hamwe anyiti itemi kuma iganda ngũrani na kũrĩa megũkorwo na ũnyitanĩri wa kwandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra. Tuma na kĩgomano kĩnene mũno kĩrĩa tũkũrugũraga mũbango ũrĩa tũrawĩta TVET National Employment Summit na mũbango ũyũ tũraruta na andũ metagwo Kenya Private Sector Alliance na thirikari na mũbango ũyũ nĩ wa kũrehe andĩkani na arĩa marathoma hamwe na nĩgetha andĩkani mahote kũhe arĩa marathoma mawĩra. Ũyũ nĩ Joseph Maina Kanyi ũrĩa nĩ mũnini wa director TVET. Tũkagĩta andũ a industry moke gũkũ mone ũrĩa tũhana na ithuĩ tũthiĩ kwao tũnyitanĩre tũrĩ na industry ciothe nĩgetha tũmbanĩre wĩra ũyũ. Industry matwĩre atĩrĩrĩ mũthomithĩrie wanyu wĩna mwanya haha wĩna gap hana haha iyũriai haha ka nĩ mũragĩthomithia no haha mũtithomithagia haha thondeka curriculum haha rĩu tũrakĩenda kwaranĩria na industry o njĩra ya gũtũma atĩ twathomithia ciana ici nĩ ikuona mawĩra. Oho mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũthomithia mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya mawĩra. Njau akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria mawĩra. Na mũbango ũyũ nĩ ũrathiĩ makĩria hau tondũ thirikari
ina mibango ona ya gucariria andu aria marathoma mbeca cio aria mariambagiria mawira mao na magacoka makariha mbeca icio na kwina andu makumanyitirira na nigetha mawira mao mahote kugacira. Hena githomo kiria gitagwo kia knowledge uhoro wa kuririkana na kwandika no riu githomo gia wira wa moko kana gia TVET technical vocational education and training turemphasize uhoro wa kuruta wira na moko niguo twita competence based education and training na tugacoka tukauga to kuruta wira na moko thiini wa cukuru ni tuthome tukirutaga wira na moko niguo twitaga practical thiini wa cukuru na kuria nja thiini wa industry. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Ikinya ria family kuhithirira cieko cia kwagararwo kwa ihoto cia mwana wa kairetu ni umwe wa thina munene ukoretwo rikiremithia bara-ini ya gutetera ihoto ciao. Ni uhoro ukoretwo ukianirirwo na ikundi cia gutetera ihoto cia mwana wa kairetu kumana na ihiko cia tene na kuruithio hamwe na kunyitwo kia hinya. Na toria riu Jathani Kamau aratariria ciana milioni 12 cia iretu ni hikithagio kia hinya oro mwaka thiini wa thi matakinyitie miaka 18. Hindi ya gukungwira muthi wa kana ga kairetu ikundi cia gutetera ihoto cia iretu ni morotete ikundi cia kimatura kumana kuhithirirwo kwa maganu maria maratongio. Kebat Kesoro muikari giti wa bodi ya korona irua ria iretu bururi-ini augite macira maingi ma mwana wa muiretu uraruithio kunyitwo kia hinya ona kana kuhikithio kia hinya makoretwo makihithirirwo. FGM ndio chanzo cha dhuluma, aina za dhuluma zote ile inadhulumu msichana ama mwanamke. Inaanza tohara, inaenda kwa hiyo child marriage, after teenage pregnancy, unakuta watoto wengi wanatoka shule. Sasa njia inafunguka ya mwanamke kudhulumiwa hapo nje. Kesoro augite na rimwe macira maria makinyagio igoti-ini ni magumagirwo ni muhinga wa mwana wa kairetu kurutirwo mukana na rimwe aira ake. Kuna kesi zingine hasifiki hata kotini. Kuna kesi nyingi zinajadiliwa kifamilia, ki-community, na ikifika kwa ofisi ya prosecution, hapo sasa ndio kesi inakufa kabisa. Ile inafikishwa kwa kotini, ikifika kotini kuna kitu wanasema hakuna evidence. Kama ni dhulumiwa ama defilement, unakuta mtoto ameenda kushtumiwa na wazazi, asiende kusema kutaja mtu mwenye alimdhulumu. Mauta irua ria iretu ni rikoretwo rigicungirira ingi kuremwo guthie na mbere na githomo kiao. Once akiwa amepitishwa FGM, sio kila mtoto anapata nafasi ya kurudi shule tena. Unapata mashule mengi wasichana kwa darasa za chini, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, idadi yao ni mingi. Ikifika grade 6, 7, 8, 9 wakielekea kwenda high school, idadi inateremka sana. Ni kumana morito maya riu muingi uritio kugitira mwana wa kairetu niguo kumahotithia ukinyariria kioneki kiao muturire-ini. Kwa sasa tumekuja kusomeshwa kwamba pia sisi tuwe wa kuambia marafiki wetu waache kupeana mapema, waache ukeketaji. Msichana ni mtu wa maana, tusimtekelekeze kwa jamii, tusimuoze mapema, tusichukulie kwamba msichana si mtu wa maana katika community yetu. Tukimpatia nafasi ya kusoma anaweza leta mabadiliko kwa jamii na pia kwa taifa letu. Kurigana ikundi gia Plan International, mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Asia, Afrika na Amerika ya mũhuro nĩmo makuruhanĩtio na wagarari wa ihoto cia mwana wa kairetu. Ndeto ĩno ĩgĩkuruhanio na ikĩro nene cia ũkĩa. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu tũkũrehere ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra wa hinahi. Mohoro ma hinahi. Muthikiriria wa ceceni hakuhi na Inoro FM ni thaa 4 na ndagika 6 na twamba kurugamia maundu mothe tukumenyithie mohoro ma hinahi maria marakinyira metha itu ya mohoro ithaa-ini riri, na ni uhoro wa kieha kinene. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga ni akuite. Odinga uria wari Prime Minister wa bururi wa Kenya akuire ari na ukuru wa miaka 80. Family yake eroiga mutongoria ucio akuire umuthi rucini akiamukira urigitani ari bururi-ini wa India. Na oringi uhoro uria uratukinyira ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga ni arikitie kuhuruka.
Odinga uria wari prime minister wa Kenya ahurukire ari no kurwa miaka 40 family yake iraiga mutongoria ucio akuire umuthi rucini akiamukira urigitani bururi-ini wa India. Mwandiki witu Sam Jogona riu tunyitanire nake agitumenyithia uhoro wa muturire wa mutigaire Raila Amolo Odinga guku muhuro wa riua. Raila Amolo Odinga aciarirwo tariki 7 Januari mwaka wa 1945 na mbuku cia kiririkano cia bururi uyu igicanwo ndangiaga kuganwo icunjĩ-inĩ ciganona cia ibuku rĩrĩ. Ari mũriũ wa ihiga rĩngĩ rĩa koine ũteti-inĩ wa bururi uyu mutigaire Jaramogi Oginga Odinga uria wari munini wa president wa mbere gũkũ bururi-inĩ. Thutha wa Raila gũtiriha mathomo make ma university nĩrĩo thabarĩ yake ya ũteti yambĩrĩirie kũrirũka makĩria thutha wa gũthata kwa igeria rĩa kũhagũra thirikari mwaka-inĩ wa 1982. Acokire kuohwo kĩoho gĩa kũgirĩrĩrio kuma nja kana nĩkĩo kĩoĩkaine ta house arrest kwa ihinda rĩa meri 7 na thutha-inĩ akĩhingũrĩrwo thitango cia ũgarũri wa thirikari kana nĩrĩo rĩoĩkaine ta treason kũrĩa ohirwo atatuĩrĩirwo kwa ihinda rĩa mĩaka 6 kũrĩa arekereirio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 1988. That's why, when they say that I must retire to get a pension, I can live without having to go and beg for. Ĩndĩ ona mbere ya akenereire wĩyathi wake, acokire gũikio ngono nĩ ũndũ wa gũtongoria mĩrũrũngano ya gwĩtia democracy ya bũrũri. Acokire kurekererio mweri-inĩ wa 6 mwaka-inĩ wa 1989 na mwaka ũmwe thutha ũcio agĩikio ngono rĩngĩ marĩ hamwe na Kenneth Matiba kũrĩa arekereirio mwaka-inĩ wa 1991 ĩndĩ agĩcoka kũũra gũkũ bũrũri-inĩ na gwetha mwĩgitio bũrũri-inĩ wa Norway agĩkũa kwarĩ na njama ya thirikari ya hĩndĩ ĩyo kũmũraga. Bought a building for him as an office, see, and I have to pay rent. For my office. It's very unfair. It's very, very unfair indeed. Mwaka ũmwe thutha ũcio, Raila nĩ ahũndũkire gũkũ bũrũri-inĩ na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Ford na kĩrĩa gĩatongoragio nĩ ithe agĩcoka kwamũrwo ta mũtabarĩri wa ithurano kĩama-inĩ kĩu na ithurano-inĩ cia mwaka wa 1992 nĩ athurirwo ta mũmbunge wa Lang'ata. Na thutha wa ithe gũkua mwaka-inĩ wa 1994 mũtigaire kijana wa Malwa nĩ aiyũkirie ũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya ũndũ ũrĩa Raila atetirie na agĩcoka kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩu na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa NDP. Ithurano-inĩ cia mwaka wa 1997 Raila arĩ wa gatatũ kũrĩa President Moi aiyũkirie ũhotani nake Mwai wa Kibaki agĩkorwo arĩ wa kerĩ kũrĩa Raila athire na mbere na gũtungata ta mũmbunge wa Lang'ata. Thutha wa ithurano icio gũkĩgĩa na ũiguano wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ gake na kĩama gĩa KANU kũrĩa amũrirwo ta minista wa hinya wa kũhũthĩka kuma mweri-inĩ wa 6 mwaka wa 2001 nginyagia mwaka-inĩ wa 2002. Na thutha wa kũinĩkĩrĩra kwa itĩna rĩa mĩaka 24 ya wathani wa President Moi mwaka-inĩ wa 2002, Moi amũrire Uhuru Kenyatta kũmũrigitha tha ikinya rĩrĩa mũtigaire George Saitoti areganire narĩo na makĩyeheria mwahũ-inĩ ũcio na kũnyita mbaru President Mwai wa Kibaki na kĩama kĩa NARC. Ĩndĩ thirito ĩyo nĩ yacũngĩrĩirie njatũkano ndundu-inĩ ya amĩnĩsta kũrĩa Raila areganaga na itanya rĩa kũgarũra gatiba mwaka-inĩ wa 2005 na o rĩngĩ mwahũ wake wa LDP ũgĩikio nja thirikari-inĩ ya Kibaki na gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrurumo wa kĩama kĩa ODM kĩrĩ na rũri rwa icungwa na akĩambĩka mĩto ya kũrũĩrĩra mogarũrũku ma gatiba gũkũ bũrũri-inĩ. This freedom has eluded us for more than 40 years. Each time we came close to attaining it, it slipped from our grasp. Each time we missed it, ever greater repression seemed to replace the justice we sought. Mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2007 kĩama kĩa ODM nĩ kĩahũkanire maita merĩ, Raila agĩtongoria kĩama kĩa ODM, Kalonzo agĩtongoria mwahũ wa ODM Kenya kũrĩa marikire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2007 na iria ciacũngĩrĩirie ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa Mwai wa Kibaki kũhotana na kĩama gĩa PNU, ithurano iria cierekeirie
bũrũri thirikari-inĩ ya ngwatanĩro na Raila akĩamũrwo ta Prime Minister. Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba igeria rĩake rĩa ũthamaki wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2013 nĩ rĩaringire ihiga thutha wake kũhotwo nĩ Uhuru Kenyatta, igeria rĩrĩa rĩaringire ihiga o rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2017 na ithurano cia ica ikuhĩ cia 2022. Raila akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ na njiarwa ciake, arĩ baba wa ciana 4, guka wa tũguka twake oro ũndũ ũmwe na mwendwa kũrĩ aingĩ. Ĩndĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya egũtũra erahagĩrwo nĩ ũndũ wa itemi rĩake rĩa kũrũĩrĩra mogarũrũku ma ũtongoria. Raila Amolo Odinga assumed the office of the People's President of the Republic of Kenya. Do swear ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 na arohurũka ũhoro Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, ngĩkũmũrĩkĩra thabarĩ ya mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam Njũgũna nĩ ndũmĩrĩri na riboti yo nginyanĩru ĩgiĩ mũtũrĩre wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie kũhurũka, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na mũteti woma ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya Raila Amolo Odinga nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Ahurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekererio nĩ bamĩrĩ yake, akĩamũkĩra ũrigitani harĩ bũrũri-inĩ wa India. Ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80, anatungata ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Lang'ata ũrĩa kĩrĩa rĩu ũmũthĩ gĩkĩũĩkaine ta Kibra, na ningĩ ta Prime Minister wa bũrũri wa Kenya kuma mwaka wa 2008 gũthiĩ nginyagia mwaka wa 2013, na ningĩ no ararĩ mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩngĩtwo kĩnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya kĩa ODM, kĩrĩa kĩrakoretwo gĩkĩhingia mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩambĩrĩirie. Ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ũhoro wa igũtha inene, na studio ndĩna mũthuri Benjamin Wangarĩ gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Notana. Twambe Benjamin, geithia mũthikĩrĩria na ũtwĩre ũngĩririkana Mheshimiwa Raila Odinga na njĩra ĩrĩkũ, tũkĩririkana ũgĩkoretwo ũrĩ mwandĩki wa mohoro wa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Thengiũ mũno mũhĩa wa Maina, na mũthikĩrĩria ũguo nĩguo gwathiĩ. Family nĩ yarĩkia kwanĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Mũhĩa Raila Amolo Odinga nĩ agũtũra aririkanagwo nĩ tondũ niĩ ngĩũka gũtaũkwo maũndũ moteti, hihi nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake gũkuruhanio na baba wao ũrĩa warĩ vice president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ ũkĩgwatĩra wĩyathi. Ngwĩciria twakũra tũkĩmũiguaga, no rĩu ndwamenyaga kana ũraigua Raila kana ũraigua ithe, tondũ marĩtwa nĩ marakĩringana, na ũkĩmenye rĩu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ etagwo nake Oburu Oginga. Ũguo marĩtwa macio nĩ mekaga atĩ, no kĩũteti ngwĩciria we nĩwe waiyũkirie ithenya rĩu rĩatigirwo nĩ baba wao, na ona hĩndĩ ya baba wao arĩ muoyo ũteti wake warĩ na ũcamba. Na Raila nĩ egũtũra aririkanagwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ amu na we nĩ athiĩ ihinda rĩrĩa tũngiuga nĩ akoretwo erĩtwo nĩ a Kenya. Ndũĩ kwĩ mũndũ rĩu waragĩrĩrio mũno rĩrĩa ahurũka. Nĩ arakoretwo akĩrwo nĩ a Kenya, nĩ ateithĩtie a Kenya na njĩra nene ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũĩrĩra democracy ya bũrũri ũyũ, na nĩ mũndũ ũrarĩ njamba na ararĩ na nguru ya gĩũteti, tondũ rĩrĩa
meciria make mamwira nĩ wega kũmũgarũra ti raithi no nĩ athikagĩrĩria tondũ ngwĩciria nĩ kwandĩkangĩtwo atĩ he hĩndĩ ona baba wa mwĩrire na nĩ ũkire mũno we ũkiũteti thikagĩrĩria na wathiĩ ũguo ũrathiĩ wega na kũrĩ andũ magarũraga ndeto ĩyo magathondeka nĩ ta baba wa atamwendeire wega gĩũteti atĩ hihi nĩkĩ atarĩ akinyĩra gĩturwa gĩa president kĩrĩa atũrĩte anyoteire ihinda iraya no niĩ ndingĩona ũguo ingĩona o ũcamba wake tondũ nĩ ũhoro-inĩ wa kũrũĩrĩra ciama nyingĩ cia bũrũri ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na itemi nene matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Jindo wa Matiba Mũtigairĩ na Charles Thurubia na arĩa angĩ marĩ kuo ta Njerũ Kathango na mũndũ ũgwĩtwo Orengo na arĩa angĩ ũguo nĩ heanĩte mũno akorwo he mũndũ wĩhothete nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ kũrũĩrĩra thengia ya arĩa marũire hĩndĩ ĩrĩa twaingataga mbarĩ ya Nyakerũ Wangũ wa Makeri wa Rũraya hĩndĩ ĩrĩa maingatagwo gũkũ rĩu mũndũ ũrĩa ũcokete akarũĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ Raila Amolo Odinga na ona tũngĩkĩrora nĩ ũkuona rĩrĩa 207 kwarĩ na thĩna mũnene na nĩkĩo njugaga nĩ aiguaga thengia gũkorwo ena ngũrũ no camba ũcio nĩ aiguaga hĩndĩ ĩyo bũrũri ũyũ witũ nĩ ũngĩahagũkire hĩndĩ ya bara ya 207 nĩ ũngĩahagũkire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa ũteti nĩ guo ũharaganagia bũrũri na nĩguo wakaga bũrũri na rĩrĩa kwarehire thĩna biũ arũmĩrĩri ake maugĩte ndangĩtuĩka nĩ ahotwo no aikarire thĩ na rĩrĩa tondũ nĩo makĩamũrĩte andũ arĩa megũkĩaria handũ-inĩ hake mũndũ ũgwĩtwo Orengo nĩ ũmwe wa arĩa matongoretie William Ruto nĩ ũmwe wa arĩa atongoretie 207 hĩndĩ ya Mũtigairĩ Kofi Annan rĩrĩa tũnyitithanagia tũremetwo nĩ kũiguana no mũico wa ũhoro na mwena ũyũ wa mwana wa Kibaki warĩ na Martha Wangari wa Karũa na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula na Mutula Kilonzo nĩ acokire gũkituĩka tondũ aya nĩ marũgamire mũno maregana na mĩrũgamo yao mĩrumu mũndũ akĩrũĩrĩra mũndũ wake Raila nĩ mathire magĩikara thĩ na Kibaki na maikara thĩ na Kibaki noguo twerirwo nĩ Kofi Annan we have a deal na rĩrĩa erire andũ ake atĩrĩrĩ bũrũri ndũkũhagũka reke twarie tũikarĩte thĩ rĩu twĩrane nĩ atĩa mũndũ ta ũcio ti mũndũ kaingĩ wonekaga mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa tondũ ũngĩkĩrora mabũrũri marĩa mangĩ tarĩ ũmũthĩ ũyũ kũrĩa gũgwĩtwo Shumari kuma 1991 gũtirĩ bũrũri ũcio ndũrĩ wacoka harĩa warĩ nĩ tondũ nĩ kwagire mũndũ ta Raila ũngĩigua ũhoro wa kũnyitithania bũrũri tũke ica ikuhĩ tondũ tũtigũgĩtinda mũno tuge atĩrĩrĩ nĩ ũronire akiuga na nĩ ũndũ ona ni ngoretwo ngiuga ũhoro-inĩ wĩgiĩ maine na CDF thengia ya mbunge ake arĩa we mamũhete gĩtĩo na monaga ũreuga nĩguo kwagĩrĩire arakoretwo akĩmera rekei ndĩmwĩre andũ aitũ ũhoro wa CDF ti ũhoro mwega mbeca icio nĩ ithiĩ county tondũ mbeca kũringana na gatiba igaĩtwo maita merĩ ikagaywo mbeca cia national na mbeca cia devolution na koiga ũguo ona mũcemanio ũrĩa meriga haha na William no amerire ũguo na amerire ona mwanegena abai mũnjigue na nĩaracokire arakorwo ati atwĩra na hau no nginyagia andũ arĩa mendete bũrũri ũyũ maigue nĩaratwĩrĩte atĩ gatiba itũ nĩ kinyĩte handũ ha kũveregenywo ĩrorwo nĩ atĩa ũrĩa hana amune tũikarĩte rĩu nao makĩria ma mĩaka 10 tuone kana nĩ tũtungatĩte ta ũrĩa twatanyĩte amu county 47 nĩ iraingĩha ũndũ itarakorwo na ũndũ irateithia bũrũri irorwo nĩ atĩa ingĩveregenywo nĩ arakoretwo akiuga ũguo na hau ngwĩciria ithuĩ tũkĩrĩ muoyo na ithuĩ twendete bũrũri ũyũ no tuone ũndũ ũcio wĩ mwega ũguo Raila na yarĩ na kĩheo kĩa mwanya ũngĩrora kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ hĩndĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa gĩathondekirwo thutha wa kura ya mawoni ya mwaka wa 2005 na kĩama kĩu kĩrarĩ na mĩrikĩru mũno kũrĩa mwena wa Nyanza na nĩ kĩrarĩ na mĩri kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ
na o handu bururi-ini uyu ni kirari na handu no ni undu wa gukorwo ati kuria Nyanza ni kukinyititwo mbaru gikagiritanio na ruriri rwa Jaruo no ungirora Raila thengia ya kwendwo ni andu aria maragia ruthiomi rwake andu a Kenya no mamuheaga gitio tondu ona riria akirugamite ndarugamire Nyanza ndikuririkana handu arugamite Nyanza toguo wathoma mato pole ndoi twi miamu guku ni hega riu aikirukia vida yaku Kamonde kuma riria aciarirwo ndari ona breaking news thie na mbere Benjamin thiini wa studio thiini wa studio Kamonde no arathia akimenyaga uhoro uria wi wabatania ati otoguo wathoma mohoro ni gukorwa ati ni atungata ta mubunge wa Rang'ata miaka 15 na tondu ni endete demokrasia riria arugamite na athuritwo kuu na kiama kia Ford Kenya na riria thutha wa gikuo kia baba wao Jaramogi Oginga Odinga maruirira utongoria ucio na mutigaire kijana wa Malwa na mucemanio uria turirikanaga muno wari kuria Thika Stadium ni undu wa kwenda demokrasia augire tondu ni ndaigua taitana iganira kiama giki Ford Kenya nie ni ndoima na ndoima tondu gatiba ya bururi uyu yugite waima yathondeketwo nanga maundu maingi guku Kenya tuthondekete na mwiyendo gatiba yathondeketwo na mwiyendo ni hindi ya Jomo Kenyatta ati wauma kiama na wauma ubunge ukariza wauma kiama ukarizain yathondeketwo na mwiyendo riu riria tondu niguo gatiba yakiugaga hindi iyo akiuma ni ndu akwenda demokrasia agicoka kivira na agithia agithondeka kiama gigwitwo NDP na agithurwo na kiama kiu na ungikirora ona kuria anathie ona riri oka kuremererwo ni mwiri andu ndika ni ukuretwo ukiona ati andu ni mamuiguagira tha ta hindi no 2022 riria ka campaign makoiga muthuri ndaraigua wega tigai kumuringiriria na nini njugaga muhia na hihi nyanagirira kuri andu matendaga kuigua ati Raila ndari arugame 2022 ni augite ni akinya bururi haria wagirire na bururi ni ugeire na andu ega mangihota kurugama no akirwa atiriri ni aria monaga uhoti wake we nowe mungihota kung'ethanira na William ona korwo ni gatamu kamweri abo turingie tondu ni mamwendaga na ni monaga uhoti wake uguo uhoro wa Raila history ya bururi we kiario tukiaria toria twaragia uhoro wa Kimathi wa Waciuri toria twaragia uhoro wa Gicuru wa Jomo Kenyatta toria twaragia uhoro wa Mathenge uguo niguo njiarwa na njiarwa muhia cigutura ciaragia uhoro wigie Raila Amolo Odinga tondu ni arendete bururi uyu na ungikirora hindi ya Gen Z ni arakoretwo agitwira ndwire hindi yo kurai na marakara gutiri mundu endaga guthikiriria uri ungi kaba tukorwo na bururi utari mwega handu ha gukorwo tutari na bururi at all exactly araturirikana agatura ni korwo ndie tuikarire the na William tutingire na bururi no twaikarie the na William twaragirire bururi muthuku undu turaria gukira bururi utoguo wa ugweta bururi hatari na andu matiraraniria uguo mundu gwitwo Raila Amolo Odinga kindu hihi ingiuga tondu tugaga riria mundu ahuruka tukaria wega wake no ngirora ihoro wa kiama gia giuteti giake kia ODM uria gikoretwo kinyitanite kindu acio riu nio matigwo toria wiguaga gukirwo offense cia kiama gia KANU riu acio matigwo mari ciana cia ndigwa kiama-ini tondu ndigwiciria ica ikuhi ni tondu wa Raila kuingira thirikari-ini ya William ino ya broad based ni kwagire na gutigana hanini na andu amwe makia kuiganira matongoretio ni Babu Owino na Edwin Sifuna na akiari nguru augire oro hau ni ukuririkana agithoma agitwira ndirathoma ta Edwin Sifuna secretary general ndirathoma ta Edwin Sifuna senator wa Nairobi ngoro-ini yake hatiari Benjamin ungitua kuga hau okira riu
harĩ na andũ nĩ ndĩremenya andũ nĩ mareyũrania Mheshimiwa Raila akĩhurũka arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ndarĩ atha bũrũri wa Kenya definitely nĩ njũĩ thirikari nĩ kũmũhe mathiko ma kĩbũrũri na nĩ abataire nĩ tuonaga rĩrĩa rĩngĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩu nĩ tuonire hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki makĩigwo kũrĩa bunge ndiũĩ kana nĩ kau nĩ kaũndũ gekũhanĩka tondũ ndakĩrĩ agĩkinya ngathĩ ya gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri wa Kenya but arĩ prime minister hĩndĩ ĩyo nĩ tarĩ hakuhĩ second in command nĩ magianaga mũno na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na ũhoro wa gĩkuũ gĩake rĩu ningĩ watiga Mheshimiwa William Ruto mũgathe tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027 tondũ nĩ kũrakunyananga gwoguo mahota gũkorwo magĩthiĩ marĩ irebe-inĩ hamwe cokia icio igĩrĩ ngũkũria kĩngĩ kĩmwe kĩu nĩ kĩa what if reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ mathiko ma kĩbũrũri nĩ maheanagwo na njĩra igĩrĩ no maheanwo na njĩra ya mbere na atĩ nĩ watugwo na Federate nathiĩ nuthu mũringoti no nĩ watugwo na mavangwo nĩ andũ arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ kĩa bũrũri macio nĩ mathiko mamwe maya mangĩ ta macio ma mũtongoria wa bũrũri atongoria arĩa mathiĩte moyagwo nĩ mbirarũ tondũ arĩ commander in chief mũnene wa mbirarũ moyagwo nĩ mbirarũ na makavangwo nĩ mbirarũ on behalf of the government na magatabarĩrwo na mutabarĩre wa mwanya mũno rĩu haha no ngwĩre mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa kuga kana no gwĩkwo ũguo na nĩ nguona habataire nĩ mũndũ ũgwĩtwo William president wa bũrũri ũyũ niwe wagĩrĩirwo kũheana ũrĩa angĩenda mathiko macio mavangwo na mangĩvangwo ta ũrĩa manavangwo ma atongoria na hau kabere hatingĩkorwo harĩ ũru nĩ tondũ otoguo auga nĩ arĩ gĩkĩro-inĩ gĩa prime minister na nĩ prime minister wa kerĩ wa bũrũri ũyũ wa mbere arĩ mũtigairĩ Jomo Kenyatta ũguo na itemi rĩake harĩ bũrũri ũyũ na gũkũria democracy nĩ atũgĩrĩte gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩ aumĩrĩtie tugaga nĩ aumĩrĩtie ciande mũtwe wake nĩ ũtũgĩrĩte hanini kuonania atĩ ena itemi inene mũno atemete bũrũri-inĩ ũyũ witũ ũguo angĩheo mathiko macio ma kĩbũrũri ona matongorio nĩ mbirarũ nĩ kwagĩrĩire na nĩ nguona tondũ ahurũka marĩ ndũgũ na mũthamaki wa bũrũri ũyũ ona tũngĩũria a Kenya ndiũĩ kana nĩ ũtetirĩ no ũtũme uge atĩrĩ tondũ niĩ ndĩrendaga Uhuru wa Kenyatta tondũ niĩ ndĩrendaga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ niĩ ndĩrendaga Raila rĩ ũteti ũkinyaga hau mũndũ arĩkĩtie kurukanĩrĩra mũrwaru rĩ nĩ twambaga kũriganĩrwo nĩ ũteti ũguo ũngĩũria a Kenya thaa ici mangĩenda atĩa rĩ ngoga ĩrĩa tũngĩmũhumba tondũ nĩ twagĩrĩire kũmũhumba ya ũtongoria wa bũrũri ũyũ ngoga ĩrĩa tũngĩmũhumba nĩgetha ithuĩ twatigwo tuigue wega na nigetha a Kenya arĩa mangĩenda gũtungatĩra bũrũri ũyũ maigue thuti maigue no meheane matungatĩre bũrũri ũyũ rĩ makĩria ciana citũ tondũ nĩcio igũcoka iramate bũrũri ũyũ thutha wa ithuĩ gũthiĩ rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmonia gũtungata bũrũri nĩ harĩ kwagĩrĩra nĩ wega makĩria nĩ harĩ na ngoga nĩ harĩ na kĩheo ũngĩheo nĩ andũ a bũrũri waku ta ũrĩa tugaga ngerenwa ici iria iheanagwo nĩ bũrũri cia Elder of Burning Spear Elder of Golden Heart icio tukauga iria rĩu tũngĩhota kũmũhe ngoga nĩ mathiko macio ma kĩbũrũri macio no tũmũhe kĩrĩa kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ ngũragia rĩu atiga ũteti wa bũrũri wa Kenya autigaha arĩa arĩ thirikari-inĩ ndararĩ thirikari-inĩ akiuga we arauga ndarĩ thirikari-inĩ no kwĩna andũ ake me thirikari-inĩ ũteti wa Kenya autigaha we mwene akĩhurũka ararĩ mũgĩ mũno na gĩũteti hĩndĩ ĩyo ũraigua akiuga ndarĩ thirikari-inĩ nĩ andũ ake aragitagĩra nĩgetha maikare o mamũnyitĩte mbaru na ararĩ mũteti mũgĩ na nĩkĩo waiguire ona hĩndĩ ĩrĩa Badi maheanirwo kũraugire niĩ ndirĩ handũ ndĩmaneanĩte tũraugire atĩrĩrĩ president ena ũhoti wa kuoya andũ harĩa othe angĩoya arĩa megũteithia bũrũri rĩu harĩa tiga bũrũri ũyũ nĩ wa mbere arĩa me Badi na chairperson wa kĩama kĩa ODM gwĩtwo Gladys Wanga na Opiyo Wandayi na arĩa angĩ me thirikari-inĩ rĩu andũ arĩa aingĩ
a kiama kia ODM ni maranyitite itanya riu na makarugamirira ona nibe uracokire kumera mutigathi mukiugaga ati kiama nigikanyita baru William 2027 hatiri handu haritio na kungikakinya ni tukamunyita baru ni kwaria tukaria riu mutigathi mukiaragia maundu matarireirio na ithue ni tukarugamia mundu no kiama giake kia andu akiarageragia ku manage na nikio nguga Sifuna ni aroi Raila Amolo Odinga na nio igaga akoiga we ndari muteti erireirie na kona angienda gutuika tau ukira Raila Amolo Odinga kuma riria atire kwenda uhoro woteti uguo niguo aroigaga na nikio ronaga miari ria Sifuna araragia okirirwo muno Raila agoka koiga mundu uri uraria maundu ma kiama na mundu uri uhetwo hoti negative ga kiama kwaria handu ha kiama atire mundu ungi tiga Edwin Sifuna riu kiama kiu nigigwithi na bena guikara thirikari-ini no nigiguthingitha nigukugia na kimako na haria hega muno tondu nitukiaragia maundu moteti muhia haria hega muno kiama kiu kingiikara na kiigue kiiganeire na gikorwo kinyitanite no he thirikari tondu riu gucoka riria muriithi wanyu kana mutongori wanyu amba guthie na mutirare na mundu ungi murerigireire ni mugutebeba riu mangiikara maria ikamerugamie manjie kwaria horo wa 2027 maria ika ni magaga no mangiikara he William matiguthie maria othe no ngwire guo matiguthie maria othe no gigokorwo kiama kiu kirio na hinya gitingikua ta ciama iria ingi cianakua uguo no mwena wa William no ngwire ni wamba guthingitha giuteti muthenya wa umuthi no undu uria tungiuga na ni ndanoiga haha maita maingi ni ati tunyitane ta bururi turirikane mutigaire Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na tumuhe gitio kiu na family yake tondu tugaga tiga family yake yetekirire atuike uguo ri korwo ndietekirire muhia ndigwiciria ungiuma gwaku kwa nyina wa Ciku mwana atekuigwa wega kana nyina Ciku atekuigwa wega ndungiuka kuruta wira guku no nginyagia makoro maikarite wega na magagwitikiria magakunyita baru magagu support uguo family ya Odinga na makiria family ya Aida iria niyo yake ya hakuhi muno thengia family nene ni twagiriire kumonia ati mundu gwitwo Raila it was not in vain gutungata bururi uyu right ni ndona maundu maiganona maumira thutha wa gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga wa mbere president ni etia giikaro gia kanjo gitiri wa bururi National Security Council na giikaro kia ndudu ya minister na gwiciria riu thutha wa giikaro kiu nirio hihi arikiruta ndumiriri yake kuma thingira-ini wa iregi wa kurumira gikuo kia Mheshimiwa Odinga na yo bunge yuma na cikaro cia rucini ni gikaraga muthenya wa gatatu rucini speaker ni akorwo agirugamia cikaro icio cia mathaini ma rucini tondu bunge mwake make ODM riria makinyirwo ni ndumiriri macia makinyira me bunge na kwagia na mbugiririo riu giikaro kia bunge ni giatirio nginyagia mathaini ma thaa 8 na nuthu cia merahuko na hihi ni tugukiigwa ndumiriri kuma kuri Mugathe Ruto thutha wa giikaro gia kanjo ya minister na giikaro kia ndudu ya minister kungi ni ndona nakuo gwake kuria mwena wa Karen Karen ni gikuhiriirie itura ria Kibira tikunene muno riu kuri ona andu ma kiumo kwao makierekeire gwake mucii na ni ukioi mucii wanagia macakaya mirango no kuhingurwo hinguragwo na ona kuo guku ni ari Mheshimiwa wa Kibira kwa ihinda ria miaka mingi he thukuru wetagwo haha Kibira na kuo ciana ciaigua uhoro wa gikuo giake no horo wa kiha kinene muno ikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga tondu kau kage Benjamin riu ka what if korwo ni kwa hanikire ni turamenya mwaka ucio rathirire Raila ni endaga gutuika muikariri gitwa wa kanjo ya urumwe wa Africa AUC agitorio ni muhuraniri wa kuma Madagascar na irefa-ini wa Djibouti ni Djibouti sorry na irefa-ini riu ningi Raila atigirwo na kura ngiri 200 twambiririe riu na hau haha closer home korone ya hotanire ugiathia atia scenario uhoro uria uri mwega nyambe ngwire nona riu maundu macio twari uhoro wa mathiko ma kibururi na mathiko maria mekuheanwo ni thirikari nikio kanjo ya security ya ugitiri ya bururi
yetwo na nikio cabinet nigetha maundu maria mekwario Kanjũ ndiathagwo ni cabinet. Kanjũ niyo irugamitie kiumbe na muikariri giti wayo ni William Samoei Arap Ruto. Uguo riu president wa bururi uguo riu Kanjũ yo ni kuo emeguthi macire uria mathiko macio angienda matavarirwo macire ona mahitukia riu moke mariririo thiini wa cabinet nigetha cabinet yatua president anirire itua riria mekuya riu. Kanjũ na cabinet niyo bururi niyo matua ma bururi. Njoke njuge korwo riu mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni ahotire ta uria kwarugamitwo ni ngwataniro ya Azimio na ni ahotire riu ni kuga korwo niguo kwahanikire korwo niguo kwahanika riu na korwo niguo kwahanikire riu Wangari wa Karua niwe ungiatuika ni ehitithio atuike president wa bururi. Hau ni ndanyita. Niwe riu ungioya na twi miaka igana twi miaka 3 riu ndangiatarirwo ndagiatarirwo tamu ino mitigaru iri tondu gatiba yugaga miaka 2.5 miaka 2.5 niguo itagwo full term. Riu agithie tukiuge twi hau ha what if athane miaka wetigarite acoke etie githurano aheo 5 na no etie ngi angienda 5. Uguo ni twa missile opportunity. Andu Azimio ri ni ma missile opportunity ona gutuika ti guo ungikiri wendi witu ati mundu gwitwo Raila ahuruke no ucio niguo muturire na otoria ndiraiguite kurora gwake kwatumura mbukirira ya miario ni twagirirwo twirute uhoro wa murimu no uhoro wa gikuo tutiagirire kuonaga the negatives kana maundu maria moru kana gukuruhania undu ucio wenda kwira mundu no mwirire ona ng'ania wanyu ni murwaru hana te gukua ucio kou ni kwaga mundu hingo ciothe ni tondu ithuothe no tugakua ni gucayanira ndui niki ihoru riukaga muno riria mundu akuite muhia kegwire uhoro umwe na ni ndirathi haha uhoro wa thamiri thamiri ra thiini witu riria umwe witu wi muoyo ahuruka ri tiwe turiragira muno ni ithu twiriragira tuona twaririkania atiriri aria matigwo tuona twaririkania atiriri ona ithuiri turi rugendo-ini na no tukue amu gutikuaga mundu ukuite gukuaga uri uri muoyo. Uguo uhoro wa murimu no uhoro wa gikuo twagirirwo o kuririkana nikio hingo ciothe ni ukuru-ini wakwa ngurite ngikora mutugo wa andu airu ndio uhoro wa thungu tondia na tuika muthungu kana ngaikara mabũrũri-inĩ mao no guku Africa na kuria jikarite muno ni Kenya ni nyonete ati tukoretwo na mutugo mwega riria mundu ahuruka maundu maria ungiaria ni maria mega tondu ungiaria maria moru nduri kindu ngiteithia. Ni ndakoraga mundu gukiurio na kungikorwo kwi mundu wi ha na mukui ni arai na thiri waku na ndunoiga tukimuthika ndukana wacoke muci uyu kwaria horo wa ndeto iyo ni tondu woka guthinania na mundu tutangiuria kana nima ni wanyita tariu ngwire nyume jahanini ujitikirie ngwira atiriri he muthuri wathire kuria gwitu ndimu kwa maitu akiuga ni endeirio muti ni my brother wakuire riu my brother njenga akimwira atiriri riu tondu tutiari hori na wewe muthuri ri na mwana ucio muti ucio wahanditwo atari muciare ri riu we no ugithire haria twamuhurukire tugukiuria u ona mbeca iria waugire urauga wamuneire tugukiuria u uguo kwana kinyohoro wa gikuo ni gucayanira na kuririkana na kunyitanirira. Right, thank you. No anga kaundu kangi riu ka muico gikorwo ri na Raila ni aririkanagwo na handshake cia kuma hindi ya Moi kuma hindi ya Uhuru riu nginya hindi ya William tugikirikia tugitigire Kamode mena mundu gwitwo wa Karindi Mwaro by the way ndari araria na ona no tukwaria na waka tugitinia na mundu gwitwo muikariri gite wa Jubilee kuria Kirinyaga ndingi gwitwo guo ni ukuhiuka kumenya nu mheshimiwa wa Kang'ara ni athikagiriria Inoro ucio korwo Inoro ni riakirwo ni mundu wa mundu riakirwo ni mundu wa gwitwo wa Kang'ara aroiga
tumuheanire pole muno kuri family ya mheshimiwa tukiuge uhoro-ini wigemaine owanjuria tene ndahingicika hau ndoria maundu maria ririkanagwo namo survival kuma twagithurano no ari thirikari-ini tũhotwo gĩkĩ rĩu ũcio nĩguo tũkuaga atĩrĩrĩ ũteti wa mwanya ũngĩrora mabũrũri marĩa mangĩ andũ arĩa mahotwo meringaga gĩthũri na makoiga matangĩkorwo tio kaba bũrũri ũharagane no Raila ararĩ na ũgĩ wa gĩũteti wa mũthemba mũnene mũno na ngũgweterera atĩ ona hĩndĩ no mũndũ gwĩtwo Gachagua hagũrwo erirĩirie gũikara ta Raila ona erirĩirie gũciokanĩria gĩcigo gĩa gatagatĩ ta Raila nĩ ũndũ ũrĩa Raila ikaraga ũteti wa Raila nĩ ũteti wĩna ũcamba na ũgĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo onire hĩndĩ ya KANU akiona kũringana na ũrĩa 97 twathiĩ na mundu ni amane ni kware mabiu kumweheria riu kindu kiria tungika haha oguo reke tunyitanire nake twike corporation na athie kuo Raila ari guka na ona riria ka guku ni uigua niguo ka mundu na kuria ateti mangiuka guku na wa muoka mwacemania na ori ukaigua hatire na kipawa kiho no kiamuru wa Jaramogi ni kirakoragwo ho na hĩndĩ ĩyo atuirwo secretary general nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Saitoti tũmũririkanaga na ciugo cia there comes a time rĩrĩa bũrũri arĩ mũnene gũkĩra mũndũ oro wothe agĩtuo secretary general na thutha ũcio agĩcoka agĩtuo minister na by the way Raila nikio ndirakwĩra aroraga nĩ atia wega ti ũrĩa ũngĩkenia andũ nĩ atia wega na nĩ ageragia ku balance nĩ atia ungikenia andu ungihoreria andu na ni atia wega tondu riria tuirwo minister wa energy na minister wa barabara niguo twa hiukire gwika maundu makiria ndidikane hindi ya barabara tondu niguo andu aria maiyaga na makahama barabara mikira-ini ya barabara kana riaramirio ria barabara aria makite hindi ya thirikari ya KANU mamomoreirwo nyumba tukimaka hau niho kanyamu karia kamomoraga gokire na Raila akiuga ni wega makiria no muthi uyu mundu gwitwo muhia andu magithie gwaka mane mecuranagia ni tondu wa undu ucio ni kwiruta twirutire wega ucoki uririkane ningi hindi wari prime minister ni awakorwo ni uhoro wa githaka turahura tutegwiciria uhoro wa rucio gigwitwo Mau akihura na aria mamunyitaga baru muno mamunyitete baru hindi yo ni andu a kuria Rift Valley andu a Kalenjin na nio mari kuria Mau na Maathai ni marika kurwa na twarika kwananga mutitu akiuga gucokia na makimenana na William hindi yo akiuga ni egucokia mutitu ucio kabage guthurwo ni uguo ni egutura alirikanagwo tondu thutha ucio ningi wona mahota 202 na mundu gwitwo Kibaki no menye gurie ni mugi muno tondu magiuka 202 kiharo kia Uhuru Park matiaiguithanirie na ni mari na kiriko na mutigaire Simon na Chai wa kiama gia Ford People maikarite nake makerana ni turugame yituone ni atia no gacoka ngaririkana hindi ingi kabere kau mundu gwitwo Kibaki na kijana wa Marua na Ngiro nio mari mwena uria ungi wa NK na hindi yo kworio atiriri mungethaniro KANU ndiramenya kurugamia no mungethaniro ona niguo mutukanire makiria Gugu kana urumirire uhoro ucio ni ukuona Raila handu augire akiuga atiriri ona aria mathiururuka kijana na Ngiro mundu uria mari nengera na wa gwitikirika no Kibaki uguo agiuka Uhuru Park nigetha moke manirire Nyachai eciritie megukorwo mari na murugamo umwe na Raila Raila arora ona uria gwaikara na uria kirindi gietereire na nigutukire akiuga riu turerwo tondu gwathia ndetore yokaga ati mathie maikare thi marute mundu umwe Raila akiuga ona twagithie tuikare thi tuikare thi atia githio na muthuri ona ndaugire anatosha ni andu magaruraga si augire
ciana hata Kibaki anatosha ndaugire straight uyu niwe wagirire augire ono uyu agikituika niwe uyu agikituika niwe ciugo icio igituma andu othe gutire mundu ungiahotire kugarura uguo ucio ni ugi wa giuteti na nduri andu aingi in fact mundu ungikuhiriria ugi ucio wa giuteti ri hanini ri na ndari araumukania biu ri na ni woni wakwa ri na mundu ni ari woni wake ri ni mutha mutha raigire kio ni kurugama gavana Nairobi mutha ni oikurora opportunity juge ati hindio macida na magicoka makimena na ni undu wa MOU yandikitwo na waria magire na wathani hindi iyo tondu ni Kiraito Murungi Mount Kenya Mafia Kiraito wa Murungi Chris Murungaru mundu gwitwo Mwiraria Meshuki tondu riu hindi ya campaign Kibaki gwite na accident na karwarari ndari na hinya ucio wa mwathanire na ungiikara na matere wa kiriri no akuhe mheshimiwa Esau Kioni na mheshimiwa Esau Kioni no makuhe ndeto iria ciariho riu acio mathanaga hindi iyo tondu ti Mwai wa Kibaki ri nio maregire gukinyaniria makiuga mundu ari gutuika president ri ndungituika ati president Kenyu ni president ucio ngi na no kurikana hindi ono guo Raila akiwiro na daraheo gitio ni madithi na ona mugeka daraheo ona kioro daraheo na agithina na guku sotiki agiuga nake uria Kibaki athondekaga district ni athondeka district no riu na athondeka district ndikineo maabitha kumitungatira tondu gatiba ndimuhete hinya uguo ni arari na ugi wa giuteti tondu ngikirora kuma uguo manyitana na Kibaki agoka na ni aiguaga tondu tariu hindi ya mundu gwitwo Uhuru ri riria maririe ri meranire turanagia ati giuteti tungika atia nigetha bururi uyu utige kuonaga andu aya andu maikare hamwe marorete bururi ni ate tungika na makirana tutikarie ndeto ciratuhutia ithui ni tukurire riu nie ni ndungatite we ni utungatite hari utungatite oikiro ina nutungate tungitiga atia bururi uyu niguo mokire na BBI na yo aingirio teti tondu yari eteithiririe bururi aingirio teti ikihurwo igithira makiaria na makiguanira uhoro wa guthondeka bururi indi uteti wa ingira uhoro cio githira na umenye ni uteti wa mwanya tondu William ni umwe wale wa momorire BBI no thutha ucio ri nowe na nikio na nikio mundu gwitwo Uhuru aroigire ugatiriri ndahurirwo ngiragwo ati ni ndarehe Raila riu no ngakirigwo atiriri marekire ri to no wega ri kai kuraki niki kiragarurukire niguo aroragia no ucio no uhoro wa giuteti no Raila kuhota guikara ekirwo uteti wa kumenithio ni aria mareka na uteti agacoka we akendana na aria mari wathani-ini makamuona ati ona atari na giturwa thirikari-ini no andu othe ni ukurikana hindi mathie Capitol Hill andu othe na ndari na giturwa thirikari-ini no wathi wa mwariria ri ukaigua ni ta wakinyio horo to nake thaici ona riria arari hindi warari muoyo akuhurira William thimu William kama atige maundu maria mothe enamo amuthikiririe kuhurira Uhuru Muigai wa Kenyatta thimu kaba atige maundu maria mangi enamo athikiririe Raila ni ukuririkana riria ningi ari murwaru muno turigagwo ni ate before 2022 Uhuru agithie gwake akimuoya na magithie kururanga uguo kwirorera miradi uguo uteti wa Raila ni uteti wa mwanya na ni aroi kuhoreria teti na ni oi kumathikiriria tondu muhia kindu gia bata ni ndirutite muturire-ini uyu ni ati ni wega muno gukorwo na murugamo we uranyita uguo niguo ungienda indi ungiigua mundu ungi mwena uri ungi wina kaundu kegega tiga kurugamirira kau urugamirire onake muthikiririe na witikire uguo aroiga ona ukorwo ari wega makiria tari uteti wito wa guku Kenya ri agikorwo tutiri mwena umwe wa giuteti ri gutakiri undu ungikorwo wi mwega andu mamenanagira hau tari uhoro wa shari na ni uhoro wa ugima wa mwiri wa bururi uyu ri ithuothe ri aria matari thirikari ni monaga ni njuru pio iria yagiri gukorwo yeheretio tucoke kura twari Misiri tukaria marenge niguo andu maroiga no korwo tuikaraga taburi tungira na atiriri nyamu ino to ni njega ri ni hera thukira
nĩ tũmĩthondekei ĩtuĩke ya gũtũteithia no nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo na ngwĩciria mũtũrĩre wa Raila nĩ wagĩrĩirwo gũtũbundithia ũteti ũcio wa gũthikanĩrĩria na nĩ ũkũririkana na mũtigairĩ Mwai wa Kibaki akiuga ona ũcio mũtarĩ ndũgũ harĩ ũkoigo mũthikĩrĩrie harĩ ũkoigo angiuga gagũteithie ũguo wanjũria nĩ kuonania atĩ ũngĩona arutĩte wĩra na Moi akaruta na nĩendaga kũgarũra Moi akaruta wĩra na Kibaki na makamenana mũno magacoka na thirikari ĩkabunjwo agateo agacoka agatuĩka ho makarutithania ningĩ wĩra na ma president mothe tiga Jomo Kenyatta na Jomo Kenyatta agĩathanaga na baba wao nĩ kuonania ũteti wake nĩ wa mwanya ararĩ na influence na influence yake ndiumĩte handũ haraihu o gũthikĩrĩria na kwenda bũrũri hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gũthikĩrĩria na kwenda bũrũri no ithuĩ twendete bũrũri matingiaru so long as we tũtirĩ mwena ũmwe wa gĩũteti ndũrĩ mwega ona maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkora nĩ marĩa moru we ũtweherere ũcio ũteti nĩguo twagĩrĩirwo gĩkuũ gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũtũbundithia atĩ nĩ wega gũthikanĩrĩria torĩa gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Mwai wa Kibaki gĩatũbundithirie atĩ ũtongoria-inĩ wake atĩ nĩ wega kũhe andũ arĩa makinyanĩire ikĩro honge iria mangĩteithia nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa menaguo ũmahe freedom meritocracy nĩgetha mateithie bũrũri macio nĩ maũndũ marĩa ingiuga ma Raila Amolo Odinga ngiuga family yake ĩgĩe na ũmĩrĩru na Kenya kũgĩe na ũmĩrĩru tũkirĩrĩrie na no njuge korwo nĩ niĩ ndĩrathana rĩu bendera nĩ ingĩathiĩ nusu mũringoti tondũ arĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũtongoria ũcio kĩndũ kĩrĩa tararĩ no kĩrore na bendera ya president no maũndũ mothe ma kĩmũingĩ nĩ ũkũririkana na rĩrĩa hetithirie Uhuru Park nĩ aronekaga ena aura ya power kĩrũgamo mwĩkire wake wa maũndũ mũkinyũkĩrie na by the way ndarĩ ari ũhoro wa region yake aragi ũhoro wa region ya Nyanza ũrĩa aroiga atĩrĩrĩ twagaga gwĩkirwo maũndũ tondũ tũtinathura thirikari no ũhoro-inĩ wege maine na tax ni turaruta hau no hogia mũigũire akiuga kĩaria ũhoro wa region yake no maũndũ maya mongi mothe ona andũ arĩa metagwo kũrĩa gĩcũa-inĩ absent landlords anaria na kũiga maũndũ-inĩ nĩ atĩa kũngĩkwo twĩke ta bũrũri na nĩ ũkũririkana itemi rĩu rĩake rĩa devolution nĩ ũmwe warĩa tũgũtũra tũririkanaga atĩ korwo ndarĩ ho twaya gũkorwo tũtingĩakinyire haha twakinyire tondũ nĩ arĩ mũgambo mũnenanene gũkĩra ti arĩ ngĩte matirũĩrĩire tondũ ũngĩkĩrora andũ ta Mũite na mũndũ ũgwĩtwo Kĩraitũ no marĩ na itemi na mũtigaire Matiba no mũgambo wa Raila nĩ ũratũagĩra haraya yes bas thengio mũthuri ti Benjamin no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkĩroraga marĩa mareyumĩria kuma gwake mũciĩ kũrĩa Karen nginya kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi nginyagia bunge-inĩ nĩ ndĩramenya bunge rĩrĩa rĩikara thĩ rĩu mathaa macio mangĩ ma thaa 8:30 ũguo ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ndũmĩrĩri a Kenya kũheana kana bunge kũheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na maũndũ mangĩ ta macio so nĩ mũthenya wa kĩeha kũrĩ bũrũri nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Mheshimiwa Raila Odinga kũrĩa arĩa mararĩ arũmĩrĩri ake wafuasi maramwĩtaga baba no mũtongoria ũrĩa ũretagwo nĩ arĩa maramwenda na arĩa mataramwenda uniform maramwĩtaga akuhe andũ arika rĩake nginya andũ arika rĩake tarĩu kwĩ hĩndĩ Ruto augaga mũndũ mũreta mũndũ baba na ti ithe wanyu rĩu ningĩ amwĩtaga baba arĩa angĩ maramwĩtaga prime minister na nĩoimire hau so nĩ mũndũ ũrarĩ na influence nene mũno to gũkũ Kenya nginya nja ya Kenya so na nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ ahetwo wĩra nĩ Uhuru wa gũtongoria ũhoro wĩgiĩ infrastructure gĩtarũ-inĩ kĩa Africa wĩra ũrĩa ũkire rĩu gũkĩrĩkĩrĩria atanagĩcoka gũkĩhũranĩra gĩturwa gĩa president 2022 ũguo no tuge officially Raila nĩwe president ũrĩa Kenya atanyaga nĩ angĩatuĩkire no ndanatuĩka eventually and by the way toguo wagwĩte ũhoro wa gĩtarũ kĩa Africa ona kĩo nĩ kĩorĩrwo nĩ mũndũ wa bata tondũ
he no tuge na githungu uria gwitwiragwo he was a pan-africanist. Yes. Ni arendaga uhoro wa bururi wa gitaru giki na koiga kiri no tonga munene na no kirugamie na wirorema muhia ungirora mahiga magoro kana indo iria ciumaga thiini wa tiri wa Africa iria cingithondeka maundu maingi ginya maundu macio megie computer na irio ingi ni nyingi muno guku ki ugi uria tutari naguo no wa guciruta na guku tiri-ini na gucitua indo cingituteithia na nikuo gitaru kia ruraya na aria angi ma tu colonizire mahuthirire ugi ucio wa gutuera indo citu magithie magitongia uguo ona gitaru giki kia Africa irathiro na gitaru kia Africa kiri giothe ona kio nikiorirwo ona gikiririkana hindi wathirurukaga kuri mabũrũri macio ri gutiri ndari mugeni kurio ona raia ndari mugeni tondu wa gukorwo ari uteti-ini wa Kenya na gukorwo ari mundu ucio tureta pan-african. Gikuo giake giagioka tugithie Mashujaa na kirakirio njamba ya bururi riu nitugukiigua uria thirikari igukiuga no Githumo, Migori, everywhere na nginyagia Karen maundu ni makirugamire andu maroimiro barabara gugicakaya gikuo giake no tuguthie na mbere muthikiriria gukumenyithia mangi maria meguthie na mbere gukihanika o guku mucii wa Tugi Notana Inoro FM na gugituma ndumiriri cia macakaya kuri family ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga uria ukirikitie gututiga. Over to you Kamode mwena wa Karede. Thank you. Karede. Ni wakigwa ni twaciraga na muhia wa Maina ona kiria kiagenia ni history iria mwinayo waigua ha tugubatio gukira tuigue twitugege ni ndaragwo ginya ingi ciahanikaga ri waigua ni lovers of history andu ake na muno ni matu info maundu maingi muno na ginya analysis njega na ona ithui tukemwe kioyo kumuna na family ya Raila Amolo Odinga Prime Minister na baba tukimutogwa retwo tuge ni igutha inene muno kuri bururi kuri family ni mundu urendetwo across muno akedo ni andu anini akedo ni andu akuru na ni mundu tugutura tuinaga when you want to talk about positive things maria mana happen maundu mana hanika bururi-ini makarehe change mundu utari na guoya mundu uraria kiria kingoro aikoni akwenda carpet agetia aikoni araigwa ni arahinyiririo akauga ithu tugatigwo na utugikatia aikoni araigwa ni akwenda kwihitithio na ni ahiteirio agathia akehitithio uria akwenda ni kaundu aratuthomithia gukorwo twi fearless no reke ngiwe mweke uyu ni edita wa Karede heane ndumiria macakaya kuri family ya the late right honorable Raila Odinga, family yake na bururi wa Kenya at large. We have lost a hero no reke tuge aromama kwega kuraga niguo ma Kamode nawe tumadumire riu nani no ngoya mweke uyu ndumiriri ya macakaya kuri family ya Raila Amolo Odinga ni tondu wa gutigwo ni baba arari mundu urendetwo muno na nona andu marugamite nake by the way ni one of the leaders aria manaruirirwo nginya na moko very true ni undu wa kwendwo andu makaumururukaga makarugama nake ni tondu nake ciugo cia kanua ni irari na ugi muingi muno no agukore umuthuire aria akiinuka atigio kiina baba ni tondu wa ciugo iria arahuthira na vision yake na ndari na guoya na nikio na nginya akihitithio hena andu mari mathie nao na hindi ria o mamakira magitigira we no athire ni tondu we uria enda no kinya auhingie tondu ni ara feel it is the right thing ona ni uyu horo wa riri wa ku manage crowd micemanio yake ri aragia ndagika itakirite 10 na maita maria maingi ndagika-ini ciugane aya watoto hoi
baba hoi nagathi wa mama hoi kitendawili agacoka kitendawili mani ugathira na andu makainuka makiuga mauma na baba na ni aririe ndari undu na karugano ka mundu uyu ogwithambaga enjaga ruini na mundu uyu muguruki wa yaguo uyu ka mutengeretie na akiago no muguruki na mufira nyato thakithia he was a very good football commentator ne manage crowd very good ukithikiria teti ari angiri irumi ni cio ikoragwo inyitite muno no irumi cia Raila ri itikoragwo irumi cia muthemba ucio icoga kuga tutakupika kama brukege onawe murumo ni ura enjoy igata warumo wega ni ukaiga ugo warumo no warumo wega thank you muno na bina show njega asante ni maundu macio ni mahanikaga andu magakorerwo show-ini yao ikamurwo matekurio niguo ni twetekirite ithui mutongoria ta baba ri ona ciake tutingirikio muthi tuguthi na mbere nginya riria agathikwo yes ni mutongoria wa kaliba ya iguru so ni njui ona wathie ri riu na ithui turoka kuhena uria tumui niguo ithui na ithui tweganithie niguo riu ukibiha tutingiaria wathie riu twaririe bururi uria twi Raila. Thank you so much. Tago Benjamin Wangari muhia wa Maina, asante sana. Tukwamba gucoka metha-ini tu ya mohoro tugithie metha-ini tu ya mohoro tuguthie kwi muhia wa Maina niguo atuhe mohoro ma thaa 5 tugicokereria tuguthie na mbere na githaa gia thirika guku ni kwa Inoro witagwo mucio tuginotana thaa 5 ina ndagika 2 Yone Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Ndagĩka ithatũ thutha wa thaa 5 cia rũcinĩ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Inoro FM nĩ mũthenya wa tarĩki 15 wa 10 mwaka ũyũ wa 2025 mũthenya wa kĩeha kũrĩ bũrũri wa Kenya na gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Prime Minister ũcio wa tene ũrĩa watungatire gatagatĩ ka mwaka wa 2008 na 2013 ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 40. Famĩlĩ yake ĩroiga mũtongoria ti Odinga akuire ũmũthĩ rũcinĩ akĩamũkĩra ũrigitani arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Gĩkuũ gĩake kĩamũkĩrĩtwo na ũhoro wa kĩeha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumagia mũingĩ na nginyagia atongoria a ngathĩ ciothe. Na mbunge ya bũrũri ĩrĩa yuma na cikaro mathaa-inĩ ma rũcinĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtĩria mĩhang'o yayo nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mĩarahũko, mwerekero ũrĩa waheanwo nĩ speaker wa gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩguo gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria woma na njamba ya bũrũri Mheshimiwa Raila Odinga. Twambe tuigue ĩmwe ya mĩario yake ĩrĩa akoretwo akĩririkanwo nayo. Round the Bay of Mexico where the sun shines daily on a mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. na rĩu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩu kĩa Mheshimiwa Raila Odinga, Thingira wa Iregi mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ mahinda maya aragomithania gĩikaro gĩa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri National Security Council
gucirira mwerekero uria kurumirira gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga, na thutha-ini mutongoria wa bururi ninge ne gukorwo akigomithania giikaro kia ndudu ya minister, na thutha-ini ucio akorwo akirekereria ndumiriri yake, ndumiriri ya thirikari iguru ria gikuo kia mutongoria ucio uria wari Prime Minister Mobunge oro hamwe na mutongoria wa mung'ethaniro kwa ihinda iraya. Gwake kuria mwena wa Karen, magana maingi ma andu no guthie marathie na mbere makiingiraga gucakaya gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga kuma hindi iria mamukirire ndumiriri cia gikuo giake. Tuthie mwe kwa mwe nginyagia kuria Karen, tunyitanire na mwandiki witu Wacuka wa Kiarie tumenye maria marahanika. Wacuka wa studio ukanyamukira wega muno ndi mucini kwa uria urari mutongoria wake makia ODM Raila Odinga mwena wa Karen, na kuria umuthe guku atongoria a ikiro itiganite ari ni hamwe na hihi ma minister a bunge hamwe na gatagati-ini ka atongoria angi mekinyitie niguo gukorwo magicakaya mutongoria wake makia ODM Raila Odinga guku mucini gwake kurio na aikari kana afuasi yake kana athiriti yake a hakuhi metikiritio gukorwo makiingira, na o tukiaragia ihinda-ini riri aingi ao no marathie na mbere na hihi kumucakaya na njira iria mundu araigua hihi ni gukorwo amucakaite na kuiganira. Kuri na aria hihi marakorwo magitungumania thi na kurira angi makiugaga mbu, na ni tugukorwo tukimenyithia muthikiriria wa Inoro FM aria maingi megukorwo makiyumiria mucini guku kwa ihinda riri. Ngwamba kunyitanira na umwe wa aria marari athiriti yake a hakuhi na ni kundariria aracakaya Raila Odinga na njira iriku. Tukwanjiriria na ritwa riaku? Maritwa makwa njitagwo Ndagĩtarĩ Solomon Kinyanjui, umĩte Ngong'u Kajiado, gĩcagi kĩa Buruburu. Gwitũ mũciĩ nĩ hakuhĩ mũno na mũciĩ kwa Raila, na nĩ ngoretwo ndĩ mũbuaci wake kana gwĩtĩkania na maũndũ marĩa akoragwo arũgamĩrĩire, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũnyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ kũigua nĩ tũtigĩte. Hau nĩkĩo twagĩkinyia gũkũ ũguo nĩgetha tũhe bamĩrĩ yake rambirambi citũ, tũkĩmeraga pole, na thaa ici ndirĩ na maũndũ maingĩ mũno ingĩhota kwarĩrĩria. Nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, kwĩna afuasi ake aingĩ mũno, no mũno mũno no nyende pole ciakwa mũno cithiĩ kwĩ mũtumia wake na ciana ciake. Poleni sana, ni tuguthi na mbere na kunyitanira na ni ndiri na maundu maingi ma kuongerera. Ngwamba gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma Karen, kaunti-ini ya Nairobi, ngetika Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kiarie kuma kũu mwena wa Karen, muciĩ kwa Mheshimiwa Mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Tukiuma kũu tuthie nginyagia kuria mwena wa Murang'a, riu tunyitanire na Joseph Wachira aranjira ri na Mubunge wa kuria mwena wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Tuigue kuma mwena ũcio. Geithĩka Wachira. Ngatho Mũhĩa, na kumana na ndeto cia kĩeha iria cianyita bũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ cia gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ndĩna mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mwena wa Kĩrĩmĩri, na ngwenda kũigua hihi Mheshimiwa woni waku kana ũrĩa ũngĩtarĩria hihi mũtũrĩre wa Raila na ũrĩa hihi ũrakĩmũĩ. Thengiũ mũno. Tũrĩ cukuru wa Kĩrĩmĩri Primary School kũrĩa tũrokire tũkĩenda kũnyitanĩra na andũ othe thĩinĩ wa bũrũri, tũkĩenda gũ-celebrate na gũ-commemorate ũhoro wa Global World Hand Washing Day, nĩ ũndũ wa gũkĩgeria gũgĩtheria na kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩũkaga kumanagia na gĩko. No tũrĩ oro hau no twakĩrĩkia kũnyita ndũmĩrĩri ya kĩeha ya mũtongoria na former Prime Minister Raila Amolo Odinga gũkorwo agĩtũtigĩte, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha, na mũtũrĩre na ũtongoria wa Prime Minister, former Prime Minister Raila Amolo Odinga ũhutĩtie kona ciothe cia bũrũri, nĩ tondũ ona mwana ũrĩa mũnini thĩinĩ wa bũrũri wĩmenyete nĩoyaine kana nĩoĩ mũtongoria ũyũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Na ta ithuĩ tũgĩkoretwo thĩinĩ wa siasa tũkaigua nĩ ihũra inene mũno rĩa kũigua mũtongoria ũcio no akorwo agĩtũtigĩte, no tũtikĩrĩ ũndũ tũgũkiuga, gĩkuũ nĩ inevitable,
na nitukuga andu ari othe especially family yake na mutumia wake nitukuigua tukienda kutuma ndumiriri citu cia macakaya na handu-ini ha Maragwa constituency ngakienda kunyitanira na family yake na area ria kiumite tukienda gugicakaya o undu mwe na my colleagues aria mari thiini wa kiama kia ODM tukienda kuga o ihinda riria turakorirwo twagia na broad based government haria tunyitanire tandu anyino mwe na ithio mwe uhoro-ini wigie gutongoria bururi noguo twakirikia gucoka gukigua ni tugutigwo ni muthurio no tugakiuga ni thengio tondu ni tu ithuothe ni tukaima uturo-ini una njira ya gikuo na tugakienda guicokeria ngatho ni tondu Raila Amolo Odinga agitutiga enokuru wa miaka 80 kirikaniro kiuga 70 koguo no tukwenda gu celebrate na kwira Ngai ni thengio ni tondu ni aramuhete miaka iyo although ni tukuigua hena gap nene muno thiini wa siasa cia bururi. Nĩ ngatho mũhiano ũcio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua agicakaya gĩkuũ kĩa mũheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ngucokerie mwaro mwena wa studio ni njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira tukiuma kũu mwena ũcio wa Murang'a tuthie ro kũrĩa rĩu mwena wa Rware tukinyitanĩra na theuri wa Mbogo tuigue uhoro wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nao mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mheshimiwa Raila Odinga na njĩra ĩrĩkũ? Thengi muno urakinyamukira wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ na bũrũri mũgima no ũthiĩte na mbere na gucakaya gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga ũrĩa ũkĩhurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩna umwe ũrĩa manatũngana nake kana anake mũrutĩre wĩra thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte na nĩkokenĩria nake akĩnjĩra hihi etagwo atĩ na hihi oĩ Raila Odinga na njĩra ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo James Maina Mugo, mũhũranĩri wa ihoto cia andũ, na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩna nduma harĩ niĩ nĩ gũkorwo mũrata wakwa ithe wa Fidel na nĩwe Raila Amolo Odinga nĩ arĩkĩtie gũtũtiga. Niĩ no njuge gĩkuũ gĩtirĩ tha tondũ mũthuri ũcio niĩ twanakorwo tũkuhanĩrĩirie ngakorwo obici yake tugakorwo thĩinĩ wa tukarutithania wĩra hĩndĩ ya referendum ya mwaka wa 2005 ni ndarĩ chief agent wa Orange thĩinĩ wa Nyĩrĩ na twanaria na maũndũ maingĩ maũndũ marĩa niĩ twanaria na mũthuri ũcio twaragia o maũndũ megiĩ gũcenjia bũrũri na mũndũ wothe arĩa matunda ma bũrũri ũyũ wake na rĩu nĩ athiĩ na rĩu tũgũkiuga Ngai amũhurũkie kwega kuraga. Hihi ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ nyũmba na family? Niĩ no njĩre makĩria ma Mahinda na ciana ciake ona arĩa metanĩtio na mũthuri ũcio gwĩtwo Raila metĩkĩre kũmĩrĩria na metĩkĩre nĩ gũkorwo na ithuĩ no tũrĩthiĩ na nĩ tũrĩmũkora. Na hihi legacy yake ya kũrũrĩra bũrũri na harĩa makĩria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa ciama nyingĩ ũngĩmũririkana na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ njũĩ mũthuri ũcio ũhoro wa kũrũĩrĩra ciama nyingĩ ona nĩgetha tũcenjie na andũ amwe magĩkĩgerwo arata ake metagwo arũbia na mativa. Mũthuri ũcio nĩ onete thĩna ũcio nĩwe ũngĩrwo atĩ thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ second liberation kana wĩyathi wa kerĩ nĩ ũmwe ũrĩa warĩ harĩa mbere ithuĩ na ithuĩ tũkarũmĩrĩra. Thengi muno ucio ni umwe waria na manakirutithania wira na Raila Odinga no akigwa akiri chief agent wake hindi ya referendum ya mwaka wa 2005 rĩrĩa kwarĩ na chungwa na dizi na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ gicokia Moro studio ni ngeto Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo kuma kũrĩa Rware tukiuma kũu mwena wa Nyĩrĩ rĩu tuthie kũrĩa Kawangware Nairobi tukinyitanĩra nake mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa akĩaranĩria na amwe a aikari a mwena ũcio tuigue ũrĩa mamũkĩrire ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mheshimiwa Raila Odinga. Geithĩka Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho cia mwanya muno muhia wa Maina na nĩ matoguo watarĩria ũmũthĩ nĩguo twamũkĩra ndeto cia kĩeha cia gũtigwo nĩ ũrĩa warĩ prime minister wa tene Raila Odinga, na ndĩrĩ haha mwena wa Kawangware ngũrongeranĩria hamwe na aikari a mwena ũmwe kwamũtarĩria hihi gĩkuũ kĩa Raila Odinga gĩa gũkinyĩra atĩa na wakĩamũkĩra atĩa. Twanjĩtie na rĩtwa kwa marĩtwa njĩtagwo Waria wa Kawangware stage. Nĩ ihoru rĩnene mũno ta bũrũri ona ta bũrũri Kenya yothe nĩ ũndũ wa baba. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa gĩtĩo kĩhinya mũno, nĩ ũrĩa ageretie gũtũrũĩra
Mundu ekuhera ri niguo ru andu mona bata wake no ni atiga legacy iria andu matakariganirwo agithondeka muture wa muthi na rucio rungi twatuma rambirambi citu andu aka Wangware kwi family ya Raila. Hihi twanjitina ito tũrĩa wĩtagwo atĩa na itemi rĩa Raila Odinga thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri rĩ kũrĩ we rĩahanaga atĩa kana rĩhana atĩa? Harĩ amarĩtwa njĩtagwo Njoroge. Muthuri ucio ngiuga wega wake ũteti wake nĩ tũikĩtie mbere kũraya mũno tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno akoretwo akĩhithũria thiri nyingĩ maũndũ maingĩ akatũrehera mũingĩ-inĩ nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno rĩu no tondũ Ngai nĩ akiuga ahurũke tũtirĩ ũndũ tũngiuga ũngĩ no tũtũmire tu rambirambi nĩ arũĩte mũno nginya tũgakinyĩrĩrwo nĩ gũkorwo tũrĩ na wĩyathi wa maũndũ mothe. Hihi ihinda ta rĩrĩ nĩ twakorwo tũkĩamũkĩra ũhoro wa gũkua kwa Raila Odinga ũngĩenda kwĩra kũrĩ mũkenya ũngĩ wa kawaida ũngĩenda kũmwĩra atĩa? No nyende kwĩra Akenya makinyĩre na makinya ta maumana na mũthuri ũcio na ũmĩrĩru mũingĩ ta ũcio ararĩ naguo nĩgetha tũkĩroka na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Hihi twarie nawe twĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa na gĩkuũ kĩa Raila Odinga gĩa gũkinyĩra atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana megiĩ ũhoro wa Raila Odinga? Niĩ hakwa njĩtagwo John kuma Kawangware. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga nĩ iringa inene harĩ bũrũri wa Kenya tondũ ũcio nĩwe erima ya Kenyan politics. Ũcio nĩ tawe uga ũrĩa politics ya Kenya igũkorwo tũkĩambĩrĩria kuma hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta na nginya thaa ici ihinda rĩa Ruto. Gwĩciria politics ya Kenya tũtarĩ na Raila Odinga nĩ iringa inene mũno tondũ ũcio nĩ ũrashape the Kenyan politics na nĩ ũkona nginya Gen Z na andũ arĩa angĩ nĩ ũkoretwo akĩmamotivate. Naitwa Pauline Mirundu. Hii kifo ya Raila imenisumbua sana. But then nimekuwa tu like hata sijui nitasemaje. But then nimechoka tu. Ni kitu gani ambacho nakumbuka kuhusiana na Raila Amolo Odinga ama ni masuala gani ambayo alifanya yanakukumbusha kuhusu Raila Amolo Odinga? Ni kupigania nchi. Alikuwa somebody who is devoted, somebody who is royal. Mtu mzuri tu yani, that's a very good person. But imenihurt for really mimi kifara ile na imenishota nafuata nifunge job niende nyumbani nipumzike. Imeniuma by the way. I'm really sijui nitasemaje but imenihurt. Sasa tu apumzike. Kuja kwako tuambie jina lako naitwa nani na tumepokea taarifa ya kuaga kwa Raila Amolo Odinga. Labda taarifa hizo unazipokea namna gani na unamkumbuka Raila na kitu gani? Okay, mimi nimepokea hizo habari kwa jina langu mimi naitwa Peter Mwangi, Chairman Dagoretti South Cleaners Association. Nimeshtushwa sana na kifo cha kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga. Ijapokuwa nilikuwa nimesikia ni mgonjwa. Huyo mzee ataishi kukumbukwa hii Kenya kama statesman kwa sababu hawa viongozi wote wenye wako sahi kwa siasa yeye ndio amewafunza siasa. Sasa hata mimi nashinda uchaguzi wa 2027 utakuwaje bila Raila? Juu uchaguzi bila Raila kwanza especially sisi watu wa Central tulikuwa tunaambiwa chukueni kura juu Raila ako kwa debe sahi hayuko. Sasa hata kuona kura itakuwaje, lakini kuna kitu moja Raila nĩ ngatho ũcio nĩ Wainaina wa Kamũkwa hau mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi akĩaranĩria na aikari itũra rĩa Kawangware kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩruta ndũmĩrĩri ciao cia gũcakaya na kũririkana na njĩra ya mwanya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũtiga ahurũkĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa India arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Nĩ thaa 5 irahĩtũkia ndagĩka 20 twambe tũrũgamĩre hau mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia mangĩ marĩa megũthiĩ na mbere makĩyumĩragia o ũrĩa megũthiĩ na mbere magĩtũkinyagĩra gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na tũkoya mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Mheshimiwa Raila Odinga arũmĩrĩri ake oro hamwe na bũrũri wothe wa Kenya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Prime Minister wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Asante sana metagwo Mithamo Gikuyu kwaya Norotagwo ogeni warikia guthira na tugathie na mbere gutuma ndumiri citu cia macakaya kuri family ya Right Honorable Raila Odinga no ria wahuruka rucini rwa mothe ona bururi wothe in general ginya kuri aratake na mundu wothe witainio nake tukaba kwaya thimu iri haha na thimu no turahura tukwaria na muheshimiwa Moses Kuria tukiaria na muheshimiwa Moses Kuria tukumuhe mweke wake akorwo agituma ndumiri yake ya macakaya na bado akorwo akimuna family ya muheshimiwa Raila Odinga. Muheshimiwa wakarede kuhana atia wi thayo thayo na kuhana uwajiro tukikiuga no tukigire Ngai ayo gitine. Karibu sana. Asante sana. Na thank you ginya ni mweke uyu. Twenda kunengera chance yaku ya kumuona etagwatea Raila Odinga. Na muno muno to ni murutite wira nake kaida karaya. Ego. Mwina history ginya ya ndugu. Ego ni gugo thank you muno nyaba joka mwaka gaka. Kwena abiri abisi yako kuri family na kuri fururi ona muno ti family ta fururi. Todo aikoro he gukena hutia fururi ke muduri uyo. Juge ni ndita mundu turakora tu very close nake. Mundu uranyiteire fururi uyo. Ni ndina ngaja no wakwa ati fururi uyo ni ugiathijeratia. Usino wage uria mundu aroka guthi aria aroka weto wage. Ya mundu uyo yumire na agitua matua maritu muno. Kadirikania Daudi kinya akorire Saũlũ enjaga mure uria anga amurikiirie ni wagetera tuge maundu ni makwario maingĩ na maundu maingĩ no ni bururi no orirwo family ni orirwo atakera turari very close ni morirwo na tuhoe Ngai ahe family ukiririria na tuyukiriria ithuothe. Thank you. Na muno muno Ngai atuhe hinya tuta bururi gira ati uria muthuri ucio angirendire bururi wayo gwana gukorogocana bururi wa Kenya urugame mbere ya Ngai. Thank you. Asante sana. Atene mheshimiwa Moses Kuria. Ni memory iriku ungiririkana muno mwana korona yo na baba? Baba otoria ndo ingi moyo tora korona mahinda maingĩ ma thayo maingĩ ma kwendana mangĩ ma kurua. No ndu utaririkana muno ni ati kuma ona hindi ya Mwai Kibaki twakoragwo thĩinĩ wa Grand Coalition na baba tukaruta wĩra hakuhĩ mũno nake gĩkorwo twĩna hello maũndũ marĩa maingĩ mũno ingĩririkana baba ona ti maũndũ public marĩa mangĩonekire mũingĩ-inĩ. Hello? Hello? Mheshimiwa? Mheshimiwa? Hello? Ako tukiluza tumathi mwine na Mheshimiwa Moses Kuria na nitukumuheaga mweke